Gusha Jehova beotora gakeuria Neigaya gulia kulia umude Noleke diganera na shuga ojeraga Demeke kaga Avega kulia tekia Gusha Jehova Nema natithero rurumukia mwathani na wabararie ngoro eno yakwa mwathani hote gutoria maundu maria mekuo ona maria me muhuro wa hariwa athengio karibu sana mukirangeithi cia wendo wa mwathani uri haria hothe uri arogoshwo mwathani arokumiaro-ini rwa nyimbo na thaburi ndi mwega ndire na kauru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire gwata kwirigana ona mahinda maya no ndiramwambararia titherũ ni akoretwo ari mwihokeku titherũ ni akoretwo ari mutugi gutuhe mihemo ya muoyo gutuonia umuthi gutuonia kirikiriro kia mweri wa itatu ona toguo ningi ona gukorwo twanite na ithwe mahinda maya mothe ona mbura araturiria arogathwo uyu Ngai ni Ngai mwega na mutugi utwenda uturumbuyagia twiciragia ona mwihokeku muno makiria maundu-ini mari mothe kireke kunyitio geni uri haria hothe uri guku bururi-ini uri ja bururi uri silent listener karibu sana kanitha-ini omuhotheres giatheres gicunjeres mehiares ona toguo ningi irathimobu wa kimuri kia Inoro na ngetwobu na wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ndi mwega ndire na kauru ndiragoca mwathani gwata mahinda maya na ngamwambararia tondu na ino anjikite wega na akahonokia ndenda kunyitio geni na nigetha riu tuingira githomo-ini na karibu sana uri haria hothe uri uigue wi haria hagiriire hinda iria riagire ni undu wa gitumi kiria kiagiriire na uigue na manatitherũ wi muririkane ni mwathani wi muonekanire ni mwathani ona toguo ningi ukarumbuyo ni mwathani maundu-ini mari mothe ona ikiro-ini ciothe muru na mwaru wa ithe witu muru wa iya ni ugwetwo ni Jesu Kristo umuthi ugwetwo riu ni mwathani witu tha ciake na wendo ni nene muno ni akwenda gutuma wohoro Ngai nima na titherũ mandiko magututongoria mari thiini wa ibuku ria mbere ria Samueli 30 na ni muhari wa 6 Daudi agikinyaririka muno ni gukorwo andu aria mamurumirire ni mashiriire kumuhura na mahiga nyuguto ni undu ngoro cia andu aciothe ni ciaiguite kieha muno mundu wa mundu ni undu wa ariũ ake na airĩtu ake no rĩrĩ Daudi ni ayũmĩrĩirie ni kwĩhoka Jehova Ngai wake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ciugo ici cia gũtwĩkĩra hinya na gũtũmĩrĩria ni handu Daudi akinyite na korwo ni hinya na gakorwo na ihinda iritu ririkana thutha ngicoka hanini ni ukuririkana uhoro wa itura ria Zikilagi gutharikirwo ni Amaleki na gugatahwo indo gugacinwo atumia ona indo ciothe iria ciari kuo iria nyinyi na nene ona toguo ningi na magithiira Amaleki na riria Daudi makinyire itura riu riao na magikora ati nginyanirite hena rigacinwo ni mwaki na atumia na iretu ao magatahwo riu hindi iyo ni manatitherũ makianirira andu makirira
o kinya makiaga hinya wa gucoka kurira ringi. No mandiko matwira kuona ati Daudi ona arorete kuhurwo na mahiga ni tondu andu aya ni marigagwo mekurutia kuna ni wari mutongoria ona makinyite muthia na makinyite muico. Ona ringi na ringi muturire ni uturituhagira no gatwihira na tukona ni tukinyite muico tugakinyaga kona tukahatiririo ni maundu ni muico wa mweri tukahatiririo ni mathiri tukahatiririo ni mathina tukarigwo tugwika atia thukuru ni kuhingwo irahingwo meguka mariage kigugo ikaratia ona maundu maria mange maingi makoraga andu ona mathina ma mwiri ona ndeto yake hana ruo na menyamariko no ni atiriri mandiko matwira Daudi onake ari hau ari na arorete kuhurwo na mahiga na hinyiririkite muno akiyumiriria thiini wa Mwathani ndoka gukwira wiyumiririe thiini wa Mwathani gutiri undu utakinyaga muico gutiri undu utari muico wiyumiririe thiini wa Mwathani gia na hinya umiririe ngoro Uyoretwo nĩ Roho Mũtheru umbure uira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra ndũkaũkwĩra wĩyũmĩrĩrie o thĩna ũrĩa ũragerera wĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa Mwathani na nĩ gũkwagĩra nĩ ũkwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre nĩ gũkwagĩra Kenya nĩ twĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa Mwathani arĩ na ithe witũ twĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa Mwathani ona inyuĩ mwenja wa bũrũri nĩ twĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa Mwathani kwarituhana kwarora na kweha ni wega kwiyumagiriria thiini wa Mwathani ona no gwira na githungu ati encourage yourself in the Lord jipe nguvu ndani ya Yesu. Bwana asifiwe na tuombe. Ngai mwega na Ngai mutugi twagutia twakwambararia twagucokeria ngatho ni wega rucini ru ni guturirikana ni wega rucini ruru ni gutuhe mweke gukorwo twi muoyo ni wega ona gutuhe kanya ukinyithia maguru-ini maitu Mwathani haha kuhamure kigongona-ini kia kanitha wa kimurira nigetha tuigue ndeto ciaku tuimenye tuitaukwo ona tukumenya muno makiria ni tukite Mwathani turi athuri atumia anake na airitu na ciana cia ngenge tukwenda kuherana kumbura mehia maitu tondu tukio tutietie ni kuhenania na uhoro wa muhage thiini witu itikira guturekera na gututhambia na thakame ya gaturume itikira Mwathani ona igongona riri itikirike Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni tweneana na kuriwe Mwathani na twakwihoka na twagwitikia Mwathani niwe twetereirie na twihokete rucini ruru hau umuthi thengio ni maingi na manene twikiire gwatona mbura turiirie Mwathani ni kurikia turarikia mweri wetatu ni tugwetereire na tukwirigireire Mwathani gitukire no tuonekanire no gomane na mabataro ma umwe witu ritwa ria kurigocwo na rikumio ni turituheirwo ni maundu maingi no watwarire na kiugo giaku Mwathani ona ithu tukwenda kwiyumiriria thiini wa ritwa riaku Mwathani tukwenda kwiyumiriria thiini waku Mwathani na ni tondu ni ugutuhotanira maundu maitu na mathina maitu mothe twamarekaniriria na kuriwe Mwathani Ngai na nigetha marumbuye gitukire honi aria arwaru umiriria mena kiana maithori thondeke njira kuria gutari uturangire no tugitire no tumenyerere Mwathani utwikerie magairo na ihundukiro ritu Mwathani Ngai utukire na twikire maingi na manene urikane amenjera na rumande ona aria menja wa bururi urikane ona bururi witu Mwathani urikane Mwathani ona mihuko itu na mabataro maitu mothe Ngai gitukire na njira ya mwanya tukiumana tukihunduka twahoya tha cia rugendo Mwathani ona rathima inoro na riothe makuruhaine na nani ndungata yaku gitungata rucini ruru utherie Mwathani uhuthire inspire me Jehovah God na nigetha Mwathani ngiaria uhoro waku Mwathani utuike wa kuguna na kwariria ngoro na miturire ya andu aingi na igaruruke ona igie na hinya Mwathani Ngai rathima andu aku othe omeke maundu mega ona inoro rirathime uhonokira matahonokete na mahonokete maturie kihonoko ndungata ciaku iririkane kanitha waku uririkane na kuria guothe ukorwo ukigocwo na ikumio Mwathani muthenya uyu wothe utindanie na andu aku Mwathani tukihoya na macio ona mamagitwana hatu ni umwe na ni ugutuhingiria kwenda-ini gwaku na kwa murugu ucio Jesu Kristo ariwe Mwathani na muhonokia witu twahoya ona twacokia ngatho ugaimeni we haria hothe uri na wiyumiririe thiini wa Mwathani twambiririe kanitha wa kimuri gitagwo bwana wa inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro ni honokete Jesu ni Mwathani na rikane ndoka na milioni imwe yaku na nuthu muico wa mweri paybill number ni 525241 account number wandike inoro milioni imwe na nuthu ni ngugwitira ona muroka irete inoro noyo era sinamo inoro FM wa kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live andu aria thiku na holeri
ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ. Ũhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Njĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Gatanga. Na niĩ ndirĩ na kaũru, ndĩrakũĩra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wa Kĩmũrĩ. Na nderwo mũthuri ũyũ gwĩtwo Joyfrey Mwangi nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Nĩ wega mũno. Ĩni. Rĩu bwana Joyfrey rĩ, kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie Kĩgoro Gatanga. Nĩngũmageithia. Thengio bwana Joyfrey. Thengio mũno. Asante sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ta imagine ũkĩamũkĩra ciringi mirioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku, na o voucher no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241, account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi igana, weterere gwĩtere mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor, kũrigania na stage nene ya matatũ ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mĩrĩ Njambi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wotugi no tana. Inoro wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Mũikari wa Nyĩrĩ na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building, kũrigania na Jambo Computers. No ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. We mwega? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer we mwena ũrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Jevi. Nĩ Laikipia kũu? Nĩ Laikipia. Ingĩũka kwa Jevi haku nĩ ha Jennifer? Hakwa no hau hakuhĩ na taũni. Tondũ andũ akwa Jevi magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Njeri wa Maburana. Wa Maburana wĩkaga atĩa? Ndatumaga burana na macini ngĩgĩtiga. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩngũingĩrĩte. Ire wa Njikũ. Ndĩreta ire wa Njikũ aigue nĩ ũraria. Mwĩte rĩu we nĩ watonga ũkũrũ-inĩ, nĩ wahotana ciringi mirioni 3.
Ngai witũ ndũkĩrĩ mwega Mwathani. Ngai ndwagĩka wega Mwathani. Nĩ Ngai kũnyenda Ngai. Nĩguo nĩ Ngai mwega. Ta nengera ithe wa Njikũ ngo arĩ hau ndaigua nĩ ũkũmwĩtaga. Mwana mũcio. Gũtirĩ na ũru Niĩ ndĩraigua ndĩna metha-inĩ wakĩaria acoka njĩtwo rĩmwe ndamenya nĩ tarĩya. Ta mũcokerie thimũ. Tũgĩcemanie mũthenya wa Jumaine kwa Jefi. Nĩndakena ũyũ rathimwo mũcio Ngai arathime Inoro. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro mũciĩ wa tũginotana Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa mbere, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni na gũtangĩre ũguo igĩre gũkwĩra na karibu sana tũmũrĩkĩrwo hamwe. Toro Daudi ekorathiũrũkĩirio nĩ andũ nginya menda kũmũhũra na mahiga nĩ ũndũ ũrĩa morĩtwo nĩ hinya. No ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe Daudi akĩyũmĩrĩria. Ona ndoka gũkwĩra wĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani. Kana tiguo Jane Shiko, Winnie Monks, James Wainaina, wĩna ikuru Ngai ũrĩa ũririkanaga andũ ake akũririkane. Gilbert Kamanga, Samuel Maina Mataiga. Na waona karibuni sana tutwarane wega. Ukĩgũraga voucher ciaku, paybill number nĩ 525241, account number nĩ Inoro. Ndĩna mirioni yaku 1.5 rũcinĩ rũrũ. Ndakinyĩte mbeca wari handũ ha kũrwo nĩ hinya. Ũyũ nĩ Paul Mbũgua.
ta imagine ukiamukira ciringi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra vocha yaku na o vocha no ciringi igana. Paybill number ni 525241, account number wandike kiugo Inoro na no ciringi igana. Weterere gwetire milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB Laces number 199. Ndakinyete mbeca hari handu ha kurwo ni hinya na mana tithero umirerie thiini wa Mwathani. Thengio Paulo Mbogua amase nanse mugene ndamwe na Rusefe Vadinyaga na Njoroge Kaimenyi makanika. Asante sana ona Samsam kuria gashie na bureri ganite reke ngwire ritwa ria Mwathani rirogocwo. Asante sana tugithie na mbere wega tugitwarana ona wamuna waku makuria kiburu Kirinyaga niguo ona ni mana tithero na gutangire uguo ingire gukwira na Ngai ni mwega na arogathwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Jomo ndikwaria inuka thengio nĩ gũcoka anĩ Jomo rathekia rĩu rĩ gatagata-inĩ ka maũndũ mothe Ngai tũmũgoce tũmwambararie na tũmũkumie nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arũmbũyagia andũ ake mũno makĩria. Ayaya na tuthiete wega na mbere na kumwihoka na gwitikia Mwathani ona kwirigirira hari Mwathani ati Ngai ni okaga na karumbuya andu ake kwerwo ati akwanyu mbura no iroira no iraringana ona gwitu ni yurite nera iria kiura karithi gakongoya na ngumona ugoci cokerere Mwathani Ngai witu uria uturaga muono uria wika maundu maingi na manene na kirwike miri ne ndakuona Muthee Mwangi Njogo wa Icaga Ciruku uria mwena wa Tetu. Asante sana ona wakamanu ni ndamuona ona BK wa Muso thengio muno makiria tugithi na mbere na kumenya ati Ngai no arumbuyagia andu ake Ngai no arwagirira andu ake Ngai no tuhotanagira Ngai no arumbuyagia ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe. Ona nyina burani ari kuria Savannah Heights Apartment Kirigiti arajira ari mitambo-ini ya Inoro na ni murathime okurathimwo muno makiria na watoni wa Rwamburi nda watoni thengio muno makiria ngaithanie kanitha wa Full Gospel wa kuria Rwamburi thengio Christine Nathan ni ndakuona Gerard Maishi. Asante sana tukihoka na tugitikia Mwathani maundu-ini mari mothe na tondu twerwo ati Daudi akihumiriria ni tondu wa Mwathani ona bare rurite ona bare rituhite ona kugite na maundu megutengeria no mekuguthura andu ona rituheirwo ona ngetheirwo ni bara yari nene muno. Mandiko ma mbuku theru ya Ngai matwira gatagata-ini ka maundu mothe Daudi akiyumiriria akigia na hinya na agitoria na agitobora bara ona yarura. Aguririkanie mbia ciaku guku ririkana ni mwisho wa mweri na ni urabatara gukorwo gicenjerio muturire ugure vocha ciaku na vocha no ciringi igana. Paybill number ni 525241, account number wandike ritwa Inoro. Niene ni gugwetera milioni ng'ima na nuthu wa uria rucini ruru wa umuthi gucenjeria na guthakariria muturire yaku o riu kugerera paybill number 525241, account number wandike ritwa Inoro na no ciringi igana rimwe gwitire milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB Laces number 199. Eni na gutangirio gwikire gukwiranaria ni mbuthia na murembo mushanga
ona kiazi wakwa Benire karibu sana tutwarane ikinya gwa ikinya na twihoke Mwathani na tugithi na mbere na kuyumiriria na kumenya maria Ngai atwikire na kuria Ngai aturutite na kuria Ngai egututwara na kuria Ngai egutukinyia gatagati-ini ka maundu mothe na mathina-ini mothe thaburi ya 73 muhari wa 26 mwiri wakwa ona ngoro no kuhinyara ati riria hinyiriirio ni mwiri uyu wakwa idoraga Mwathani mutharabai-ini ati indi Ngai niwe ndumba ya ihiga hari ngoro yakwa ona nowe rugai rwakwa tene na tene kurituhe kurure maundu marehe thina turigwo ni atia ndigwo ngorora naku hatiririo ni maundu njigwe ndire na hinya tondu tuga nani ni njui ndire hinya Mwathani ni tondu maundu ni mokaga mbara ni ciukaga thigithigi ni ciukaga materetha na matiruka nditina ndihune na ikangora no ni atiriri gatagati-ini ka macio mothe ri Ngai niwe ndumba ya ihiga hari ngoro citu ona nowe rugai rwitu tene na tene maundu maitu ni mariagagira na ndirona mother and son na rwimbo rwitagwo ithe wa Mwathani witu ngukwa Inoro ni mwe na nuthu ikou gwitire gora vocha yaku paybill number ni 522521 account number andike Inoro na no ciringi 100 ni nie ngukunengera milioni 1.5 besha farifari gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 marakara twaguthaitha wĩtĩkĩre o manena ithuĩ ndĩrĩria twaguthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo ate milioni 1.5 ikou gwitire gora vocha yaku paybill number ni 522521 account number andike Inoro na no ciringi 100 ni nie ngukunengera milioni 1.5 besha farifari gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 naja Jesu ndĩrĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo kubarikiwa nayo Inoro Moshi watu ginotana iugana ũyũ tũganĩte
mabata matiganite na tudutu ciana ciaku nitwaguthaitha tuhonie nĩ ithuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩ rĩrĩa twaguthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbibi tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo. Ithe wa mwathani witũ rwĩmbo rwega mũno rwa Mother and Son mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũyũ arĩ mũciĩ wa Tuginotana naguo kanitha nĩ wake mũrĩngetwo buona wa Inooro nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyerera ona to ũguo ningĩ akanũmbũia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ngamũgatha na ngamwambararia tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha nyingĩ kana tiguo ribono na riboni rĩ oiga nĩ ameni eni na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwĩra mwathani atũririkane tondũ nĩ manatitherũ nĩ arĩ tha nyingĩ ona gĩtao wa Tarubo nĩ ndĩramuona thengio mũno na Alex Wairasho agĩtengerera Stephen Ngamba wa kĩrengero aranjĩra nake mĩtambo-inĩ thengio mũno na Jeni wa Gĩthĩga nĩ njũĩ Gĩthĩga kwĩ mbura mũno makĩria asante sana ona Njoroge Mũtetezi nĩ ndamuona ona Njũgũna ũrĩa warecwo Gĩthumu kĩanwe ona Beni Gĩthua kũrĩa Turimoro asante sana ona Kanya wa Tumaini Fudi thengio mũno makĩria ũrathimwo nĩ mwathani Joeli Kamuge nĩ ndamuona Joku wa Karishi thengio mũno makĩria ũrĩ kũrĩa mwena wa Naikuru asante sana na tũtwaranĩte wega tũkĩokaga mwathani tũgĩtĩkagia mwathani tũgĩetagĩrĩra mwathani tũkĩrĩgagĩrĩra mwathani nĩ ekũrũmbũia andũ ake na mahotania tũkĩinĩkĩrĩria mweri ũhena tiguo mũthenya wa Sunday ũrĩa gwathire Joyfrey nĩ kwaga mũno ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru ndĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina ũkoragwo kũ Gatanga na ndirĩ na kaũru ndĩrakũĩra thimũ kuma kwa Inooro kanitha wake mũrĩ na nderwo mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey Mwangi nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings nĩ wega mũno ĩni rĩu bwana Joyfrey rĩ kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga nĩngũmageithia thengio bwana Joyfrey thengio mũno asante sana gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inooro na no ciringi 100 ngwĩtĩre mirioni 1.5 gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 Eni na tuthiĩte wega na mbere na kwĩhoka macekenyua nĩ ndakuona ona Misha Gĩkariũki wĩ kũrĩa Mahigo thaya ũgeithĩke mũno na ũgeithanie na tũgĩthi na mbere na kwĩhoka mwathani na kũmwetera na kũmwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe tondũ nĩ arĩ tha na nĩ ekaga maũndũ maingĩ na manene nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra nĩ torĩa Petro andĩkĩire andũ othe marũa make ma mbere mũrango wa 5 akĩmera atĩrĩrĩ harĩa mũhari wa 7 na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra tondũ nĩ ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu nĩ mwathani ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu nĩ mwathani ũkũmũrũmbũia nĩ mwathani ũkũrũmbũia maũndũ maku mũrekererie maũndũ ma gũtiriha mweri wa 3 na marĩa wĩrĩgĩrĩire mweri wena na mũtũrĩre-inĩ ũyũ tarekereria mwathani ta marekererie manengere mwathani manengere mwathani ĩra mwathani rĩu mwathani nũmbũia mwathani hotanĩra andũ wĩrĩra nyamarũra nginyĩria wega waku rũa mbara ciakwa ciothe hotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na no arĩũkaga na akahotanĩra andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen wetagwo Magĩcĩ
na vocha cia kuogora bio paybill number 525241 Kegiria moyo wakwa Othinekanio ndikite nyuguto gethara Natungumanio ero imukenjo igoro Okendayaya Janina ganduma yotuko Kareyo geri dumayo no theri ekehitha Noende ukasenjageria mondokia Dera thayo kamuira domano gyotume Ingaurire Imagine ukiamukira shilingi milioni 1.5 ni riu gura vocha yaku na vocha no shilingi igana paybill number ni 525241 account number andike kiugo inoro no shilingi igana weterere milioni 1.5 Githigiki gitigara ko mundu takinyiti meka 18 Rembesha maisha nijitikiria telefoni BCL Bileses number 199 Janina ganduma yotuko Mayo no theri ekehitha Noende ukasenjageria mondokia Dera thayo kamuira domano gyotume Ingaurire Kubarikiwa nayo Dhabifa ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana ũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩ niĩ na ndĩumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe Janinaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha ndera thayo kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre Tano dolire dengo mwaku Ninge kainuka wendaga modo momene Monyo maroli de odare wenyenda tu Ondire leo dio Janina ganduma yotuko Kare yo veri duma yo no veri ekehida No ende okasenjageria mondo kia Dera dayo kamuira doma no gyotume Dinga urire Maduire sira na mahetia Dekirero kina ongeteta mosemanio Orekia na ninge guthaitha tondo ndinge toro tareho Janinaga nduma yotuko Kareyo theri nduma yo no theri ekehitha No wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha Ndera thayo kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre Imagine ukiamukira shilingi milioni 1.5 ni riu gura vocha yaku na vocha no shilingi igana paybill number ni 525241 account number andike kiugo inoro no shilingi igana weterere milioni 1.5 Githigiki gitigara ko mundu takinyiti meka 18 Rembesha maisha nijitikiria na telefoni BCL Bileses number 199 Oh yes, nima natitharu ndehera thayo we utari thayo Jehova Shalom Ngai kihumo gia thayo no ria wenda andu othe maiguani arogukinyeria thayo wake na kuhe thayo thiini wa ritwa ria Jesu kana tiguo Dominic Ng'ang'a wa igikiro ona mundu gwitwo Sara Ng'ang'a ni ndirakuona tugithie na mbere na kumurikirwo rucini ru tugithie na mbere na kwambararia Ngai tugithie na mbere na kwira mwathani ni wega tugithie na mbere na kwira mwathani ni agiriire ona kimata wa njokia ndunyu ya cege thengio muno makiria ni ndakuona tugitwarana wega tukihokaga mwathani tugitikagia mwathani tugitagira mwathani tondu Ngai ni arithana ni eka maundu maingi na manene ngana hotanira andu akiona riu no gutuhotanira no guthi na mbere na gutwana na ithue ni ngugitwa rana nawe
mwathani utongoragie na maundu makagira o muno makiria tukihoka mwathani na tugitikia mwathani na tukimweterera tondu ni arwaga bara citu ciothe na ndina kauru de mwega Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire na akahotanira maundu-ini mari mothe. Ta imagine ungikara the weke mathabu ni mamuturire uria gutwarite uria guikaire uria gutari uria maundu marathie ni wambia kuandika ungikora thiini wa thaburia igana ria ithatu ati Jehova te ngoro yakwa gatha Jehova na ndukanariganwo ni wega no mwe agwikiire wambie kuandika wambie kuandika. Count your blessings, name them one by one. Psalms 103 turomira takothi tukirikiria mweri uyu wetatu mwaka wa 2025 eni na nguririkania kwina mbia ciaku guku. Imagine 1.5 million yohane ta mundu ritwo mushara mwisho wa mweri, renti ona mathire maria wina mona biashara urenda kuiga ona maundu urenda kwihariria ni tondu wamo ciha mbia ciaku we ni kwirutaniria kugura voucher yaku o voucher no shiriki igana. Pay bill number ni 525241 account number wandike Inoro weterere uhotani wa 1.5 million. Na maundu-ini mari mothe tugituika mathabu tuone ya Ngai atwikiire ri twamwita kihoti kana tiguo Kelvin Maina. Oh yes, Ngai ni kurinde wikago ndukagenia bare cito watoronanie mwene kinyagia tho ciakwa cigatigo ikiorania tiri yuria kinyire aria tiana tutionaga ikinyukia kumbereria ndanyarire kandina thina we no unjui riria gutari mwiyoko twarorona maitho mamwiri nyukorago kimenya nduri undu kumaga thutha onogabanga ihinda riaku ria ukakunetia ndagwita kihoti tondu nihotire niremithia ciothe ngacihĩtũka sonwa tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra ũrĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩaka ũgeka ũrĩa kwenda kegocithia twarakara twakena ugeka wega uria kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩũĩ no aingĩ ugekona na geko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondu nĩhotithĩtie rĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũweni tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ta imagine ukiamukira shilingi milioni 1.5 nĩ rĩu gura voucher yaku na o voucher no shilingi igana. Pay bill number ni 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shilingi igana weterere gwetere milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigara kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ tũtikĩrĩe na gatelefoni BCL Business number 199 akaigua tatangĩkinyũkia ndĩmwĩra nĩũhotago yukagia mwĩoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruoro ũragerera rĩgatukara rĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩ kĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩ ngerenwa thutha wa kũhĩtũka ndagwĩta kĩhoti tondu nĩhotithĩtie rĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũweni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ndagwĩta kĩhoti tondu nĩhotithĩtie rĩrĩa
Ngai kurinde wikago ndukagenia bare cito watoronanie mwene kinyagia tho ciakwa cigatigo ikiorania tiri yuria kinyire aria tiana tutionaga gikinyukia kumbereria ndanyarire kandina thina we no njui riria gutari mwiyoko twarorona maitho mamwiri nyukorago kimenya ndore ndokumaga thutha onoga banga idaria kuria ukakunya ndagweta kihoti todoni hotire milia ciothe ngacietukatoka tũrĩa tũgatuĩka twakũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Oh yes, nĩ manatitherũ mwathani rĩrĩa akinya atuĩkaga mũgarũrania wa maũndũ magacenjio makagĩra magathakara ona mũtũrĩre ũkagĩra Ngai akagocwo kana tiguo marĩ wa iria-inĩ Kagara asanti sana tũgĩthiĩ na mbere ona arĩa marĩ silent listen ona marĩ diaspora na twamũkĩre mwe kwa mwe nginya kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored ona arĩa me silent listeners ona kũrĩa kwa YouTube kwa Inoro FM tuko live Ngai aro kurathima na rogo weka maũndũ mega shosho arohio all the way from Boston, United States of America asante sana Joseph Udegwa wĩkũrĩa Seattle, United States of America asante sana nogeithia Nkomoria asante sana Iyo nageithanirio kũrĩa PCA Karen Church mothe nĩguo twĩna kũigĩra ihiga rĩa mũthingi gongona rĩrambia thaa 3 na harambĩ thutha-inĩ ya gwaka kanitha ũcio mwathani arogocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe geithĩrio mũtungatĩri Simon Kamande my mentor gongona rĩrĩ gũtongorio nĩ Secretary General wa kanitha wa PCA Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ ona toguo na session yothe ya Karen Central ona toguo ningĩ ona shirika othe Karen Central na Presbytery ya Milimani South wote wabarikiwe sana. Madam Mary arĩ Cairo thengio mũno na mũrĩithi Shema na gĩthĩnji wa Thumani ona Gacara na Jeni wa Gacara thengio mũno makĩria asante sana boro wa Gacairĩra Kiambu thengio adutade tokanua heha na rwĩmbo rwa mwarimũ Emen Martin rugaga hotwo-inĩ wendo wakwa Nokiririkane bia cia kwirio ha milioni 1.5 imagine mũico wa mweri wamũkĩrĩte milioni 1.5 mathabu marĩa mothe ũreka ũkahota gũtindĩkana na mathiri na kũrana namo na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũragũra voucher kũgerera paybill number 525241 account number ũrandĩka rĩtwa Inoro weterere ũhotani Esa Muigai ndungata geithia group ya Blessed and Favored na umere moke kanitha ũkai inyuothe Blessed and Favored mũkuhĩrĩrie eni maũndũ-inĩ marĩ mothe Adio kimera patroni wao nenie ndina harambe kũrĩa PCA Karen ũmũthĩ majikie kĩndũ tũgake nyũmba ya mwathani eni maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe eni getha ndacoka kuhe kanyogoco wa The Rushix Kapienga Roja wa Meat Sana nare unenye mwanjirithia nare unenye moranuma mwane mutharabagu otwa ine wendo wakwa okide kumohyo horo mwega otwa ine wendo wakwa ariothe mohetwo kiohorithia otwa ine wendo wakwa Otwa ine wendo wakwa na hujagia mukiguaga kahonia cionje mukionaga na ngimuheirio mwahota ukenyinĩra ho sana na rĩu nĩnyuĩ mwanjirithia na rĩu nĩnyuĩ mũranuma mwane mũtharaba nguwe otwa ine wendo wakwa Otwa ine wendo wakwa Kihoya na kihario nuwanyu Otwa ine wendo wakwa Neudwere itua gokwa rio nuwanyu
cionje mũkĩũnaga na ngĩmũhe mwahota mũkĩnyinĩra hosana na rĩu nĩ inyuĩ mwanjirithia na rĩu nĩ inyuĩ mũranuma mwane mũtharaba nguwe hotwo-inĩ wendo wakwa nĩkĩ kĩega hihi ta mũheire hotwo-inĩ wendo wakwa nĩatia mwega hihi ta mwĩkĩire hotwo-inĩ wendo wakwa na mwandwĩra mata marũmena hotwo-inĩ wendo wakwa ngahunjagia mũkĩiguaga ngahonia cionje mũkĩũnaga na ngĩmũhe irio mwahota mũkĩnyinĩra hosana na rĩu nĩ inyuĩ mwanjirithia na rĩu nĩ inyuĩ mũranuma mwane mũtharaba nguwe hotwo-inĩ wendo wakwa. Ni hotoi ni wendo wakwa ni dona nginya Olivia Kevas George Gĩcũrũ Nancy Muge Zavashino Menioka agetherio mheshimiwa Jeremia Themedo aka Mofaya Akuria Kayore Central. Asante sana usalimike na no tuthiete wega na mbere na kanitha uyu wake murekia Inoro patron wa mashabiki HCOGW Dr. Muriithi wa Kang'ara. Asante sana na tugithiete wega na mbere na kwihoka na kwambararia watheru na kwira mwathani ni mwega maundu-ini mari mothe ni tondu ni atwendete ni aturumbuyagia ni atwiciragia meciria mega na matha na mathaa mathiete guthie ta imagine rungo ria mbere ni guthira rirathira ni ugurire voucher yaku 1.5 million ugwika atia nacio ndwambie kugura voucher thaa ici na voucher no ciringi igana. Paybill number ni 525241 account number wandike Inoro weterere milioni ng'ima na nuthu o uria milioni 1.5 iko gwetire gura voucher yaku. Paybill number ni 522521 account number wandike Inoro na no ciringi igana rimwe ni nie ngukunengera milioni 1.5 mbeca farifari. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Eni na hatiri ũndũ ũngĩ na maũndũ magoka memega. Rĩu ndĩrenda ngũhe kanya na nĩgetha ũgoce watheru na kĩbungo kĩa rwĩmbo. Namba ya thimũ nĩ 0722 200720 kana 0735989989 na ndakũra tũkũrĩa live kwa Facebook page ya Inoro FM na page ya Ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored na kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM tuko huko. Hello Inoro. Good morning Mũturu wa Mũirũ. Good morning to you. Wathani agoco. Akumia mwana wa Jesu. Wakinya Tulimoro. Karibu sana. Wakora Beni githu gũkũ Tulimoro. Na guarorigithia Beni. Guoro na kenyingihira. Were ugathira hinya. Goro yakwa ngaigwete ngiuma ringi mangaigweta ingikua. Tondo hende onginya hende. Taitani no kuhateka. Ngaigweta ingethie na maguru bururi itakoneka. Otore mwera ohithaga tũcui mathagu-inĩ ĩndĩ rĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩgatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atĩ ũngĩona ũru ũngĩngora hithathi-inĩ ciaku rimwe ona ti merĩ Ngai wanahonokia Taitani erũmĩte kĩni atĩ nĩwe kũnjũraga ngarigwo nĩ thiri ũrĩkũ ũyũ nama niendoire ndehaga ona korwo ni harĩ thirĩ warĩhĩirwo Karibari. Mũturu wa Mũirũ guo Beni githu ngeithĩrie moya wa iria mirima mitatũ mũrĩmo wa gatatũ na kĩmũ wa kĩmoria mũkorombothi nĩ Beni githu kuma Tulimoro. Asante sana Beni githu, asante sana. Ona Sasurio ni Makarioni, asante sana. Ona Meshera wa Kenada wa Pipeline na Kuruseti. Hello Inoro. Hello. Yes. Ate wakeire mbeca ota mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ kĩigua thimũ yahũrwo nĩ namba ng'eni makiuga marenda kũnyandĩka wĩra ngĩmoria tena niĩ ndikĩrĩ mũthomu ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ andũ ega ndarĩ mũinyũrĩku
Marui ne datire ko daiza gotana. Boturu wa moiro. Egua. Eroda. Ndagotire na oru. Nina ni hatare gajana kinya ko mushi munana wanyere town se jaga tate. Wasema ina jaba dito to mo Kristo rijino asulukia. Negua mo Kristi. Ego muna muturu wa mulo gidire boturu to gojiru wa generation fana cha na modo to joji fashion ne da gojero kula nyere town se jaga ata. Thank you, asante sana. Kemotherefti ndona ni woka mwina Francis Gashira. No thina bena kugura voucher ciaku na voucher no shiriki gana paybill number ni 525241 account number wandike Inoro. Ndina milioni yaku imwe na nuthu rucini ruru rwa umuthi. Hello Inoro. Wana wa Inoro. Ni mwega ndai na uru uyu. Otia ta uria mwa wakigogo inete tonyele. Karibu sana. Reke ndorigithie. Rorigithie. Abararia moko mako adagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie koragwo hamwe na niĩ Nenda ko gocane todo rimwega ndamuturi Ndegua Njohi Ugitutongia gugutongia tondu guku no kuo tungitongera Inoro Negua Koguo 5241 wena 1.5 million wanyonera pati muraithi wa Kang'ara ri Negua Mugeithie munana Michael Njogu Gojia ciare kibere gwe ni wakigogo-ini Beca na Dr. Kibisho Dr. Mundu gwitwo ndungata Asanti sana, thank you. Na no turathi na mbere na kwambararia watheru Theju wa Thumani kama wa maspika IMC. Hello Inoro. Hello. Hai muturu wa Moiro. Nekwa gadire na uru. No wakinya kuru wetwo SCNS kuru kwa Mugo wa Bidani. Karibu sana Mugo wa Bidani. Eka ndorigithie. Rorigithie. Eka nito odie hariku. Haria saitani atangioka. Etodo maika ara ogororo ide. Saitani itakambotiga. Wale ambokori nore. Egua. Na mundu etagwa nyina wale ambokori majia kugeithia muno. Ndageitheka. Asante sana. Ni no turathi na mbere na kugoca watheru na kwambararia watheru kanya nguheago kagoca ukeiturura ukambararia Mwathani ukamwira ni wega ukamwira arogocwo na hindi yori uririkane mathaa no marathonga milioni 1.5 ri ukoigwa etanirwo wigwatie rugura voucher ciaku na voucher no shiriki gana paybill number ni 525241 account number wandike Inoro weterere milioni ngima na nuthu ni ngugwitira 1.5 million Kenya shillings. Hello Inoro. Ndungata imuturu wa Moiro. Ndemo gadie na uru. Uyu ni barothi wa thayo muhunjia munyire wa mbarire wa Kabatin Center ndakona rikenjiria rucini ningithie kifungo kimwe. Asante. Uka kwe Yesu ndukarege uka umuthi umwitikie ondo ali haha Yesu mwene nake akuga nju ugakena muno muno ma wagirio gucoka kwagana uture nake muhonokia ene ona tene gaitwa kurathime ndungata noge muthenya mwega. Amina, thank you, asanti sana. Tugithi na mbere na kwambararia gitawar magona gaceri gake JM Menge wa mirima mitatu totariki uri wa Rubeni Kemotherefti regata uko kumagwo na toguo niki ni tugitwarana wega ona gwa murithia rikajuko ka Mwangi. Hello Inoro. Muturu wa Moiro Mwathani agoko. Akumia muno Jesu. Cietagwo Ines wa Nyanduto. Karibu Ines rorigithie. Jehova nguguthukira nake kuruta igongona ririko guoya gikombe kĩhonokio thathaia rĩtwa rĩaku itheru ndathĩna ndokagĩra harĩwe ndarwara honagĩra harĩwe harĩwe thayũ harĩwe mwago au nĩho ngwenda gũtũra na nĩndageithia kanitha wa Full Gospel Umoja kwa Rodi. Thank you.
Poa. Asante sana. Thank you. Nina tugithiete wega na mbere. Na mwarimu Jago nini akirire muno. Ari okuo. Joshua Arohio. Waitheke muno Eboso ndanu wa wandu thengio muno makiria. Na Ngai akurathime tutwaranite wega muno makiria. Ona kuria kwa X atinorokei kana atmuturu wa Moiro. Ndirona shirika miri Goiri Kive. Ona tabe Jerry ni ndakuona. Na no turagethi na mbere kwambararia wathe na kwira mwathani ni wega maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe na kumwihoka. Hello Inoro. Hello. Good morning. Morning to you Rorigithie. Ukaji na matogoro de nyojo kwa mweno wa Daragwa. Amushukuru ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru ni Bwana ni Muumba, fadhili zake ni za milele. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaki mwana mutuli wa Moiro kengege kari ari uruko adagazaje dorori dagwa yothe mathari mone Jehova. Amina. Thank you na nituthiete wega guku ni kwa Inoro irongo ria mbere kwisha maneno nduria bati okura irongo ria mbere twaririkanio ni mwathani ni ati tugie na hinya theinie wa mwathani. Ona toguo ningi mwigitio witu ni hari mwathani kwarituhana kwarura na toguo ningi turekagiririe mwathani maundu maitu mothe tondu ni warumboyanagia namo na gatagata-ini ka mothe twagoca ari mahinda riega muno ria irongo ria mbere. Ngai arogathwo na vocha ciaku no uragura uthi na mbere na kugura ndukanoge ndugakue ngoro. Pay bill number ni 525241 account number andike Inoro weterere 1.5 million. Ng'ang'a of Joroge is in the house. Yes, Elder, good morning. Good morning to you. God is good. All the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Oh yes, Dina Uru. Eni. Dina thayo muno ni hamwe na nyumba yakwa. Amina. Ni Sunday ya muthia ya mweri uyu wa gatatu. Neguo. Riu tukiingira mweri-ini wa kana. Neguo. Na ni tukirathimitwo na mbura. Neguo ne. Undu ucio ni mwega muno. Muno. Na ni wa kugathirwo Ngai. Eni. Riu andu othe makiri karibu sana. Neguo. Tukaigua uria mbinguni inavyohitaji na nafsi zetu siku ya leo, na pia kutujulisha kwamba Mungu yuanja hakai sana anakuja hivi karibuni. Yes. Na ndiposa tunasema maranatha. Yes. Usikia ati ni kodi zate dikihota. Ndaigo na ndo tigito na thutha. Uliona koigo ungiwa gagithweri. Kyogoda ukwira usikajari usikatundo. Usikatundo. Nethinazo na jersey. Ngamatha guko kwa Inoro. Nora tumenyithia we guko bururi-ini na weja ya bururi. No ririkane thiri ni milioni imwe na nuthu niho maitho mothe maroreirio rucini ruru. Pay bill number ni 525241 account number andike Inoro na no ciringi igana rimwe milioni na nuthu ni nigo gwetera rucini ruru. Inoro FM ona mburuka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro rucini. Thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Thirikari kuhitukira ministry ya kigina ni uritio kwaga gucerithiria kigina gia kurugamirira ngarama ya githomo gitari marihi ma thukuru-ini ma muingi. Thiritana ria mubunge wa Kangema kuria Murang'a Peter Kihungi akiuga mbeca cia githomo nicio ibataire kwamba kurekererio mbere ya thirikari ihingitie mabata mangi. Arite ndia gutuga mathukuru ma secondary maria marandikithitie moimirira mega ta uria mwandiki witu Victor Kinuthia aratariria. Arutwo a thukuru cia secondary guku bururi-ini makoretwo magitetia thirikari nene ni gucerithagiria mbeca iria itumagirwo arutwo, makiuga riria ciacererwo mihango ya mathomo ni thararaga. Nyende kwara minister wa finance amenye atake priority tondu that's a operational issue ona ti issue irabatara president. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi oritie thirikari kuhitukira ministry ya githomo na kigina gutigagirira mbeca cia githomo ni ciatumwo mathukuru-ini cia mbere niguo mathomo matikana tharare. Uhoro wa capitation
capitation na gutuma mbeca ikorwo priority taru rwa kuiga ciana thukuru no nyende uria thirikari ihea priority maundu maya mangi muhoro wa mwana uheo priority muno uhoro wa raise capitation to ni mbeca iramenyeka na ni mbeca iramenyeka budget-ini. Kihungi aritie thukuru-ini wa iritu wa Kiangunyi ndi igongona ria gutuga thukuru na arutwo aria mekite wega sub county-ini ya Kangema. Arito jitagwo Wasira Joseph, principal wa Iego Secondary School and Kesha chairperson Kangema sub county. With this kind of event ihaga motivation kuri ciana iria iku twa mathomo tu matugitwo inde ni nginya aria makoretwo makihotana ni iheo ciao arutwo magitarwo bata wa gukurana na kurutithagia taranda ciao wira. Njetago Kalastika Waweru, principal Kiangunyi Girls. Na iheo ni njega tondu ni tuonete ciana nyingi ona iria itahotete gukorwo igithoma githomo kia mabuku na meina iheo mbalimbali morete ukorwo magicihuthira wega na giakorwo ikima benefit makona mbeca. Na kuona thukuru ni ciambiriirie kuhingwo abithaa wa githomo Murang'a Ankilu oritie aciari mamenyerere ciana ciao ihinda-ini riri meguikara mucii. Kwa hivyo tusiwachilie watoto wakuwe very lazy pale nyumbani, ili tukifungua shule wale watoto tuliachilia tupate watoto ambao wana hiyo nidhamu, tuwapeleke kanisani, tuwapeleke kwa msikiti. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa ni Victor Kinuthia. Mwandiki munene wa kiama kia mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPD ndagĩtarĩ Davja Tela nĩorĩtie minista mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale etheme kũingĩria ũteti ministry-inĩ ĩyo. Akĩaria arĩ mwena wa Kariokũrĩa Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya mũcemanio na mandagĩtarĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, oigĩte gũthamĩrio kwa Duale ministry-inĩ ĩyo gũtikũgiria mathiĩ na mbere gwĩta ihoto ciao. Orĩtie Duale kũhingia ngirimiti yao ya wĩiguano ĩrĩa makoretwo magĩtetia thirikari na gũcũngĩrĩria mĩgomo ya mahinda kwa mahinda. I saw the new minister has been brought into office. She's a politician. I just want to warn her that she do not politicize our issues, because then we don't participate in politics. We only participate in withholding our skills. And therefore, no amount of politics can resolve the issues that are pending. And number one of them is the issue of interns. She must come out understanding their role. And if she doesn't understand, she should go and learn. And the same thing to the CBA that we've been fighting about. So we know the office is held in perpetuity. It doesn't matter who is in the office. It is that those issues are implemented. But I want to warn the new minister that she should not come in the same breath that we had with the former minister, who was in a way bastardizing our collective bargaining agreements and looking down upon the profession with disdain and disrespect. That does not go well. And if it happens that way, we will not stop to chant and sing on the street and to dramatize for her to go away. And we know very well that even if we have 100 politicians or 1,000 ministers, they will not treat patients. It will call for doctors to do the same. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu gĩtarĩria gatagatĩ wa bũrũri James Gĩthĩnji nĩorotete thirikari ya gavana nĩ wa igũrũ nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ kwĩnyĩrĩria mandagĩtarĩ. Oigĩte thibitarĩ nyingĩ itikoragwo na ndawa hamwe na indo ingĩ cia kĩmũthingi cia kũhũthia wĩra wa arigitani. Na maũndũ marĩa tũkwaragĩrĩria nĩ marĩa maratũma ndagĩtarĩ aigue ahinyĩrĩirio na aremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũngĩthiĩ kũrĩ kaunti iria ciĩna moritũ mũno nĩ kaunti imwe ta Kĩrĩnyaga arĩa matũragia ndagĩtarĩ ao marĩ contract-inĩ na contract ciathira matimaheaga graduate na nĩ moĩ ũguo nĩ mũgarũ wa watho. Koguo tũramahe warning atĩ no nginya macenjie na meke ũrĩa CBA rauga na ũrĩa kwarĩkanĩirwo na igoti hĩndĩ mũgomo ũrarĩho ũrathirire. Tũgathiĩ kũrĩ kaunti iria ciothe maramenya atĩ marahenania nĩ maragũra ndawa ikaiywo. Nĩ tũrenda Mũkenya amenye ndawa ti kũiywo iraiywo, nĩ kũgũrwo itakorwo igũrĩtwo, na akorwo nĩ iraiywo nĩ tũgakena mũno rĩrĩa tũkona ndagĩtarĩ maraiya manyitĩtwo marĩ igoti-inĩ. Reke tũkarũĩra mbara igoti-inĩ, no mũtikerwo andũ nĩ maraiya ndawa o rĩarĩ kũgũrwo itaragũrwo. Ndagĩtarĩ nĩ atige gũthũkĩrio rĩtwa tondũ ndagĩtarĩ ti mũteti na ndarĩ na platform ya gũthiĩ gũcokeria mũteti. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagooca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri
ngoro njega ciyuiretha tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũĩ oro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Ũhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Ndĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Gatanga. Na nĩ ndirĩ na kaũru ndĩrakũĩra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wa Kĩmũrĩ. Na nderwo mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey Mwangi nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Nĩ wega mũno. Ĩni. Rĩu bwana Joyfrey rĩ, kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga. Nĩngũmageithia. Thengiũ bwana Joyfrey. Thengiũ mũno. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ta imagine ũkĩamũkĩra ciringi mirioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241, account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi igana, weterere gwĩtere mirioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera Paybill, ũracokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money, ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma igana kwa igana. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amũkĩra 30 GB o mweri, ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ, ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi, na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1,000. Smarter Bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, kũbrowse, gũchat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Tũrakũrehera Airtel Smarter Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu kana *334# kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. We mwega? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer we mwena ũrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Jevi. Nĩ Laikipia kũu? Nĩ Laikipia. Ingĩũka kwa Jevi haku nĩ ha Jennifer? Hakwa no hau hakuhĩ na taũni. Tondũ andũ akwa Jevi magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Njeri wa Maburana. Wa Maburana wĩkaga atĩa? Ndatumaga burana na macini ngĩgĩtiga. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩngũingĩrĩte. Ire wa Njikũ. Ndĩreta ire wa Njikũ aigue nĩ ũraria. Mwĩte rĩu we nĩ watonga ũkũrũ-inĩ, nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Ngai witũ ndokere mwega Mwathani. Ngai ndogĩka wega Mwathani. Nĩ Ngai kũnyenda Ngai. Nĩguo nĩ Ngai mwega. Ta nengera ithe wa Njikũ ngo arĩ hau ndaigua nĩ ũkũmwĩtaga. Mwana Mũcwe. Gũtirĩ na ũru ĩ. Niĩ ndĩraigua ndĩna metha-inĩ wa kĩaria acoka njĩta rĩmwe ndamenya nĩ tararĩa. Ta mũcokerie thimũ. Tũgĩcemanie mũthenya wa Jumaine kwa Jevi. Nĩndakena ũyũ ũrathimwo Mũcwe Ngai arathime Inoro. Weri ĩno nĩ ceceni
Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviator shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, home of discount. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ero Juthufu. Matiruwa Moiro. Kwero watia. Diana Kaoru. Nani Diana Kaoru? Wetagwo Joseph. Ndetagwo Joseph Ndwatwa Irongo. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atĩa Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthufu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona ruma mĩtambo-inĩ ya Inoro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inoro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa Kware Mbeca.
nderwa juthubu uyu na namba yake areketie na itafairi ndemuhurire thimu ndimwire niwe wahota na 1.5 million Kenya shillings. Kajuga ni ngatho Amen. Tondu na mwaka wa 2022 ri niguo ndahotanite magana matatu. Haya, congratulations. Ni najuga kuthika uma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Thank you muno. Na nitokwaria tukwirira kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ate milioni 1.5 iko gwetire gora voucher yaku paybill number nĩ 522521 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ngũkũnengera milioni 1.5 mbeca farifari. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro muikari wa Murang'a matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rutũrĩo hau hanyuja Murang'a town to Benson Mugo building kurigania na United Circle Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irongo rĩa kerĩ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ni nagũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana harĩa hothe ũrĩtwo irũngo rĩa kerĩ kwerwo atĩa gũikaire atĩa na nĩtũragatha Ngai nginya nĩ irathimo cia mbura na muoyo na gũkorwo twĩho ona Virginia Kang'ong'a nĩ ndĩramuona Suci Mĩnji Nancy Muge Sera Ng'ang'a hera pore cia kũrĩma inĩimba nyina wa mbũrũ wa Radius Government kero irori otigĩtwo nĩ mũthuri wake Ngai ahe family na arata thayũ. Pore sana kwa hiyo familia Esther Muigai ndakuona na ni ati turathie na mbere na irũngo rĩrĩ rĩa kerĩ na tũgũtwarana wega twĩhokete Mwathani twĩtĩkĩtie Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe no marĩ wa iria-inĩ kũrĩa Kagarari Dedan wa Mũkũngĩ Patrick Makanika arĩ kiumia gĩa kana kĩa ihinda rĩa wĩnyerekia ni no mũthĩra ngirĩ ni Rosi na Pini kana Pini kithekio muno asanti sana tũgĩtwarana wega ikinya kwa ikinya Ken wa Mitho wa kũrĩa Jiko mũthũrũ wa Banana urathimwo muno makiria ndĩraiguire kamũgwetwa ni ũratuo kanoni. Congratulations and God bless na ndũkanagĩae kũnjĩta no geithie family yaku yothe na mũrathimwo muno makiria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na Penina Mũthoni wa Ndũgamano acika PC kagio-inĩ na PC Ndũgamano thengio Mũrimũ Gĩteru wa Ndaigana Nyuki thengio muno makiria na Michael Njogu wake Beregue nĩ ndĩramuona thengio na Simon Munene asanti sana tũgĩtwarana ikinya gwa ikinya kũririkanio na voucher ciaku ũgũre biũ 1.5 million nĩ ngwĩtanĩra rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ kũgerera kũgũra voucher yaku voucher no ciringi 100 paybill number nĩ 525241 account number ũrandĩka rĩtwa Inoro na warĩkia kwandĩka ũguo rĩu niĩ ngwĩtĩre milioni 1.5 ĩgũcenjerie na igũthakarĩrie mũtũrĩre waku mũico wa mweri wetatũ. Na he magegania mana ma Ngai ngũkũhutĩria ma mũtũrĩre ũyũ tũtũraga na igegania rĩa mbere rĩa Ngai nĩ atĩ nĩ ũrĩa Ngai atwĩciragia nĩ tondũ Ngai atwĩciragia atĩa atwĩciragia meciria megana ma thayũ thĩinĩ wa Jeremia na nĩ atĩrĩrĩ na ũmenye kwarahũka wĩ muoyo na ũgakorwo wĩ muoyo nĩ gwĩcirio na njĩra ya mwanya nĩ Mwathani. Koguo no tuge Ngai o mũthenya atwĩciragia na ageciria ũhoro witũ tamako mũthenya o mũthenya Ngai nĩ eciragia ũhoro waku o hĩndĩ ciothe na mũthenya Ngai eciragia maũndũ-inĩ marĩ mothe ũhoro waku ona rĩu no aragwĩciria ona rĩu ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ aragwĩciria na ageciria maũndũ magũkoniĩ. Ũgĩthoma Thaburi ya 68 mũhari wa 16 inyuĩ irĩma
ici cia mithia miraya murarora manyira niki kirima giki Ngai endeire gituike gituro giake Jehova gutura kio tene na tene. Ta imagine gutiramakania gutikumakania Jehova gutura ri gituro gitu kuma gunagu Jehova gutura ri gituro giaku Mwathani ni aragwiciria na riu ndukamakia ndugakue ngoro ndukorwo ni hinya ndugaikie moko ndukanoge ndukone ta Ngai ariganirwo niwe ndukone ka Ngai ona taragwiciria tamaka o muthenya Mwathani ni agwiciragia o muthenya tuona ndeto cia mutino kana ki tugimaki oni uriro githe toto umwire we na iria Samueli akinyire gatagati ka Mishi Manase ukithoma ibuku ria mbere ria Samueli 7 12 13 ni ukora akihanda ihiga na akirito ihiga rio teithio na akirita Ebenezieri akiuga gwata umuthi uyu ri Jehova no atuteithĩtie ona wewe na gĩtũmi gĩothe gĩaku gwata ũmũthĩ ũyũ Jehova no atuteithĩtie nikio Sir James na Regina Wanga niwe maraingĩra mĩtambo-inĩ na Ngai mũtheri. Ta imagine ukiamukira shilingi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no shilingi igana. Paybill number ni 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shilingi igana weterere gwetere milioni 1.5. Gĩkĩ gĩtigana kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kamathafu mawe ndorionire umwendete naguo mara wa muruwireire utonga wa muheire kunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite kona Ngai mutheri ndarora haria nginyite kona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri ndimwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri andalaita manathondekwo na kũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kuria nyumite kona Ngai mutheri ndarora haria nginyite kona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri ndimwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri. Ta imagine ukiamukira shilingi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no shilingi igana. Paybill number ni 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shilingi igana weterere gwetere milioni 1.5. Gĩkĩ gĩtigana kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Ruo rwanadonya rũgathia ngoro gatonya keri-inĩ kũrĩrĩra kuo ndĩkũgũka ngora ũkaonia ngoro ĩno na ciugo horeru ngoima ngĩthekaga ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri nĩngũtambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere
kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri nimwongeire maica makwa owe ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri nimwongeire maica makwa owe ngai mutheri Owe Ngai mutheri ati twaririkanio muthenya Ngai ni eciragia uhoro witu na ageciria uhoro waku na ageciria uhoro wakwa na ageciria uhoro witu ithuothe oitha ni Ngai mutheri kana tiguo Mwangi wa Mamũra njĩra Gĩthũrai mwe mĩtambo-inĩ thengio mũno makĩria ona to uguo ningĩ gũkũ nĩ kwega mũno makĩria maũndũ mathiĩte wega na mbere mũno makĩria na angĩkũririkanie kũrĩa gwa patapata.com hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu ndũgetige gũikara ũtarĩ mbeca nĩ tondũ rĩu andũ thĩinĩ wa patapata.com rigi ya mũbira wa magũrũ marehotania nginyagia mirioni 3 thĩinĩ wa ndagĩka 2 ona maũndũ nĩ magĩrĩire heo boost nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100% na bonus ya ciringi 50 ingira gwa patapata.com ũthake rigi ĩrĩa ngũthi wĩgwatĩre mbeca hau na thaka wĩhotanĩre thaka rĩngĩ na ndĩgathaka mũtakĩte meko 18 na nĩ hĩtũkia nĩ BCLB license number 447 na nĩtũthiĩte wega na mbere mamake Rĩbo nĩ ndamuona ndatigĩtwo na thutha na nĩ mũrathime mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ngeithĩrio mũtungatĩri yani wa Kamau nĩatũhunjagĩria gũkũ na kĩrathimwo mũno mena anniversary ya mĩaka 20 kũrĩa Family Hope Church Kiambu ni kuma kiumia turorete mweri ĩmwe wa kerĩ nginya mweri 3 Sunday ũkĩte mũgakia na mahinda mega mũno mũtumiani wa Kamau mũtungatĩriani wa Kamau na kanitha wa Family Hope Church ũrathimwo mũno makĩria kũrĩa mwena wa Kiambu Town. Asante sana. Jude Maino naenda kuona uraiga no haleluya na nĩ haleluya maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ haleluya na bado gũkũ kwa Inoro kwĩna mbia ciaku icio nĩ ngũgwĩtĩra ciringi mirioni 1.5 ũgũre voucher yaku na voucher no ciringi 100 pay bill number nĩ 525241 account number wandĩke kiugo Inoro niĩ na nĩ ngwĩtĩre 1.5 million na voucher no ciringi 100. Rĩu ningĩ tondũ tũrwo mũthenya Ngai nĩ atwĩciragia rĩ rĩu ta imagine ũhoro wa ithaa rĩmwe ithaa tu ithaa tondũ mũthenya ũthondekagwo nĩ mathaa rĩ ũreciria Ngai aroraga maũndũ maku atĩ ũreciria Ngai aikaraga atĩa maũndũ maku akorwo tũrwo mũthenya nĩ gũtũrora rĩ rĩu naguo ithaa Ngai gotwarwo mũthenya Ngai nĩ gũtwĩciria rĩ ithaa Ngai nĩ gũtũrora tũroraga ithaa ng'ania wa ng'ania hana kũrathio na agakũrora na akarora maũndũ maku mothe akamarora ũgĩthoma marũa marĩa Paũlũ andĩkĩire Thesalonike makeri muhari wa 3 2 Thessalonians chapter 3 verse 3 ĩndĩ mwathani nĩ wa kwĩhokeka. Haleluya wihoke mwathani rũgendo-inĩ nake nĩwe ũgatũma mũikarage mũrũmĩte wega. Imagine yo ithaa mwĩhandĩte wega maũndũ manyu maikarĩte wega. Haleluya na mũgitagĩre kũrĩa ũrĩa kana amũgitagĩre kũrĩ ũrĩa mũũru. Rĩu ithaa nĩ gũkũroraga agagũgitagĩra kũrĩ ũrĩa mũũru agatũrũmbũyagia agatũgitagĩra na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia caitani agatũgitagĩra kũrĩ ũrĩa mũũru. Ithaa ĩkorwo Ngai nĩ aroraga maũndũ maitũ rĩ nĩ wega tũririkanaga ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara gathaka mwe we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nduge ameni nĩ maũndũ kwagĩra na korwo ithuothe mageithĩke tũkĩina rũrũ akaro wa Njirũ tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũhĩrĩra na voucher ciaku ũgũre biũ. Pay bill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro
milioni 1.5 nikugwetera rucini ruru rwa umuthi. Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandikeretwo Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩtĩtĩkĩrĩe na gatelefoni BCLB license number 199. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo kubarikiwa nayo. Reuko vengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku umahithũragĩria ritho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Mondo, wherever you go,
nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũĩrĩri rwa Karo Wanjirũ. Ona ndona Wairimũ wa Kago aranjĩra hurũka ũhoro guka witũ Mr. Koigi kuma Magumu Gatundu North. Poreni sana. Githenji wa Thumani. Asante sana Reverend Geithia Reverend Ruse wa Gathaithi Parish Kirimara West Presbytery. Geithia kia muno makiria. Maritha Mugathani ndakuona. Sadikson Iburu wa Ndugĩra wa Kĩndarumo geithania kũrĩa BCM nĩ baraka ĩni. Ngadirikania andũ othe metoro atĩ tondũ nĩ kũraira atĩ toro wa ithayo ndũkona kĩndũ mwara auki wa Ngai nĩ akaga na rũa kũmũingĩra rĩ ndĩmũririkanie rũrũngĩ ona hawa ĩtwo nĩ toro wa ĩtwo nĩ irathimo mũrũ aya mwarĩ wa iya mũrũ aya mwarĩ wa iya ndũkĩre wĩoere ona wa ĩtwo nĩ toro wa ĩtwo nĩ irathimo ameni thengio na nĩ tũgĩthiĩte wega tũgatwarana wega kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ gĩtagwo Vuana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ mweri wa ĩtatũ tũrathiĩ ũguo tũkĩinĩkagĩrĩria na no ikie request ciaku cia mahoya kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ ati Inoro K kana mũturu wa mũirũ ona ningĩ kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ Blessed and Favored ona twĩ live kũrĩa kwa YouTube request icio ciothe na silent listen na mwe diaspora tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na inyuĩ na gũthaitha Ngai amũririkane maũndũ-inĩ marĩ mothe ni na kwagĩra tondũ Ngai nĩ arĩ hinya wa gwĩka maũndũ manene ndona ashirika ingĩ mũno makĩria gũkũ tũtwaranĩte wega mĩrĩngo iri wa Kive mwarĩ wa Gĩcũkĩ nĩ ndĩramuona asante sana na ngũririkanie mbia ciaku 1.5 million na nĩ ũgũre voucher yaku na voucher no ciringi igana paybill number nĩ 525241 account number ũkwandĩka rĩtwa Inoro niĩ nĩ ngũgwĩtĩra mirioni ĩyo ng'ima na nuthu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ĩni na nĩ atĩ rĩu twatiganĩire harĩa atĩ o ithaa ũngĩthengia hinya waku ndingĩikaraga thaa kamwe rĩu rĩ ta imagine yo ndagĩka aikorwo ithaa Ngai aroraga na agakorwo na akarora maũndũ maku rĩ o ndagĩka rĩ Ngai ekaga atĩa o ndagĩka imagine ndagĩka ĩno ithe ti gũkũrũmbũiya nĩ kũrũmbũiya maũndũ maku nĩ kũrora maũndũ maku nĩ gũkua mĩrigo yaku ona nĩkĩo twĩraga atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 11:28 ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia arĩ na ithe witũ o ndagĩka Ngai nĩ arũmbũyagia maũndũ maku Ngai nĩ aroraga maũndũ maku Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia nĩ mana ti itherũ na nĩkĩo Paulo akĩandĩkĩra Filipi thĩinĩ wa Filipi 4 mũhari wa 6 na mana ti itherũ aratwarĩria nĩ tondũ nĩ twĩthĩnirie mũno na kwĩ Ngai ũrarũmbũiya maũndũ maitũ ndagĩka nĩ twĩtangire mũno atĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho menyithiai Ngai maũndũ marĩa mamũtangaga maũndũ marĩa mũtangagĩra nĩwe ũtangĩkagĩra maũndũ manyu nĩwe ũrũmbũyanagia na mathĩna manyu nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ maitũ nĩwe ũkũrũmbũiya na ũhoro waku nĩwe ũkũrũmbũyania naguo o ndagĩka nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ maitũ yate ũka Jesu kanĩ ngwetereire ũka mũthĩ ũyokirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ ĩni na gũkagĩra kwagĩra nĩkĩo Isaia Ndũng'ũ mena Samiro ngũ maroiga wamona mere nĩ mana ti itherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkĩgũraga voucher ciaku paybill number 525241 account number nĩ Inoro na no ciringi igana ndio kagwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings mwana meresi ugoisi kule sialito matakinyire kaine goto matokinyeko indo iriano ito matare maria ewa mona mere
magĩa ewa mona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Shesheni hakuwe nawe nĩtũrĩrĩte matukũ maingĩ nĩtũoete matukũ maingĩ ino rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyu ĩwona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ewa mona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ewa mona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre milioni 1.5 gĩothi gĩkĩ gĩtigaga kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩjĩtĩkĩrĩe na telefoni BCB license number 199 gĩtũinũke ciondo citũ ciyũire ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ewa mona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ewa mona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo wamona mere ni sisi tumeigirwo ni sisi tumewekewa kuria aciari aitu matakinyire wamona mere ni ithuĩ tũigĩirwo ni ithuĩ twaigĩirwo indo icio na gũkagira o kwagira o muno makiria maundu-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na no tweteire Ng'ang'a wa Njoroge nĩ njũĩ nĩ egũka ona Roja wa Nyama thengio muno makiria asante sana nĩ hĩndĩ yoka aranjĩka ũguo tokire tene na nĩ hĩndĩ yoka ona ndekũhũrĩte gakona hĩndĩ yo ngĩmwĩra ũguo na no wega mũno makĩria rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ mbere ho reke ngũmenyithia ũrĩa Ng'ang'a egũka gũtũmenyithia nĩgetha tũkĩrĩkania na ũhoro ũyũ rĩ ngũtware ũndũ ũngĩ wa kana magegania mangĩ ma kana ma Ngai mũtũũrĩre-inĩ ũyũ tũratũũra nĩgetha tũmwende mũno na tũmwĩhoke mũno kĩmera-inĩ gĩkĩ na mahinda-inĩ maya tũrĩ na tũtũũraga mũno makĩria maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank na ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũtũmenyithia mamwe ma mwarĩ kanitha kũria honge cia kĩũgitĩri ciĩtheme kũrika mũtondo-inĩ wa ũteti wa bũrũri mandagĩtarĩ gũthingata Aden Duale ndakaingĩrie ũteti ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na gĩthingithia kũraga andũ 17 bũrũri-inĩ wa Thailand ti Bangkok nĩ capital city bũrũri-inĩ guo Thailand ĩni macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na Ng'ang'a of Njoroge macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online no ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply Cooperative Bank we are you
gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Muciĩ watu ginota na ũndũ wa kana rĩu nĩ sekendi tũrarora tũrorire o mũthenya twarora ithaa twarora ndagĩka rĩu o sekendi ta wĩcirie ũhoro wa Ngai rĩu o sekendi ĩkorwo ĩmwe na ĩkorwo twĩho na ĩkorwo maũndũ macio mothe atwĩra nĩ mwatwĩkagĩra rĩ tamaka o sekendi Ngai nĩ akwendete o sekendi Ngai nĩ akwendete ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga rĩu nĩ igegania rĩa Ngai nĩ akwendete o ũrĩa gũtariĩ ona rĩngĩ wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ wĩna ruo rũingĩ wĩna ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre ona ũkĩgerera maũndũ maingĩ ndũrĩ wĩra nĩ ũrarigwo nĩ atĩa nĩ mũico wa mweri mũkerana atĩa na mwene nyũmba mũgũkomborithia ona mũkerana atĩa na ũrĩa wĩna thirĩ wake gũgũikara atĩa gũgũthiĩ atĩa ona ciana nĩ irahinga thukuru na kũngĩ nĩ ikũiga kiumia tũrorete megũka gwĩka atĩa kũrĩa kũnyua na maũndũ marĩa mangĩ ona mbura ndĩyurĩte na ndũrĩ na nginya na kĩndũ ũngĩgũra mbegũ cia kũhanda na maũndũ marĩa mangĩ no ndoka gũkwĩra o sekendi Ngai nĩ akwendete na nĩkĩo Jeremia 31 mũhari wa 3 nake Jehova nyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ũũ ti-itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene tondũ ũcio no ngĩrĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi nĩkĩo wĩ muoyo tamaka nĩkĩo wĩ ho mũthĩ nĩkĩo ũraigua ciugo ici o sekendi Ngai nĩ akwendete mũno makĩria no tũrĩire harĩa tũkĩina rwĩmbo rwa namba 26 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai Jesu we ũnyendete kana tiguo mbũgua wa wanja nĩ ngũrĩra harĩ we ũyũ etagwo Frecia Njoki no menye mathaa no marathonga irũngo rĩa kerĩ voucher cia kũgũra biũ paybill number 525241 kaunti namba warĩke kiugo Inoro no ciringi 1.5 million nĩ nĩngũgwĩtĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũrĩa kwa Rembesha maisha. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 gwĩtĩre milioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199.
gitera muoyo wakwa thekio muno Freshia Joki Jesu we unyendete tio muthenya Ngai ni aciragia horo witu o itha Ngai akarora maundu maitu na agaturora o ndagika Ngai agaturumbuya na akarumbuya maundu maitu na o ni tondu o ndagika o sekedi Ngai ni akwendete Ngai ni anyendete ona toguo twarikanio ni Jeremia 31 muhari wa 3 ciugo cia tura thiini wa muturire waku ugia na hinda ria gucokia ngatho na igongona ria gucokeria Ngai ngatho na kumwira ni wega maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kwagira muno makiria na nguririkania kuria kwa Jiomoshe na Shabiki Jatexa Tiliodoge milioni 2 besha vari o kiumia o muthenya 50 na the highest multiplier 250 na ndigatha kwa mutagithime 18 tukienega telefoni BCLB license number 428 goko ne kwa Inoro na ne mushie watu ginotana drona DJ Maki George Musapere in the mikisi na geithario mutungatiri mererie wa kuria PCA Makadara Nairobi Central Presbytery mothe mutungatiri mererie niguo arekwa induction niguo araigerio wera and all the best Reverend Mererie no kirathimo ne mwathani ugitungatira andu kuria PCA Makadara na hatiri odoge DJ Maki George Musapere na no uratumari kwa sisi ya kushia mahoya na vocha cia kuogore fio paybill number 525241 account number wa DK Inoro milioni 1.5 ni ngogwetera DJ Mac George in the mix. Uturo wakwa wothe ukoragwo guku-ini gwaku andu angi makirahira monene magukuthi ijugaga mwathani no wirairo riakwa akarekereria kuguru gwakwa gutiruke kana hovanĩrio nĩ thũ ciakwa itarĩgĩrĩire njirigagirirwo na nĩ mbice mwaki wake thũ ciakwa ciarorera igatigwĩrĩirwo nĩ mwathani nĩkĩo ndĩroya uturo wakwa wothe ukoragwo guku-ini gwaku andu angi makirahira monene magukuthi ijugaga mwathani no wirairo riakwa ningĩ ũraihu wa matukũ nakuo gwake kwa motho gũkoragwo kũnyitĩte irinda gĩtĩo na ningĩ ũkaigwĩrĩrwo nĩ mwathani na gũtũrwo wakwa wothe ũkoragwo gũkũ-inĩ gwaku andũ angĩ makĩrahĩra monene maũndũ ijugaga mwathani no wirairo DJ Mac George in the mix. wa gwĩtigĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe ina igũrũ nĩ cinainagio nĩ ũhoti wake mutambũrũko wa matu mairwo nĩ riri wake yũa njata na mweri no wĩra wa Igatigwĩrĩirwo nĩ mwathani nĩkĩo ndĩroya uturo wakwa wothe ũkoragwo guku-inĩ andũ angĩ makĩrahĩra monene maũndũ ijugaga mwathani no DJ Mac George in the mix. Oh, thank you, DJ Maki George Musapiri in the mix na tuthiete wega na mbere riu maundu ni mega guku ni kwa Inoro mucii naguo ni wotuginotana na tutwaranite wega tukihokaga mwathani tugietagirira mwathani tukirigagirira mwathani tukiraga mwathani arwe bara citu ciothe na magerio ni tondu turaruga irungo ria gatatu riri na nginya mahoya rina nginya siraki ndukae guthi haraya athi na mbere na guikarania nanie thi na mbere na gutwarana nanie na toguo ningi ni ati Ng'ang'a Njoge ni tuthomera mohoro ma Inoro rucini na njira ndaya mathaa imwe na uvugure vocha ciaku biũ marũngo no marathonga tũrete kwambia gũtara ndagĩka paybill number ni 525241 account number wandĩke Inoro weterere ũhotani Ng'ang'a of Njoroge. Oh yes Elda, karibu sana. Ndirĩ na wĩru ndĩna thayũ horeirie oro haha. Amina. No ndĩraigua kiugo nĩguo na gĩkandathima mũno. Ameni.
na mheshimiwa na murata witu wa kuria Kayole etagwo atia mheshimiwa Jeremia the Mendo etagwo Mofaya ukigweta Mofaya kuria Kayole Central ri Mofaya oikaine muno twaturaga nake kuria Nairobi County Assembly neguo ndaripotagira kou neguo na kou ni kwendaga mundu wina mahinya maikaingi neguo magutitimuka eni guthia ukahiuha kugo mheshimiwa ageithike muno neguo na nikirona no ageithio haha ni mheshimiwa wa Nango kuria Naivasha ndageithika riu andu acio othe ni makugeithĩtie muno asante na makauga nitugithiĩte oro wega asante sana nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ na mathaa nĩ ũratũmenyithia ũrathimwo Ngai agwĩke maũndũ mega na vocha ciaku ndũkanoge nĩ kũgũra paybill number nĩ 525241 account number ũkwandĩka rĩtwa Inoro 1.5 million nĩcio igwetereire rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro Oroshine Kanitha koria honge cia kiugitiri cietheme kurika mutoinde-ini wa uteti wa bururi madagitari kuthingata Aden-Duale ndakaingĩrie uteti ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na gĩthingithia kũraga andũ 17 mũico-inĩ wa Bangkok kũrĩa bũrũri-inĩ wa Thailand. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithĩranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩario ya mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ General Charles Mũrĩu Kaharĩri ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria a kĩndini morĩtie anene a honge cia kĩũgitĩri metheme gũtũka mĩario ĩngĩarahũra marakara marĩa Kenya makoretwo namo Mũthikabu Davis Gatwa akinyĩrĩirie bata wa atongoria gũtheremia ndũmĩrĩri ya wendo na ũrũmwe wa mũingĩ handũ-inĩ ha kuorotana. General Kaharĩri aronekire kwagithia Kenya ya Kenya arĩa makoretwo magĩthingĩrĩria President William Ruto kwĩyeheria wathani-inĩ wa bũrũri akiuga ũndũ ũcio no ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra mĩtaratara ya gĩkatiba nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũrurumo wa mbũkĩrĩra ici na iria ikoretwo igĩtũngio President William Ruto rĩu wonekanĩte gũthiĩ na mbere na kwĩhanda gũkũ bũrũri-inĩ o kuma hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z mwaka mũthiru. Mũtugo ũrĩa wonekanĩte rĩu kwĩhanda nginyagia hĩndĩ ya ciũngano cia mũingĩ. Ĩndĩ nĩ mũtugo wonekanĩte kwagithio kĩene nĩ mbirarũ. Mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ General Charles Kaharĩri akĩũria a Kenya gwĩthema kũtheremia. We defend the constitution and the government of the day, duly elected by the people. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, that must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Akĩaria mothe wa kana kiumia gĩkĩ arĩ gũkũ Nairobi, Kaharĩri akinyĩrĩirie wĩigĩrĩrĩki wa mbirarũ bũrũri-inĩ nĩ kũgitĩra thirikari ĩrĩa ĩrathana na ũguo harĩ bata mũingĩ gũtĩa gatiba na gweterera ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirwo. We can't have anarchy in the country first and foremost. Even as people exercise their rights, it should be within limits and within bounds. Ciumia igĩrĩ thiru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga onake nĩonekire kwagithia kĩene arĩa makoretwo magĩthingĩrĩria President William Ruto kũhamũrithio. Ruto aende nani ifanyike. President na ũrĩa ona ũkoretwo abatithĩtio marĩtwa ma kĩnyũrũri onekanĩte o kwagithia kĩene mĩto ĩno. Munataka hii majina yangu ikue ngapi? Mpaka ifike 10. Sasa nitaongeza William, Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hasla, Survivor, Zakayo, Kazongo, sijui nani. Sasa hii majina enewe sawa tu kuendelee. Ĩndĩ kũringana na mũtarani na mũrigitani wa mĩrimũ ya meciria Mũthikabu Davis Gatwa akinyĩrĩirie mwerekera wa mbirarũ kũingĩrĩra ũteti wa bũrũri ndũbatiĩ. Gatwa akiuga harĩ bata wa njĩra cia kũhorohia marakara marĩa makoretwo matumĩirio ngoro-inĩ cia mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo gĩgĩethwo maũndũ matanehĩrĩria.
mĩario ĩgiĩ gũthikĩrĩria andũ ethĩ na gwetha kĩhonia kĩa mbũkĩrĩra ici arĩ noyo ĩranyitire thing'a mũthĩ wa ira hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mũriũ wa mũmbunge wa Dagoretti ya Rũgongo Beatrice Salachi, ũyũ arĩ nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hamwe na mũmbunge Millie Odhiambo. We need to listen, na tusiwapuuzilie na tusiwatishe, hawatishiki. And perhaps it is time, I don't know in what format, but we need to talk to each other and stop talking at one another. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. It was picked up from Kenol, now all the way to Nyeri. In fact, later this month, I will be inspecting that road. No mwende ukiarikie project ino na ile ciambirio ni Uhuru. Tutikira kwa mukira mutongoria witu wa bururi nigetha atuike wa guturehera uthii wa na mbere. Ni njui engineer menyete bara ya kuma kona na ya kuma kona. Kana ukihingure miradi mieru na acoke atwire atiriri ino toni ahingure atimireku ikari ikari. Koguo tutikora story nyingi ithuĩ turenda maendeleo nigetha bururi witu uthie na mbere. Ndu makiriria na utikage ikundi gutuika atrengerere ikumukirira na ituike atrenaikunagana ci mwerekeirie rĩngĩ na rĩngĩ irumi. Nimwambia akuja next week. Ngai amweke wega mutiwe na mwathani. Meharĩrĩria ma kwamũkĩra President William Ruto kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na gĩtaro-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ no marathiĩ na mbere. Tabarĩra iria karugũria na kũhingũra igĩthagathagwo na tabarĩra nyingĩ iria cirakwamĩte nĩ ciambĩtie kwarahũrwo nĩguo gũthengia thoni cia kũrugũria tabarĩra cianarugũrio na hau kabere ĩndĩ ikĩrũgama. Naguo mũingĩ ũrĩtie President gwĩthema na ũteti ũrĩa moigĩte wahota kũrurumũra kĩronda kĩrĩa matigirwo nakĩo thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kũhagũrwo thirikari ni President akambika icera rĩake kumagia mũthenya wa rũcio agĩtanya gũtuĩkania kaunti cirahinga kenda cia Kĩrĩma-inĩ kwa ihinda rĩa ndukũ ithathatũ. Kĩrũmanĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Kiambu Charles Gĩkũnga Kariũki ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thondekai njĩra cia kũrĩa kahĩtũkĩra aragania ikũrĩa gũkambwo hama acera tũthongori tuothe nĩ twaraganio na kuo kũrĩa gũtarĩkĩrĩire nĩ kũrĩkio. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu. Kĩrĩa kĩbata mũno nĩ gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ mekwo nĩ officer arĩa me ngathĩ-inĩ iria ciagĩrĩire, because the information is supposed to yume igũrũ itirikwa down indication ya atĩ kuna gwakwo kĩna. Tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru na Kabete nĩ kũmwe atanyĩtwo gũgacera athiĩ ceceni-inĩ njerũ ya borithi ya Kamũgũga Kabete na agerere barabara-inĩ ya Waiyaki ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ndĩrĩ yarĩka mũbango-inĩ wa thirikari wa kũmĩaramia kũrĩa ndaraca na barabara cia rĩeherero itarĩ ciarĩka gwakwo. Mũingĩ ũrĩ na matanya ma kũmwamũkĩra, amwe makĩenda mbere ya kũrĩte kuma wabici yake thingira-inĩ wa Iregi ambe atigĩrĩre harĩ maũndũ marathiĩ na mbere ta gũkinyanĩria mũbango wa ũrigitani wa SHA ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩguo. Ihinda rĩa raici gũka kũheana maũndũ ngari igũrũ. Ithuĩ tũkwenda kĩambe thondeke SHA yagĩre tũhote gũthondekwo. Tũtirathondekwo. Kũrĩ marakenera icera rĩake kuona nĩ gũtũmĩte tabarĩra iria ciakwamĩte gũkĩrio. Rĩu mĩhang'o ya gwakwo kwa rĩeherero rĩa mũthiũrũrũko wa gĩtarũ ũrĩa ũnyitithanagia bypass ya ithũĩro na ya irathĩro ũgĩthiĩ na mbere gwakwo. Ona tu project tũrĩa tũtarĩ twa national government project cia CDA tu project tũnini tũrĩa ma MP mangĩhota kwĩyaka natuo address iria president agakorwo akĩreho project-inĩ icio nigetha agerie one nigetha hane town project yo nigetha imuhe political significance. Ateti nao matirakoma, ambunge athure makĩonekana gũkenera icera rĩa President Ruto matũra-inĩ kuona nĩ marahotithio gũcoka na mũciĩ kũharĩria kĩng'aratua kĩa mũnene wao agĩcera icigo-inĩ ciao. Nĩ marenda mehithe ithagu-inĩ rĩake nigetha monanie nĩ ndokire na president nĩ twarehire project ciganona. Matanya nĩ maingĩ marĩa marĩ meciria-inĩ ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ makĩria mecũrania cia ũteti makeho
oka icera-inĩ rĩake William Ruto ndagoka gutheca na guturikia kironda kiria kianjĩrĩirie kuhona. So the political angle niwe kenda yoneke muno ati niye uria ndamwiriire noguo ndiramuhingiria koguo ona andu amwe mahera bado no gukorwo agioka guku gicigo-inĩ kia Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na mĩaka 2.5 kuma President William Ruto ayukia utongoria wa bũrũri akoretwo agĩtabania thabarĩ cia matũũra-inĩ hatarĩ gũtĩrĩria nĩ thabarĩ iria ikoretwo akĩhũthĩra kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta thoko, mĩako ya barabara, ũtambia wa hinya wa thitima hamwe na tabarĩra ingĩ, na akĩambĩka icera gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kumagia rũciũ. Mũingĩ ugĩte nĩ ũrenda kuona umithio wa kĩwonjoria harĩ tabarĩra iria akarugũria nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau, nake uri na uhoro wa makiria. Tutapanga vile kila mtu atafanya biashara mahali kuna usafi, mahali kuna maji na mahali kuna heshima. Thutha wa kurĩkia icera rĩake rĩa kiumia kĩmwe rĩa kĩwĩra gũkũ Nairobi ciumia igĩrĩ hĩtũku, rĩu President Ruto ohete thabarĩ yerekeire gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma. Nataka mseme leo Ota matũra mangĩ bũrũri-inĩ, Ruto nĩ atanyĩtwo kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere, thorima iria irathiĩ na mbere ona ningĩ kũruta ciĩranĩro cia ingĩ njerũ. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ Wachira Karani, mũmbunge wa Laikipia ithũĩro, kũrĩa icera rĩa President rĩkambĩrĩria mũthĩ wa kerĩ. Kwa constituency aroka nĩ maũndũ matatũ. Wa mbere aroka kũrugũria industrial park, handũ hetagwo Kandutura. Leo tumbia game changer, market ĩrĩa ĩkũya nyanya, tunguru, indo icio ciothe, indo cia horticulture, arĩmi arĩa mekuguo na aruti a wĩra arĩa mekuguo othe nĩ gũteithĩka megũteithĩka. President nĩ aroka nĩ ũndũ wa kũrugũria project ya last mile harĩa mbere ya gĩcagi gĩtagwo location kũrĩa Rumuruti. Kũringana na Mũkoma wa Ciera, mũruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkui, augĩte icera rĩrĩ rĩa mũthamaki wa bũrũri rĩbatiĩ kũrongoreria kũriũkia mwĩhoko wa mũingĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthĩnĩka nĩ wagi wa mawĩra na ikĩro cia wonjoria kũhagũka. Reke tuga maũndũ ti mega na gũkũ andũ nĩ maugithirio ndumbu mũno. Reke tũrie andũ magĩe na meciria ma gũkorwo magĩteithia bũrũri ũyũ. Reke tũcarĩrie mbeũ njĩthĩ mawĩra na makorwo marĩ busy matigĩa na ihinda rĩa gũkorwo makĩoheria andũ na gũkũ njĩra-inĩ. No Ndung'u Gachane, mwandĩki wa maũndũ megiĩ ũteti na wakiri Fanya Mambo Kĩnuthia, mũthatharia wa maũndũ megiĩ ũteti, mena woni ngũrani wĩgiĩ umithio wa thabarĩ cia Ruto matũũra-inĩ. Mount Kenya nĩ ĩtanyĩtwo mũno gũkorwo akĩrugũria thitima, na thitima icio nĩ cigũ participate andũ anene mũno harĩ development ya matũũra, na toguo wika ona kũhingũra wa barabara na maũndũ mangĩ, na mũno ona mobilization ĩrĩa Kenyans mamĩonaga kuma kũrĩ atongoria ao no magũkĩona tũbeca. Koguo hatarĩ gũtanganja no korwo no twage maũndũ immediate impact ya thabarĩ cia president nĩ in future nĩ gũcenjia economy ya Mount Kenya o tũrĩa ĩkoretwo ĩgĩcenjia economy ya region iria ingĩ onokorwo ti hĩndĩ ĩyo thutha wa project icio gũtuĩka realized. Maũndũ maya mamwe marekwo bũrũri ũyũ rĩ, rĩmwe na mũgeragia gũtwara president Mount Kenya kũmwendithĩrĩria kũrĩ andũ, mũkaumania na kũmũmenithĩrĩria makĩria kũrĩ andũ acio. Nĩ mũronia nĩ mbeca cigana ihũthagĩrwo nĩ president in 1 year, travel, accommodation na maũndũ mau mothe nĩ billion 27. Tathirore mbeca iria tũhũthagĩra na free primary education nĩ 17 billion. Mũndũ ũyũ ũmwe aheo mbeca nyingĩ ũũ nĩkĩ gũkĩra twana tuothe tũrĩa twĩ cukuru 10 million of them tũu twĩna 17 billion. Ngeribotara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPD ndagĩtarĩ David Jatela nĩorĩtie minista mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Nduale etheme kũingĩria ũteti ministry-inĩ ĩyo. Akĩaria arĩ mwena wa Kagio Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya mũcemanio na mandagĩtarĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, oigĩte gũthamirio kwa Nduale ministry-inĩ ĩyo gũtikũgiria mathiĩ na mbere gwĩte ihoto ciao. Orĩtie Nduale kũhingia ngirimiti ya wĩiguano ĩrĩa makoretwo magĩtetia thirikari na gũcũngĩrĩria mĩgomo ya mahinda kwa mahinda na mũno makĩria kũrĩ arutwo a ũrigitani nĩo interns. I saw the new minister that has been brought into office. She's a politician. I just want to warn her that she do not politicize our issues, because then we don't participate in politics. We only participate in withholding our skills. And therefore, no amount of politics can resolve the issues that are pending. And number one of them is the issue of interns. She must come out understanding their role. And if she doesn't understand, she should go and learn. And the same thing to the CBA that we've been fighting about. So we know the office is held in perpetuity. It doesn't matter who is in the office. It is that those issues are implemented. But I want to warn the new minister
minister, that she should not come in the same breath that we had with the former minister, who was in a way bastardizing our collective bargaining agreements and looking down upon the profession with disdain and disrespect. That does not go well. And if it happens that way, we will not stop to chant and sing on the street and to dramatize for her to go away. And we know very well that even if we have 100 politicians or 1,000 ministers, they will not treat patients. It will call for doctors to do this. Na kembe kirigito wa kiama kiu kia KMPDU kuria gatagati wa bururi James Githinji enyorotete thirikari ya gavana ni wa iguru ni kiria oigite ni kuhinyiriria madagitari oigite thabari nyingi kana thibitari nyingi tikoragwo na dawa hamwe na indo ingi cia kimuthingi cia kuhuthia wira wa madagitari magitungatira arwaru. Na maundu ma tukwaragereria ni maria maratuma ndagitari aigue ahinyiriirio na aremwo ni kuruta wira uria kwagereire. Tungithie kuri county iria cina moritu muno ni county imwe ta Kirinyaga aria maturagia ndagitari ao mari contract-ini na contract ciathira matimahe graduate na ni moyo uguo ni mugaro wa watho. Koguo turamahe warning ati no nginya macenjie na meke uria CBA rauga na uria kwarikanirwo na igoti hĩndĩ mugomo ũrarĩho ũrathirire. Tugathie kuri county iria ciothe maramenya ati marahenania ni maragura dawa ikaiywo. Ni turenda Mukenya amenye dawa ti kuiywo iraiywo ni kugura itako iguritwo na akorwo ni iraiywo ni tugakena muno ria tukona ndagitari maraiya manyititwo mari igoti-ini. Reke tukarwira bara igoti-ini no mutikerwo andu ni maraiya dawa uria ari kugura itaragurwo. Ndagitari ni atige guthukirio ritwa tondu ndagitari ti muteti na ndari na platform ya guthie gucokeria muteti. Inoro Rucini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tutirihire nja bururi kuria andu aria makuite kurumirira githingithia muciini wa Bangkok bururi-ini wa Thailand kinyite 17 ndumiriri ya thirikari yugite andu 32 nio mari na nguraro na 43 matire maronekana. Horo makiria yugite namba nene ya andu aria mahutitio ni mutino ucio ni aria marari mwako-ini wa nyumba ya ngorofa 30. Githingithia kiu kianikire muthenya wa gatano kiumia-ini giki na gucogereria hathara ya ikuo undu umwe na uthukangia wa indo cia mabilioni ma mbeca. Thaa imwe irahitukia ndagika 17 na riboti yo kuma kuria bururi-ini wa Thailand ni atuhingira mohoro maitu ma Inoro Rucini thaa imwe na njira ithiranite ni kuhunduka na matamo wona ciahanda thaa 2. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetua ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungi gwika uru ni mundu ungi gwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akuri hari uri thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa Muiru. Ero Juthufu muturi wa Muiru kwero atia ndiena kauru nani ndiena kauru wetagwo Joseph ndetagwo Joseph ndwatwa Irungu wi rugongo ruriku niende mwena wa Huruma guku Nairobi guku Nairobi wekaga atia Huruma niende mutwarithia wa nduthi kuria mwena wa Isiri ni hega riu Juthufu ri nie ndakurokera na ndona ruma mitambo-ini ya Inoro niende murumiriri wa Inoro na ndi wa kanitha yaku karibu sana riu ri na ndona ni uthire kuria kware mbeca nderwa Juthufu uyu na namba yake arikitie na itefairi ndimuhurire thimu ndimwire niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings
Akajuga nĩ ngatho ĩ. Amen. Tondũ na mwaka wa 2022 rĩ. Nĩguo. Ndahotanĩte magana matatũ. Haya. Congratulations. Ni najuga kuudika uma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Thank you muno. Na nitokwaria tukwirira kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ta imagine ukiamukira ciringi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no ciringi igana. Paybill number ni 525241. Account number wandike kiugo Inoro na no ciringi igana. Weterere gwetere milioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Go Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles. Wĩna ciringi 1,000 ũregwatĩra 30 GB oro mweri, dakika 400 cia kwaria network-inĩ ingĩ. Kũhũra Airtel nginya Airtel ũtekũrĩhĩra na rudishiwa 100% transaction fee watũma mbeca na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu. Stay connected, save money. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch Jet X ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomotion na Shabiki Jet X. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Joker, the home of discount. We mwega? Ndi mwega. Niĩ njĩtagwo Mucio kuma kwa Inoro. Jennifer we mwena ũrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Jevi. Nĩ Laikipia kũu? Nĩ Laikipia. Ingĩũka kwa Jevi haku nĩ ha Jennifer? Hakwa no hau hakuhĩ na taũni. Tondũ andũ akwa Jevi magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Njeri wa Maburana. Wa Maburana wĩkaga atĩa? Ndatumaga burana na macini. Ngĩgĩtiga. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Ngũingĩrĩte. Ire wa Njikũ. Ndĩreta ire wa Njikũ aigue nĩ ũraria. Mwĩte. Rĩu we nĩ watonga ũkũrũ-inĩ? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Ngai witũ ndokere mwega mwathani. Ngai ndogĩka wega mwathani. Nĩ Ngai kũnyenda Ngai. Nĩguo nĩ Ngai mwega. Ta nengera ithe wa Njikũ ngo arĩ hau ndaigua nĩ ũkũmwĩtaga. Bwana Mũcio. Gũtirĩ na ũru ĩ. Niĩ ndĩraigua ndĩna metha-inĩ wa kĩaria ĩ. Acoka njĩta rĩmwe ndamenya nĩ tarĩria. Ta mũcokerie thimũ. Tũgĩcemanie mũthenya wa Jumaine kwa Jevi. Ndakena ũyũ rathimwo Mũcio Ngai arathime Inoro. Weri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana.
gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya, wagita nĩ wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndianjonorire wina family ni wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nĩũragiĩka nĩ kwaga maĩ wĩna itangi rĩa pũa ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ amu nĩtũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ũndũ ũcio nĩtũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma pũa mathondeketwo na food grade ya polyethylene nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10 na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩtũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩra itangi rĩaku rĩa pũa. Ũhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Ndĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Gatanga. Na nĩ ndirĩ na kaũru ndĩrakũĩra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wake mũrĩ. Na nderwo mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey Mwangi nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Nĩ wega mũno. Ĩni. Rĩu bwana Joyfrey rĩ kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga. Nĩngũmageithia. Thank you bwana Joyfrey. Thank you mũno. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Atĩ milioni 1.5 ĩko gwĩtĩre gũra voucher yaku paybill number nĩ 522521 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ngũkũnengera milioni 1.5 mbeca farifari. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ta imagine ũkĩamũkĩra ciringi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no ciringi 100 paybill number nĩ 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 weterere gwĩtĩre milioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru, marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa gatatũ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo igĩrĩ gũkwĩraga karibu sana, karibu nĩ ithaa rĩa mahoya. Wĩharĩrie tũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria tũingĩre thĩinĩ wa mahoya na nĩtũkũhoya hamwe, nĩtũkũmanĩrĩria hamwe, nĩtũgwĩkĩra na hinya hamwe, nĩtũgwĩtĩkia Ngai hamwe. Ona ningĩ no tũkũigua ũrĩa cirakia roiga na ũgĩthiĩ na mbere na gũikia request ciaku cia mahoya na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega kama ũkastanire ndakuona na waiga kĩondo kĩa mũhothi kĩhĩthũkĩrio hau twĩna harambĩ ũmũthĩ kũrĩa PCA Karen ũkĩnyitĩrĩra na ũkĩrathimwo mũno makĩria. Ona Sakeja Driving School thengio mũno makĩria ndakuona mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na pare kwe mũthuri ũgwĩtwo Gideon kwerwo nĩ mwanake wake mũtino-inĩ wa barabara na ikaria kwa haraka magaithĩke. Kansora Mũiga nĩ ndakuona na ngaithia patron OGWHSC Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara ona baba jao nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Sabati na Mwagiteni mevathike medepore nĩgũtugwo nĩ atumia wa Esther wa Sabati na nyina wa Mũhĩa arĩa makahurũkio wakena wakana kiumia kĩroka. Pore sana kũrĩ family icio na arĩa maragera mahinda maritũ na Kamau Jackson nĩ ndamuona family ya Mĩrĩ wa Njirũ Ng'ang'a nĩ my neighbor nĩ ahurũkĩte. Pore kũrĩ family yake ciana ciake Mr. Jogo na kana ithe wa Ng'ang'a wa Madus Karaja wa Fresha Deire na Joyce Noga
tukamuhurukia Tuesday haria warathogati na pore sana kuri family iyo na ngoririkanie ati nitukuhoya na tuhoye o kuhoya muno makiria tucogagiria Ngai ngatho ni kirathimo kia mbura ndukegwatia mbura ati nduguthie kanitha na ira muno kanitha wake muri wi haha na voja cia kuogore fio ririkana kwina milioni na nuthu igwetereire pay bill number ni 525241 account number wandikeritwo Inoro niene nigugwetera 1.5 million Kenya shillings roshine ruru rwa umuthi igucenjeria na iguthakaririe muturire waku na maundu maku magire. Asante sana kuria gwa patapata.com kwina maundu mega muno makiria ni tondu riu kwina nginya milioni 3 thiini wa ndagika 2 wathaka rigi guthithia thiini wa thi no kayo boost ya odds ginyagia gicunjia kia 100% na bonus ya shilingi 50 thaka wihotania no thake rigi nigathakwo muthakithio 18 patapata.com ni hitukia na telefoni BCLB license number 447 Rau hatiri undu ungi ndirenda tuingire hari rwimbo rwa gututongoria na nigetha twarurikithia tuingire thiini wa mahoya ma rucini ruru rwa umuthi. Gura voucher yaku o riu kugerera pay bill number 525241 account number wandikeritwo Inoro na no shiringi 100 gwitire milioni 1.5 giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 rembesha maisha nititikirire na telefoni BCLB license number 199 Wangoi Karanja, good morning. Amundu no gagione niona ingi gwitano rimu ni uyu agokanjokeria na ugi Ririangurarire mbaraine cia muturire uyu ndokahariwe ni unumbuyagia irondoko hano gakiririria kuhe thayu ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora utugi waku uria unyingihiire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya
tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa tarora nĩ ũgegagia ngoro yakwa o mũthenya. Asante sana, rwĩmbo rwega mũno makĩria rwa kũgatha Mwathani. Ona mũthuri ti Koigi wa Nduhu nĩ ndakuona. Dr. Paul Mwangi wa Kebisho, asante sana. Mkulima wa Mũrũngarũ na ũgeithanie AIC Mũrũngarũ, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rĩu na tene ona tene. Amen, amen. Asante sana. Gũkĩagĩrĩo kwagĩra o mũno makĩria, na tũgathe Ngai na twĩre Mwathani nĩ maniagĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Mwarimũ Gĩtaru wa Ndaiga na Nyuki, thengio mũno. Jarĩte Maina, asante sana. Rĩrĩa tũigua kiugo gĩa gũtũtongoria na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngũririkania mathano marathonga, vocha ciaku ũgũre biũ. Paybill number nĩ 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro. Mirioni ng'ima na nuthu nĩwe yetereire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ niĩ ngũgwĩtĩra mũico wa mweri ũrĩkĩrĩrie mweri wetatũ wega. Na nĩ atũmwo mũgwanja mũhari wa kenda na wa ikũmi nao maguka macio maitũ tondũ wa ũrĩa maiguagĩra Jusufu Oiru makĩmwendia ahirwo Misiri. No rĩrĩ Ngai arĩ hamwe nake akĩmũhonokia mathĩna-inĩ make mothe, agĩtũma agĩe na ngatho na ona gwarĩ mũũgĩ nĩ Firaũni ũrĩa warĩ mũthamaki wa Misiri. Nake Firaũni akĩmũtua gwathaga Misiri ona nyũmba yake yothe. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai ũrĩa ũheanaga gwĩtĩkĩrĩka arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Tũkũrĩa kwarĩ na Jusufu tũkĩrĩkia mweri ũyũ wetatũ, tũkĩingĩra mweri wena, tũgĩtũra ona tũgĩikara ona gũthiĩ atĩa kana gũikare atĩa. Twerwo no rĩrĩ Ngai arĩ hamwe na Jusufu. Ngai arotwarana nawe, arokũhe gwĩtĩkĩrĩka, arokũhotanĩra, arokũrũmbũhia ona kũrĩa ũgũthiĩ gwetha wĩra hone. Ngai arotwarana nawe maũndũ-inĩ maku mothe na akũhe gwĩtĩkĩrĩka. Maũndũ macio mangĩ mothe hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũkĩrĩrĩrio, nĩ gũtoria, nĩ gũtobora, nĩ kwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre, nĩ Ngai kũgomana na maũndũ maku. Ngai hamwe nayo, nawe mũrwaru Ngai hamwe nawe, arokũhonia nawe na kĩhana maithori arogũkĩra. Ngai arokũririkana o harĩa hothe ũrĩ, arokũhonokia ta Jusufu hatĩka-inĩ ĩrĩa ũrĩ, hatĩka-inĩ ĩrĩa kũng'etheire, mbara-inĩ ĩrĩa kũng'etheire, moritũ-inĩ marĩa makũng'etheire. Ngai arokũhonokia ta ũrĩa ahonokirie Jusufu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. Reke tũhoe arĩ na ariũ a Ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwega, twĩtĩkanĩrie atĩ Ngai nĩ egũcenjia maũndũ maitũ. Reke tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakũgoca, nĩ twagũkumia Ngai. Nĩ wega nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtuonekanĩra, gũtũmenyerera, kũrũmbũyania na maũndũ maitũ, kũrũa mbara citũ ciothe Mwathani Ngai, ona gũtwenda mũno makĩria. Nĩ tũkwĩna ngatho Ngai nĩ kuona mũthenya ũyũ, twĩna ngatho na nĩ kĩrathimo kĩa mbura, twĩna ngatho nĩ maingĩ na manene o twĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na irokumio na irotĩo. Nĩ tũkwenda kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Mwathani ũtũrekere tũthambie na thakame ya Gatũrũme. Wĩtĩkĩre gũtũigua, wĩtĩkĩre gũthaithĩka, wĩtĩkĩre kũigua mahoya maitũ, wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ gũkinya na mũtararĩko ũrĩa mwega, wĩtĩkĩre Mwathani kũrũmbũiya ũmwe witũ wĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Mwathani wĩtĩkĩre kũgomana na mabataro maitũ na gũtũririkana maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ wega Ngai, nĩ gũtwenda, nĩ wega Ngai. Thengio nĩ mũthuri wothe, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, ona ciana cia ngenge. Mwathani arĩa magweteire na makwĩhoka na magakwĩrĩgĩrĩra me mĩtambo-inĩ, nĩ kwenda kũmaneana na kũrĩ we Mwathani. Tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wetatũ Mwathani, ũtũrutĩte kũraya no gũtũtwara kũraya, nĩ gũtwĩkĩra maingĩ na manene. Nĩkĩo tũroka tũkwĩhokete na tũgwĩtĩkĩtie, tuongerere wĩtĩkio, na nĩgetha ihũrĩ tũkĩrũgamia, nĩgetha mabataro ma tũkũrũgamia mbere ya kĩgongona gĩaku. Wĩtĩkĩre gũtũhingĩria tondũ ũndũ wothe twendagio kiugĩte tũgetĩkia nĩ tũkahingĩrio. Nĩ ũgũtwĩkĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai wa arĩa marĩ muoyo,
itekira gutuonekanira maundu-ini mari mothe Ngai muigwathana mutugi itekira guturumbuia Ngai wa magegania na Ngai munene nitukwenda kuneana yothe arwaru mwathani haria hothe mari thibitari mari micii makinyuira ndawa micii angi makirigitirwo nja wa bururi mwathani Ngai we honanagia na we utuhonagia kugera mitunde ria Jesu ahurirwo gwenda kwaria kiugo kia uhonio kuri arwaru aya othe mirimu iria arwaritwo mirimu ya ngoro mirimu ya mahuri mirimu ya higo kanza HIV mwathani murimu wa asima murimu wa mahindi marugo gukua ciega mirimu mwathani Ngai ikugwetewo na maritwa manene nenge mwathani Ngai oibo kundu gutiganite arwaru aya othe na mirimu ino arwaragwo umahonie mamukire uhonio thiini wa ritwa ria Jesu kwina ngemeteire gwikwo operation kwina ngemeteire gwikwo uthuthuria wa ugima wa mwiri maririkane no monekanie no macerere no mahonie no mahotanire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na marigitaga mwathani umonekanire aria maturigitaga marigitari na ratha manyitaga itemi ruhonge-ini rwa urigitani thiini wa ritwa ria Jesu Ngathairo shino tukwera kurugama na family ria cina kiana ihoru tondu itigitwo ni andu aho mwathani we mwene kumaniria we mwene kuhorerania we mwene kugirania maithori we mwene kuheana thayo urocera family icio momiririe umagirie maithori umahe thayo waku mwathani Ngai ukage kumarora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio mwathani twahoya na twakwambararia ati ni ukumomiriria ni ukumahe thayo waku tukwenda kurehe iko ciothe ona single zothe mwathani Ngai nitukwenda mwathani kurehe mwathani ona ciana irio heanite micii itiganite ona matari ciana maririkane no matuge nacio aria arito nao mohoke wega mwathani gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro mwathani urumbuia andu aku mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ona ringe ciama mwathani Ngai muigwathana mutugi aria arito mohoke wega in Jesus name withana we hinya na we mutugi na we munene twahoya thayo ni twahoya uiguano ni twahoya urumwe ni twahoya wendo ni twahoya ukiraniriria ni twahoya gutiana ni twahoya guthikaniriria micii-ini na ihiko-ini thiini wa ritwa ria Jesu twaria kiambiriria kieru kimera kieru kirathimo kieru thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugi tondu ni uri hinya na ni uhotaga tukwenda gukugoca muno na tukwambararie ni tondu arutwo ni mambitie kuinga thukuru tamu ino ya mbere mwathani mamenyerere monekanire maida mameko mahingite thukuru meheranie na mogwati meheranie na mitino meheranie na kunyamario meheranie mwathani Ngai na maundu mothe moru Ngai twamania na moko-ini maku ati ni ukumamenyera na mekuinga kiumia turorete ona kuria guothe mekugera na ngendo ciao makinya micii wega in Jesus name mwathani maiguire thona hinde wakinya kuhingurwo thukuru hera vithi na kiria megubatara ritwa ria kurirogocwo na irokumio na iroti ona na me university mareka igererio meteire gwika ona oro maririkana Ngai arutani othe na aciari na areri na othe makuene na githomo oro maririkana thiini wa ritwa ria Jesu ona rikana mutaratara wa githomo bururi-ini na wagire mwathani in Jesus name nikio twakuhoya na twakwambararia Riu gatagati-ini gaitu kwina andu matari mawira ni methete mawira muno mwathani akimiaka miingi akimwathani maneka interview nyingi makiguaga akimana tuma application magitumagirwo rigire ti kwirwo mwathani matinoyo akiona ni metereire mwathani gwitirwo mawira mwathani ukoririkania yothe umahotania no marumbuye magie na mawira na magia na mauta tari wira kumararuta makugocithie in Jesus name ona mena mawira marute tari wira kumararuta mwathani in Jesus name mawira maitu marogia na umithio thiini wa ritwa ria Jesu wega Ngai ni uguthi na mbere gwika maundu maingi na manene ni ukuririkana mena biacara ni ikwarahukana ni igukira ni ikurugama wega na ni ikwihanda wega mwathani na ni gukwagira na ikugia na umithio na vaita thiini wa ritwa ria Jesu makambuni ni mekurugama bururi uyu maundu ni mekwagira ona twaneana gwata economy ya bururi uyu miririkane mwathani Ngai ona kwina magoti maingi ona mwathani kwina mathire maingi ukawihonania mwathani muicono wa mweri tutokie ngoro mwiri na meciria na mihugo tuhotithie kuriha mathire na kurihwo mwathani Ngai tuhotithie gutungata na indo irio tuhete tuhotithie mwathani Ngai ona toguo kurihwo ni aria mena mathire maitu Ngai itikira guthaithika itikira gutuigua itikira guturirikana itikira gutuonekanira maundu-ini mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathaini tugweteire ukamwathaini tukurikireire mwathani tukwenda tugitire no tumenyere no tuheranie na mogwati mitino ni mingi mbukirira njuragano ngui bara mwathani ukotwerania na moritu na mogwati macio mothe Ngai rikana na maiga ogiteni mari bira mari firithi mari harangeri in Jesus mighty name ukamwathani wionanie tondu aria menjera na rumande kioto na umaironekana ukoririkana na rũhonge rwa ciirithania in Jesus name kioto na umacionekane mwathani Ngai garu aria mari njira ya riuriro
Mwathani garura aria morite njira na magatiga njira yaku macenjie no cenjie andu aku Mwathani amatahitwo ni njohi ndawa cia kurevia utharia umaramari Mwathani Ngai aria matahitwo Mwathani gayism lesbianism na maundu mangĩ magarure no macenjie magarure Mwathani no matue ciũmbe njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mahande wega Ngai no mahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua Mwathani Ngai mwega na mũtugiririkana Mwathani kanitha waku ũragwĩrĩra thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega no ũhande wega Ngai ona rũgamie ndungata ciaku wega ona rũgamie arĩa mahonokete wega marũtũũria mahonokete arĩa matahonoketio mahonokia Mwathani kĩheo nĩ muoyo wa tene na tene ũkamwathani tũgweteire ũkamwathani tũkwĩhokete ũkamwathani tũkwĩrĩgĩrĩire tũririkane no tuonekanĩre ũkamwathani Ngai na nĩgetha ũrũe mbara citũ ũkamwathani Ngai na ũiguĩre tha na bũrũri witũ twauneana na kũrĩwe bũrũri wa Kenya ũririkane maũndũ-inĩ mothe utongoria gwo kuma president Gitare William Ruto munyinyi wake Professor Kithure Kindiki ma ministers principal secretaries ma governors na nyinyi ao senators bunge MCAs ari othe mahetwo utongoria ikiro-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ na thĩ yothe Ngai niwe turehoka niwe twĩrĩgĩrĩire naguo roho Mwathani waku ũkumio Mwathani roho wa ũici na wĩtahĩri na ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũthaitha tũiguĩre tha ona mũtũrĩre wagĩre no horo he bũrũri-inĩ o Mwathani niwe tweteire niwe twĩrĩgĩrĩire niwe mwĩhoko na mwĩgitio witũ niwe Mwathani Ngai ona gũtwarahũrĩra economy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkamwathani na nĩgetha tuonekane no tũtongorie twana na ithuĩ ikaraga na ithuĩ thiaga na ithuĩ rwaga mbara citũ ciothe Mwathani na magerio ona ningĩ Ngai ũtũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko ona nĩtũgwetereire Ngai warĩa marĩ muoyo ũkamwathani rĩu ũkarĩu ũtũtongorie ũkarĩu ũtuonekanĩre Mwathani Ngai warĩa marĩ muoyo ririkana ona arĩa me nja wa bũrũri romonekane me mabũrũri-inĩ mogeni ũromarũmbũiya no magitagĩre no mamenyagĩrĩre in Jesus name Ngai mwega na Ngai wĩtha ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani gũthaithĩka ona rĩu tũraingĩra mweri wena tweneana na kũrĩ we Mwathani atĩ nĩũgũtwana na ithuĩ na nĩũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe thengio Mwathani na kambuni na aromidio mĩrũgamie wega mĩhande wega kuma chamani to Dr. SK Macharia Vaisiamis Macharia na family yao tũrawe Ngai na Mwathani na mũmenyereri na mũatũria thengio Mwathani nĩ amonjoithagiria gũkũ Mwathani Ngai ona tũkĩririkana mũno makĩria na ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shira Waroru programs director Fred Afune arũgamĩrĩri arĩa angĩ othe na nene othe na atongoria othe ũmaririkane no meke maũndũ mega na ũtuĩro othe ya Royal Media Mwathani ona inoro ririkane no rĩke maũndũ mega amatũthikagĩrĩria gũkũ gomana na mabataro mao no gomanage na mokaingĩ Mwathani no makinyagĩrie wega waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani mũigua tha na mũtũgiririkana amonjoithagĩria gũkũ ro matheremia memerekeno na bamĩrĩ ciao maririkane no kĩmaririkana Mwathani Ngai ona nĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no gũbataire tweneana na kũrĩ we twakwĩhoka twagwĩtĩkia Mwathani Ngai na twakwĩrĩgĩra na twagũtanya Mwathani Ngai atĩ Mwathani atũkiumagara tũthikũraya na gũkuhĩ tũkĩgera rĩera-inĩ maaĩ-inĩ thĩ nyũmũ tũgĩkuo ũtwarane na ithuĩ ũthiĩ na ithuĩ ũikare na ithuĩ utuhotanire Mwathani Ngai utuheranie na mogwati na mitino Mwathani Ngai no tukinyie tharama no turathimite no twikagire maundu mega thengio Ngai ni ayothe Mwathani Ngai maririkane andu aku no mahotanire no marumbuiye no matongorie no mamenyerere andu aku ni matumite mabataro kugera SMS ya 22989 kuria kwa Exati Norokia Ikanat Muturu wa Moiro kuria kwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Moiro Blessed and Favor age Mwathani me YouTube Inoro FM ro maririkana Mwathani age meja wa bururi age ni silent listen mabataro macio mothe nitwakuhoya mahingie Mwathani utoiguo tukinyerie wega waku turumbuiye tunyamarũria tuhaturia tutire githithia kugia tho tume tugie na thayo ona uturathime ihoya ria witikio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 na rĩu no ũkorwo wĩ hau na uma na ibataro ĩtĩkia no wahingĩrio in Jesus name na rĩu no ũkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka na kumbũra Jesu nĩ Mwathani ũkuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa njikaire o mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau haniĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani njũrĩrĩria na Roho waku Mũtheru thengio nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbũra amen amen Ngai mwega na Ngai mũtugi tũria kĩonoko-inĩ ya mahonoka na makumbũra
ona mahonokete amatahonokete mahonokie ona ningĩ tũrathime na mabataro na mathaithana maitũ makinya kũrĩ we tũiguo nĩwe na twĩte kuona tũhingĩrio nĩwe ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ĩtĩkia nĩ wahonoka rĩu nawe wahonoka wĩtheme itindo ciarĩ atedi ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ no thomage maandĩko. In Jesus name, amen, amen, amen. Orathimwo nĩ mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na kũhotanĩre rĩu na hingo ciothe tene ona tene, amen. Rwĩmbo rwĩ haha rwa Father Mbuyu mere makindĩrie kwa Ngai na nĩguo ndoka gũkwĩrwo nawe wahonoka kũu nĩkuo twarathimĩirwo. Nĩkuo tũrathimĩirwo mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu rĩ rwĩ haha na ngũririkanie rĩ atĩrĩ gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Eni na mwana Ng'ang'a wa Njoroge arathimwo mũno mũno makĩria na famĩlĩ yake. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ atĩ mere makindĩrie kwa Ngai na rĩkana tũrete kwambia gũtara ndagĩka tũneana 1.5 million. Paybill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro. Kĩmũrĩ kĩa Inoro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathĩles. Makindĩrie kwa Ngai no kũtwara thimĩirwo no mere
ni washo makinderia kwa Ngai wasibant na manati thero kuu nĩ kuo twarathimeirwo etagwo Father Mbuyu. Oh yes, mitambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ naguo nĩ wotũginotana makinderia kwa Ngai kũu nĩkuo tũrathimagĩrwo na manati thero John Murani ũraiga karwĩmbo kwagĩrwo na John Wakahedimeni thengio mũno makĩria tũgatwarana wega na maũndũ makagĩrwo kwagĩra Joseph Ndegwa kũrĩa ciato thengio mũno makĩria ona Julia Wanjiku aka Savasino mene ndamuona na ciko the ICK Mugeka St John Parish Julia Savasino mĩarĩkĩte atĩ Christmas njega we nĩ Easter njega tene kuma mwanyu athomaga Catherine Jerry wa Maĩ kana nyina wa Mbute na Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro nĩ ndamuona thengio mũno makĩria na family elder Charles Kĩnagũ mũthĩ mena harambĩ kũrĩa Cascade Premier Thĩka thaa 8 nĩ tondũ ya mbirũ ya thibitarĩ Ngai akĩonekanĩre family ĩno na elder Charles Kĩnagũ akĩhona in Jesus name. Eni na tũrathiĩ wega na mbere na kwĩhoka Mwathani ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwĩra Mwathani atũririkane atũrũmbũiye na atuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndona Elder John Ngũgĩ Mbũrũ wa Karaji arorete kũrĩa PCR nja wa Thĩka retirement ya brother-in-law wake ũgwĩtwo Elder David Ng'ang'a Karanja and all the best. Asante sana kũrĩa PCR nja wa Thĩka Memorial Church Kahũnĩra. Ni Bob Mweje na John Mwĩrĩgĩ nimekuona. Asante sana unaria me diaspora na silent listeners. Asante sana na kwagĩra mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na family ya Councilor Thairũ nĩ gũtigwo nĩ mwarĩ Mase wa Njirũ through accident Thĩka Road. Bario nĩ coming Wednesday. Councilor Thairũ nĩ wa Nyahururu ũcio nĩ Alex wa Inooro kũrĩa Nyahururu wa Njĩra ũguo thengio mũno makĩria maũndũ magĩrĩre kwagĩra. Ni tũrathiĩ ũguo tũkĩinakagĩrĩria mweri wa Wetatũ na Kanyarũ ati Mbũrũ ndamuona vipi. Ni mwisho wa mweri wa Wetatũ na Maina wa Eldoret thengio mũno makĩria. Asante sana na mwarimu Mũigai wa Mwangi wa Sipiri thengio mũno makĩria na ngũririkanie kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretio gĩthũnio nĩ mĩrimũ ya matũ maitho mũmero na maniũrũ ENT Shri Jane U3 na Inooro FM hena ũthũrimi na ũrigitani mũnene mũno mweri wa kana ũtarĩ marĩhi kuma tariki 5 Michuki Technical Training Institute na Kangema High School mweri 3 Dandora Primary School Nairobi tariki 7 nginya 12 Chania Girls High School Thĩka kwĩna thibitarĩ wa Naidu Hospital kũrĩa arwaru marabatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magatangĩkĩrwo matekũrĩhio na ũrigiti ũrehetwo nĩ mandagĩtarĩ mega kuma bũrũri-inĩ wa India. The Sha Free Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane U3 ũnyitanĩire na ceceni yakuĩ nawe Inooro FM ũgoka na nĩgetha tũrigitwo na nĩgetha maũndũ magĩre na nĩgetha mũtũrĩre wagĩre na nĩgetha ona tũkĩhote ona kwagĩrithia maũndũ maya. Ni Rachel Njenga kũrĩa Iraki ndiagĩkuona no rathimwo nĩ Mwathani na maũndũ makagĩra mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kĩgoci ndiagĩkuona Reverend Deacon John Macharia kũrĩa Mĩenyere ona ndagĩtarĩ Kamau Araneti ndiakĩmuona. Asante sana ona John Kehiti Sanume wa Fresh Meat Village area Irare wa Mugo na mũtungatĩri Stephen Maina wa PCA Webuye pale Sugar Belt. James Wachira wa Mũngethe Moyo Tajugo na Furugo wa Moro wa Bui wa Jijo wa Syokimau Nairobi na Rezida Birari ya Moro na Pastor John Mushiri wa Nyambura na Shiko the PCA Jogo Totari kũrĩa Moro Waitito wa Marigiti kũrĩa Duberi thengio mũno na wainene wake wa Kabuchari na Mama Jerry wa kũrĩa Kitale. Asante sana wajira Mwathani wathiĩte na mbere gũkũmenyerera geithania ona Njoroge Ture Kadero nĩ ndakuona na Reverend Dr. Paul Kevisho. Asante sana no ithaka chairman wa Ndonyo Njerũ boda boda na atwarithio thĩa boda boda Philip kama wa One Can first man wa nduthi kũrĩa wa Ngigĩ yo nĩ jeshi nene mũno ya nduthi na matoima mĩtambo-inĩ ya Inooro thengio mũno makĩria. Tũtwaranĩte wega na tũkehoka Mwathani na tũgetĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gũkagĩra kwagĩra o mũno makĩria na kwĩhoka Mwathani. Ona Samuel Owen arajĩra arũme othe na mathikagĩria kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro wakae mitamboni akũrĩa PCA Thĩka Town Churchmen. Asante sana. Ni na hatirĩ ũndũ ũngĩ
kuria gwa shabiki.com uririkane riu ni nginya shiringi engenegi shiringi milioni wathaka Shabiki Jetex shiringi milioni 2 besha vari o kiumia shiringi 50 o muthenya 250 cia highest multiplier thaka Jetex Geomotion adigantha kwa mutagithime 18 hitukie nega telefone BCLB license number 428 na tugithiete wega na mbere mukuririkania riu turoreta kwambia gutana ndagika kuria kware besha maisha na ni undu muhuthu muno ni kugura voucher yaku na voucher no shiringi gana paybill number ni 525241 account number ni Inoro 1.5 million igwetire na uthake na uigiririki na besha maisha ni tukienega televo ni BCLB license number 199 Ng'ang'a of Njoroge is here. Oh yes, Elda. Karibu sana. Asante sana. No tuthiete oro wega. Oh yes. Siraki ekuga atia rucini ruru? Nĩ Siraki 20 muhari wa mugwanja ikoiga mundu mugi akiraga nginya hindi ria njagiriru ikinye no kirimu gia kwigana kiaragia ona riria gitagirirwo ate mundu mugi akiraga nginya hindi ria njagiriru ikinye arie nginya riria reheo kamweke arie nero okoro ne thiini wa igongona neguo ero anyite andu ugeni neguo uguo noguo ekaga neguo ero acokie ngatho neguo uguo noguo ekaga neguo na ero ahoi thieri neguo mahoya mairio neguo aga concentrate muno naki na irio neguo ucio niwe mundu mugi no kirimo gia kwigana ona hindi ria tagirire no kiaragia kuona ti kwaria ni gutuhuka neguo oh yes riu ni ugeithitio muno neguo he mutumia wetagwo Catherine Karira ajira atiriri atiriri urahoya haria ina forte thaa imwe na forte ri mamu wao neguo ati ndetikagira kwario nyumba amina auga ni ithaa ria mahoya arathimo muno so mamu wao ageithike muno tagwo nyina wa ng'endo niguo njira neguo ageithike sana no ageithio ni Kamau Casten neguo na muthuri ugwitwo John Corona kuria Jafiri na geithania muno kanitha wa IC wa Jafine neguo riu makigea na mahinda mega neguo asante sana ndero kugeithia ni menti waku menti Sekjen etagwo riri etagwo uyu nyarari eno ya Murang'a muruto wakwa broga urito wakwa gwitwo nyarari uyu broga nyarari yako ria Murang'a nyarari ya Murang'a ri ageithike muno na akigithania kuria kwao Kabiti eguo ithe hau ti hega anduri Kabiti ri oh yes makarari utarihite ndugakue ni thaigire na mathaa turamenyithio riu ni ndeka turatara ugure voucher ciaku biu paybill number 525241 account number wandike Inoro wetere 1.5 million Inoro rucini thaa igiri cia rucini ngomenyithie mamwe ma maria turi namo thirikari kuhitukira ministry ya kigina ni uritio kwaga gucarithiria kigina gia kurugamirira ngarama ya githomo gitari marihi ma thukuru-ini ma muingi niritana aria mubunge wa Kangema Peter Kihungi akiuga mbeca cia githomo nicio ibataire kwamba kurekererio mbere ya thirikari ihingitie mabata mangi aritie hindi ya gutuga mathukuru ma secondary maria marandikithitie moimirira mega mwaka-ini muthiru ta uria mwandiki witu Victor Kinothia aratariria arutwo a thukuru cia secondary guku bururi-ini makoretwo magitetia thirikari nene ni gucerithagiria mbeca iria itumagirwo arutwo makiuga riria ciacererwo mihango ya mathomo ni thararaga nyere kwara minister wa finance amenye atake priority tondu that's a operational issue ona ti issue irabatara president mubunge wa Kangema Peter Kihungi oritie thirikari kuhitukira ministry ya githomo na kigina gutigagirira mbeca cia githomo ni ciatumwo mathukuru-ini cia mbere niguo mathomo matikana tharare uhoro wa capitation na
gutuma mbeca ikorwo i priority ta ndu wa kuiga ciana thukuru no nyende uria thirikari ihea priority maundu maya mangi muhoro wa mwana uheo priority muno uhoro wa raise capitation to ni mbeca iramenyekana ni mbeca iramenyeka budget-ini. Kihungi aritie thukuru-ini wa iritu wa Kiangunyi hindi ya igongona ria gutuga thukuru na arutwo aria mekite wega sub county-ini ya Kangema. Aritwo njitagwo Wasira Joseph, principal wa Iego Secondary School and Kesha chairperson Kangema sub county. With this kind of event iheaga motivation kuri ciana iria iku twa mathomo tu matugitwo indi ni nginya aria makoretwo makihotana ni iheo ciao arutwo magitarwo bata wa gukurana na kurutithagia taranda ciao wira. Njitagwo Scholastica Waweru, principal Kiangunyi Girls, na iheo ni njega tondu ni tuonete ciana nyingi ona iria itahotete gukorwo igithoma githomo kia mabuku na meina iheo mbalimbali morete gukorwo magicihuthira wega na igakorwo ikima benefit makona mbeca. Na kuona thukuru ni ciambiriirie kuhingwo, abitha wa githomo Murang'a Ann Kilu oritie aciari mamenyerere ciana ciao ihinda-ini riri meguikara mucii. Kwa hivyo tusiwachilie watoto wakuwe very lazy pale nyumbani, ili tukifungua shule wale watoto tuliachilia tupate watoto ambao wana hiyo nidhamu, tuwapeleke kanisani, tuwapeleke kwa msikiti. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na President William Ruto akĩambĩka icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ kiumia gĩũkĩte agũmĩirwo nĩ kĩbarũa kĩnene gĩa kũiguithia mũingĩ kĩrĩa gĩatũmire moimano ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua na President aratabania icera rĩu rĩrĩ ngumo yake gĩcigo-inĩ kĩu ĩthiĩte na mbere kũhererekera mũgarũ na ũrĩa kwarĩ mĩaka 2.5 mĩhĩtũku. Na thathaũria maũndũ ma kĩũteti maroiga President aracera gũthima icoka ciake cia kĩũteti na oho gũcaria njĩra iria angĩhũthĩra gũcokia ndũgũ na mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kĩmani wa Njũgũ na ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Moriega rĩngĩ mwathani agocwo Ngai no mwega na ende ciothe. Miaka ĩrĩ mĩhĩtũku ndũgũ ya President William Ruto na aikari a gĩtarũ gĩa Kĩrĩma yamatĩte ta ya gĩkwa na mũkũngũgũ, harĩa ona aikari a gĩtarũ gĩkĩ matirikire na makĩaga gũthikĩrĩria ũrĩa warĩ President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona thengia wake gũkorwo aumĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na kumana na wendo mũingĩ ũrĩa aikari marĩ naguo kũrĩ President William Ruto, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩmũikĩria kura na akĩiyũkia kia uhotani. Ndakwĩra ma inyuĩ maya Ngai mũrĩte, maya Ngai mũrĩte na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Mbere ya Ngai mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. No mĩaka ĩrĩ thutha wa gĩthurano maũndũ magarũrũkĩte, harĩa ndũgũ ya President na ya aikari a Kĩrĩma-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũthingitha kuma ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ahagũrwo, aikari makĩgweta ũndũ ũcio ũrĩ ũkunyanĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. No hihi icera rĩa President Kĩrĩma-inĩ nĩ rĩgũcokia ndũgũ ya na hau gabere na mwĩhoko ũrĩa aikari marĩ naguo. Aya nĩ amwe a aikari mwena wa Moro. Rĩu ũrĩa ndĩrona President onakorwo nĩ ũka no nĩ tũkũmwamũkĩra na thayũ, no amenye ngoro citũ nĩ ciaumire harĩ we, tondũ ũhoro wa gũtwĩraga nĩ egwĩka ũũ na ndarahingia kũronania ngoro citũ citirĩ hamwe nake, no nĩ tũkũreka icera rĩake rĩkorwo na thayũ, no gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcokia kara harĩa twarũmĩirwo. Gũcera gwake gũtirĩ na impact, hatirĩ ũndũ gũgũcenjia mĩsimamo ya andũ. Kũringana na thathaũri a maũndũ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, icera rĩa President Kĩrĩma-inĩ rĩahota gũkorwo rĩtarĩ na maciaro o mothe gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, makiuga nĩ icera rĩa kũgeria kuha aikari ũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhũthũ. Wakiri Kĩng'ara GN nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo gĩtangĩkorwo gĩkĩhingĩrwo ritho kana rĩgĩtuĩka wista we rĩrĩa ciaca cia bũrũri ũcio cingĩkorwo cikĩarĩrio, tondũ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩmwe kĩna aikari aingĩ mũno. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tũgakorwo twĩ metha-inĩ ĩrĩkũ? Na ĩyo nĩyo worĩrĩa nene mũndũ witũ William Samoei Ruto akĩrĩ nayo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba
22200. Shesheni hakuwe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngwĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ Uhoro waku Joyfrey nĩ kwega mũno ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru Gĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina ũkoragwo kũ Atanga na niĩ ndirĩ na kaũru ndĩrakũrĩra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wa Kimuri na nderwo mũthuri ũyũ gwĩtwo Joyfrey Mwangi nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings nĩ wega mũno ni rĩu bwana Joyfrey rĩ kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga nĩngũmageithia thengio bwana Joyfrey thengio mũno asante sana gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 tathikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku ũyũ nĩ ũhoro mũnene Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ ĩyo ndũmĩrĩri maitũ Airtel Smart Monthly Bundles njĩra njega ya kwamũkĩra mbeca thimũ-inĩ kwĩgĩra data SMS na marĩhi ma gũtũma mbeca netiwaki-inĩ oro yothe na Airtel Money wĩna ciringi 1,500 tu ũregĩra 60 GB na ndagĩka 900 cia kwaria netiwaki-inĩ ingĩ hũra *544# oro rĩu. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. we mwega Ndĩ mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer we mwena ũrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Jevi. Nĩ Laikipia kũu? Nĩ Laikipia. Ingĩũka kwa Jevi haku nĩ ha Jennifer? Hakwa no hau hakuhĩ na taũni. Tondũ andũ akwa Jevi magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Jevi wa maburana wĩkaga atĩa? Ndatumaga burana na macini ngĩgĩtiga. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩngũingĩrĩte. Ire wa Njikũ ndĩreta ire wa Njikũ aigue nĩ ũraria. Mwĩte rĩu we nĩ watonga ũkũrũ-inĩ nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Ngai witũ ndokere mwega mwathani. Ngai ndogĩka wega mwathani. Nĩ Ngai kũnyenda Ngai nĩguo nĩ Ngai mwega. Ta nengera ithe wa Njikũ ngo arĩ hau ndaigua nĩ ũkũmwĩtaga. Bwana Mũcwe. Gũtirĩ na ũru ĩ. Niĩ ndĩraigua ndĩna metha-inĩ wakĩaria acoka njĩta rĩmwe ndamenya nĩ tararĩa. Ta mũcokerie thimũ. Tũgĩcemanie mũthenya wa Jumaine kwa Jefi. Nĩndakena ũyũ ũrathimwo Mũcwe Ngai arathime Inoro
Inoro. nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, home of discount. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Rĩu ndũgetĩkĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ina mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi wĩikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo ũtaũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya thĩrĩrĩka na showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Ero Juthufu. Matiru wa Moiro. Kwero atia? Ndiana Kaoru. Nani ndiana Kaoru? Wetagwo Joseph. Ndetagwo Joseph Ndwatu wa Irongo. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atia Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthufu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona ruma mĩtambo-inĩ ya Inoro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inoro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa kwa Rebesha. Nderwo Juthufu ũyũ na namba yake arĩkĩtie na 85 ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Reke njuge nĩ ngatho ĩ. Ameni. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ. Nĩguo. Ndahotanĩte magana matatũ. Haya, congratulations. Nĩ na njuge kũu ndikauma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Thank you mũno. Na nĩtũkwaria tũkwĩrĩra kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tugina Otana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex.
Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro mũciĩ watu ginotana nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũtwarane wega. Ndona nginya kũrĩa gwa Facebook MC Samuel Gatia Sathathi Rastagal na waona tũgĩtwarana wega, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, ona gweterera Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, ona kwĩra Mwathani agĩrĩ athimĩrwo kĩng'ori wa magumu thengio. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu tũirũngo rĩa kana rĩu ithe tigũgĩtara ndagĩka 1.5 mirioni nĩgetha ikorwo igĩthiĩ. Nĩ ũgũrire voucher yaku, o voucher no ciringi 100, paybill number nĩ 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro. Niĩ nĩ ngũgwĩtĩra mirioni 1.5 ĩgũcenjerie na ĩgũthakarĩrie mũtũrĩre, maũndũ maku mothe magĩre kwagĩra. Rusa Wang'ang'a ndakuona Gĩthua Koine, ndakuona Kĩmũa Ndawa, asanti sana. Mũgo wa Fidani Kamau Kasten wa kũrĩa Igatona, asanti sana. Ona Fred Kinyozi thengio mũno makĩria, na Moses Kĩhara ageithania kũrĩa Karĩcani na Rumoro, wanjĩrokerithiria PC Ebenezer Church mũthenya mwega nĩkuo mathiĩ gũthoma, asanti sana. Tũgĩtwarane mwe kwa mwe na hena family mũndũ wanjĩra heane pore kũrĩ family ya tata wao Sara wa Irimũ Njoroge, tata Sera ũrĩa ũhurũkĩte, wĩ cousins Waziri na Geshi, pore sana. Tũkamũhurũkia Friday mweri 4 mweri we na mũgumo-inĩ Ikino Gĩthũngũri, pore kũrĩ family ona gũtuĩka ũcio anyarĩkĩra ndũmĩrĩrio ndina mũmenyano, pore sana kũrĩ family. Mũtungatĩri Mĩrũ wa Mũriũki ũgeithĩke mũno, nokerithiria Kiambu Presbytery mũthenya mwega wa hotani, mũkĩigĩra higa rĩa mũthingi PC Agape Church Nduota Banana Parish. Ngai akumio mũno, maya nĩ mawĩko manene. Amen, amen, amen. Dennis Mũriũki, Sparta Joseph Gathu, Sathathi Njuri wa Nyeki, thengio mũno makĩria, na ngũririkanie atĩ Mamace Wotherũ nĩ ndamuona, ona engineer Steve ũranjĩra ũhoro wa harambĩ ĩyo ĩkuoya Elda Hadison Kĩrago, no kanjĩra Mama Gĩthaiga kana Matron wa Boy formerly Matron Mishida Boys Elbagon, nĩ akũrũmbũirie mũno na your brothers mwĩthukuru. Ngai amũrathime, asanti sana na gũkĩagĩrĩo kwagĩra mũno makĩria. Ona Josephine Kahora thengio mũno makĩria, na nyarithiria kũrinwo othe hamwe na andũ magĩthiĩ Kaguthi Harambĩ Kenya Foundation Prophet Church, asanti sana na gũkĩagĩrĩo kwagĩra. Team President Favor nĩ ndĩramuona, wa Gĩthaiga wa Rũngai nĩ ndĩramuona, ona Karanja wa Mũhoro your daughter ũgwĩtwo Masekerigo Karanja, happy birthday na kũrĩa kĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, na nĩtũgĩthiĩte wega. Na mũtungatĩri David Gĩtonga kanitha wa ACK St Paul's Nyamathũmbĩ, nĩ vika wa Kamwangi Parish na Kamwangi Parish Mothers Union, magĩe na Mothering Sunday njega mũno. ACK Kamodo Parish, ACK Mutuya, mũgĩe na Mothering Sunday njega mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na kwagĩre o kwagĩra o mũno mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani atĩ nĩ agũririkana andũ ake na matoranĩrie na mekĩre maingĩ na manene, na atumia othe a matha mothe, tondũ nĩ Mothering Sunday. Ngai akĩmuonekanĩre na mũhotanĩre. Tũkũingĩra ngerekano-inĩ, ndĩrona Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ nĩ agũtũhunjĩria, na ndĩrerwo Anglican mothers othe happy Mothering Sunday, makĩria atumia gĩa Cuki na Gĩtige kũrĩa Gatanga, kiumia kĩega kĩa manyina. Nĩ Immaculate Kamau wa ZJ, thikũ ici Immaculate tũmwĩtaga Dr. Immaculate Kamau of ZJ. Wowe Dennis Mũriũki Sparta ndiagĩkuona, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu ndĩrenda twĩthagathage tũingĩre ngerekano-inĩ, ona twĩna rwĩmbo rwa gũtũtongoria
rwetagwo Nguira Mutharaba uyu ndeigereire na kwihia na ndiehota tumukumie Yesu Kristo ni agendi niguo gatoreki thiku ici marageithania agendia mwihoko na maundu-ini mari mothe gukagira na Ngai mbere na vocha cia kuririkane kugura pio. Pay bill number ni 525241 account number wandike Inoro weterere milioni ng'ima na nuthu rucini ruru rwa umuthi. Kubarikiwa nayo. Nguira Mutharaba uyu ndeigereire na kwihia na ndiehota gukua Mutharaba maundu-ini mari mothe Ngai arogathwo na ni ndono na Joeri Njoroge. Nguira Mutharaba agendia mwihoko hamwe mahoya-ini anokerithiria rumiriri othe St Joseph the Waka Mutonya Ruiru Blessed Ratare Sunday wewe ya kana ya ihinda riri ria winyerekio na Olivia Kevas ni ndamuona aciari ake mwarimu Keva na mamu wao na sister ciake nyina wake Benjavini na Maritha wa Keva na brother Abros wa Keva othe magie na Sunday njega muno makiria tugitwarana wega na engineer Steve akijira mama Githaiga matron wa Mboi former matron Mishida Boys Elbago ni amarorire wega muno magithoma kuu na brother ciake arathimwo muno na githwa Juja Farm na Regina wa Ruguru. Asante sana na Juri wa Nyekine ndakuona fish fulatanite mugeithike muno togoretio ne patron wa nyumba na Joy Fremo Gai wa Thiongo Mugai wa Roithi
Eni na ugeithĩrie family yaku nyina wa Njeri na family yothe. Ona Maitoroithi ageithĩkĩre ho, Joyce wa Kebu ageithĩkĩre ho, Crispo Murito wa Orion Paints ugeithĩke mũno makĩria. Ona to ũguo ningĩ Evici yothe awa B Joan wa Star Travel and Tours awa Tony Ukakavoro Aciothe Patricia Tony Thairo Bio Akarira Mukiri mugeithĩke na Ngai yake mũrathime arathime Vici yothe ndagweta na maitwa na ireita na gweta muthi na mbere no tungata kiheo ni muoyo wa tene na tene imeni. Ona Gacuhi Kajira Karanja wa Nini wa Village Hotero Kirwara Nyowa Kinyozi na ikario thia Kirwara thegio muno makeria maundu-ini mari mothe. Muthu wa Mwangi no kunjirite tata wa Sara wa Irimũ Njoroge kana tata Sara ni ahurukite kazi-ini ciake Waziri na Geshipone na mukamuhurukia Friday mweri 4 wena ini na Birestana Digecia pore muiretu wa my sister Esther Wambui kana Nyakero ni undu wa kugia cũcũ gake Ruse wa Wanjiro twagathika Tuesday mũgũnda-inĩ wa gukawe Gĩthũngũ Nyahururu pore sana na tugagithie wega na mbere. Roda John Kemani wa Jazine ngugeithia Reverend Dr. Robert wa ihenya wa Ngugi oka asante sana. Riu hatiri undu ungi riu nawe guku ni guthana na mai na thambirio muthe mbura ni njuru ni uhandite ndukaminywe na mutwe ni tuhuthire mbura wega tuhande miti tuhande mimera turute wira uria wagiriire tugocithie Mwathani na maundu magire na guko kwina mbia cia kwikotithi kuruta mawira macio mothe. Ona ni muico wa mweri kugura voucher yaku no voucher no ciringi igana. Pay bill number ni 525241 county number wandike Inoro 1.5 million niene ni ngugwitira rucini ruru rwa umuthi katuratara ngunegererie ciringi milioni 1.5 gura voucher yaku riu kugerera pay bill number 525241 account number wandike Inoro na no ciringi igana rimwe ngwitire ciringi milioni 1.5 giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 rembesha maisha ni njitikirie na telefoni BCLB license number 199 eni na maundu ni magiriire ndona Dennis Muriuki Spatama wokiro cereirwo rwimbo ruranjetia rwa mona mere ni tukuruthakite eni oitha ria gatagati ga thinacara na thaa imwe ona wa hitwo ni toro wa itwo ni irathimo na muheci Jeremia Themendu mofaya ugeithari kuria Kayore Central wa njira cio matigetwo ni andu magie na thayo na hatiri undu ungi na hatiri nganja guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana na ni hari mobirano umwe na mobirano uyu mathiete kurwa bara na bara yo yanyitete thinga muno kuria gugwitwo Vietnam na bara ikiringanwo ni ukuririkana bara ya Vietnam na gugikinya handu na gugituika ni megukihunduka na mucie na mobirano uyu akihurira aciari ake thimu akimera mami na dadi ni gukorwo giuka mucie na tondu gukorwo giuka mucie ni gwenda hena viva guvatara kuma kuri inyue mwita aciari akwa na gugikinya atiri ni njiroria atia ningi Nada que
nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigaga kwa mũndũ gakinyĩtie mĩaka 18. Remesha maisha nĩtũkĩtĩrĩ na telefoni BCL Villages number 199. Yani thank you etagwo Miriam wa Muthungu maciaro makaruo na manatitherwo maũndũ-inĩ mũndũ gũtenderũkĩrio ũkĩaire mahinda maya tĩarautarũkĩra maguta-inĩ ma ng'ondu agũbagĩra ũkĩathũkagĩrwo kĩgĩri ma ng'ondu ciake na kĩongithia njaũ korwagĩra njũri wa nyeki ona Albert Mbũrũ wa Kĩritũ thengio mũno makĩria tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ ikinya gwa ikinya na tũkĩhoka Mwathani na tũgĩtĩkia Mwathani no egũtũhotanĩra no egũtũtoranĩria no egũtũmenyerera no egũtũiguĩra tha na tũkinyĩrie wega make na mũtũrĩre ũgũcenjia mũno makĩria ona to ũguo tũkehoka Mwathani atĩ nĩ egũtũrũmbũiya na nĩ egũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Johnson Wambugu pore sana nĩ gũtigwo nĩ wa sister in law sister ya your wife Sara Kĩhoro nĩwe Jane wa Njeri Mũkuo Komu mũkĩgĩe na thayũ na family ya Mr. Komu na Mũkuo family na mũgakĩmũthika Gĩthanga Gĩitwa Gaturi kũrĩa Murang'a County. Pore sana bwana Johnson Wambugu and family Ngai witũ agĩthiĩ na mbere na kũmũhe thayũ na kũmuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ atĩ gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ Wotugi Notana Inoro FM na geithanĩrio kũrĩa PCA Karen ũmũthĩ nĩguo kũraigĩrwo ihiga rĩa mũthingi foundation stone twĩna harambĩ o mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai aheane mbia na heane kĩrĩa kĩrabatarania na egocithie na akĩgeithĩrio fraternity yothe ya PCA Karen Church na nĩ atĩ rĩu thĩti ndagĩka tũragĩtara 1.5 million ithie paybill number nĩ 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro weterere mirioni 1.5 rũcinĩ rũrũ igũcenjerie na igũthakarĩrie mũtũrĩre na ngũtũme kũrĩa gwa patapata.com kũu nginya kwĩna rigi iria nene nĩ kũrakinyanĩria nginya kũhotana na ndagĩka nyinyi nginya mirioni 3 na patapata.com ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 447 Shesheni hakuhe nawe Kĩmũrĩ kĩa Inoro FM nĩ mũhothiles gĩcunjĩles mategales na gĩathĩles. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na twatiganĩra mũmbirarũ ũyũ nĩ ahũrĩra aciari ake thimũ nĩ amera nĩ arenda kũhũndũka na mũciĩ nĩ amera hena ũndũ ekwenda kũmera nĩ amera atĩ na manatitherũ hena bĩbe ekwenda kũhoya hena kaũndũ ekwenda ekĩrwo na akĩhũrĩra aciari thimũ na akĩmera ndĩna mũrata wakwa ngwenda tũinũke nake tũke mũciĩ na makĩmwĩra agĩkorwo wĩna ma nĩ tũkwenda ona ithuĩ gũcemania nake muoka nake na mwanake ũyũ akĩra aciari ake hena ũndũ ingĩenda mũmenye na agĩthiĩ na mbere na kũmera atĩ mũrata ũyũ wakwa nĩ aguraririo ũru gũkĩrwo mbara na agĩkinya guruneti na guoko gwake na kũgũrũ gwake igĩtinanio na ndarĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ na ndĩrenda oke nĩgetha tũgatũranie
nake na aciari ake makimwira ni sorry muno makiria arikorwo wa muteithia ethe kundu kungi gwa guikara. Aciari ake mamwira guo mwanake akimera nie ndirenda oke tuikarage na ithwe. Ithe wa mwanake agita murio akimwira muru wakwa nduramenya kirio roria mundu tocio wena wathe tocio ne ukorwo ari murigo munene kuri ithwe. Twina miturire itu ya gutura tutingireka mundu oke athagathagie muturire witu. Na akimwira murio tainuka taweinukire no riganirwo ni murata guocio ni agwetha uria angikorwo akiinuka na kuria reikaraga ni hake mwande. Na ihinda riu riakinya mwanake uyu akitinia thimu na gutiri undu ungi aciari maiguire kuma kwi mwanake ucio. Na thutha wa thiku ciganona makiamukira thimu kuma borithi ya kuria murio akiri na thimu yo igaga mwanake ucio guire kuma nyumba iguru na borithi makimwira tureciria mwanake uyu ni kuyuraga areyuragire. Na aciari makioya ndege imwe kwa mwe makiumbuka moja kwa moja na magitwarwo moshari ya itura riu na nigetha matambure mwiri wa mwana wao. Na makiona na makiumenya no ni ategeria kiama makiria muno makiria makiona kindu matoi. Murio wao ahari na guoko kumwe na kuguru kumwe. Kumbe akira aciari ake uhoro uria aragia uhoro wake no aciari aya mageciria ni mundu ungi na makihuthiriria uhoro uyu. Haya na mwanake uria akiruta muoyo na aciari aingi kana andu aingi we na nie no cio ngi tuhana aciari aya ni tuonaga ari wega muno tukona ari uhuthu muno kwena andu aria maroneka mena kiuga kiega, andu aria maroneka mari athaka, andu aria ona tungikena, andu aria ona matako mari murigo kuri ithwe. No tutiendaga ona ringi gukuanira mirigo, ona hihi tutiendaga guteithiriria aria matarehota, ona ni kama tweherere andu aria matari na ugima mwega wa mwiri, ona matari athaka, ona matari atheru ta ithwe. No ni ndoka gukwira ni kuri umwe, ni kuri umwe utathutukanagia, na niwe Ngai uria uturaga muoyo, na niwe Ngai uria ututuirie, ucio twendaga hindi ciothe, atwendete na wendo utari condition na atweta hingo ciothe ona twikorwo tuhana atia. Ta riu muri muoyo ni amwendaga, ona ningi mwakua ndakamutiga. Ona toguo ningi muruna mwari wa ithe witu ira Ngai aguteithie hera na ubure. Rekei tucokerere Ngai tumwire Mwathani tuteithie tugakuaga andu tukamoyaga uria matarie. Ona toguo ningi tukamataukaga uria matarie. Ona tukendaga ona aria me mawathe, ona aria matehotete tukameciragia tukamarumbuyagia. Mwathani tuteithie na nigetha kwagire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru ameni. Na nokio tukuina igiana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andu othe, kio ni muoyo iurwo ni gikeno kiririria muno. Jehova Ngai erire andamwiri ocia arionaga na minoga ciothe no thithino. Tutanaringithia rore jina wa Nganiwe Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ithari kihanda. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya aya temasio mariko magani. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Na Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ithari handa tumenyithie aciari guthingatwo marore migendere ya ciana ria cierekeire kuhinga rutha rwa mweri wa kana. Munene wa mbiraru General Kahariri kuria theme kurika mutondo-ini wa uteti wa bururi na mehariria ma kunyita ugeni President Ruto kaunti-ini cia Kirima kunyita thinga macio na mangi maingi. Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ithaa ria handa nigetha tuhinyirie.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Muciĩ watu ginotana. Oyezeni na hatirĩ ũndũ ũngĩ marĩa mũkũrinwo ndakuona Samuel W Maina ona mweshithe medwa jagithania kũrĩa PCA Karen Charity Maina. Asante sana tũgĩtwarana ikinya gwa ikinya ona gĩthae mũkũrinwo thengio mũno makĩria. Nĩ mũtukanĩirio tondũ mwena kairĩ tugetagwo Wairimũ na tondũ wacokio church mweri wa 6 nĩ tũragũtanya hũrĩ Ghost Christian Church Njiro branch nĩ gĩthae mũkũrinwo wa ZP. Thengio Ngai atũkinyanĩria na atũhe mahinda na mweke woneka tuko pamoja. Ona ruse wa kũmbũka warĩ mũru makuo thengio mũno mũthuri ũgwĩtwo wa marema na family mũgeithĩke mũno makĩria. Na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Kang'ethe akĩaithĩke mũno makĩria. Kang'ethe nĩ wa harĩa kwao nĩ harĩa Maguo harĩa opposite rũriĩ rwa Maguo na akĩgeithĩke mũno makĩria na family yake to Kang'ethe wa Kĩhĩka ageithio mũno onekana na kwagĩrĩo mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩmo ana ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo. Nĩgetha tũke tũhunjĩrio nĩ Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ, Secretary General wa kanitha wa PCA. Ganaga na minoga ciothe
yonaga na menoga ciothe no thithino yana kono tega kono yendete Ngai kono yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire andamu irio ciake yonaga na menoga ciothe no thithino iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire andamu irio ciake yonaga na menoga ciothe no Oh yes, ni gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu indo ciake arĩona na mĩnoga ciothe no thithino. Karibu sana rĩu nĩgetha tũigue kĩhunjio na Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ na ũririkane rĩu nĩ ndagĩka tũratara pay bill number 525241 account number wandĩke Inooro 1.5 million cienjera. Karibu mchungaji. Nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Jesu Kristo mũthikĩria mwendo wa Inooro rũcinĩ rũrũ ũrĩa mwenake nĩ Robert Waihenya wa Ngũgĩ. Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Rũcinĩ rũrũ ibuku rĩrĩa tũgũthoma nĩgetha tũigue ũrĩa Jesu Kristo arenda gũtwĩra nĩ kuma ibuku rĩa Joshua 14 tũthome o hau kamuhari ga 11 acio cikuga atĩrĩrĩ na rĩu ningĩ takione atĩ ona ũmũthĩ ndĩkĩrĩ ona hinya wakwa o ta ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya ũcio Musa andũmire o ta ũrĩa hinya wakwa watariĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ũguo noguo hinya ũrĩa ndĩ naguo rĩu ũtariĩ ona arĩ wa kũrũa mbara kana gũthiĩ rũgendo kana kũinũka mũciĩ tondũ ũcio rĩu kĩhe kĩrĩma gĩkĩ Jehova aririe ũhoro wakĩo mũthenya ũcio nĩ ũndũ we mwene mũthenya ũcio niwe iguĩrĩire ũrĩa anakimu marĩ kũu ona ũrĩa kwarĩ matũra manene mairigĩtwo na hihi no gũkorwo Jehova nĩ gũikara hamwe naniĩ ndĩ mũingate o ta ũrĩa Jehova oigire. Rekei tũhoe. Mwathani aria na ngoro citũ na rĩu tũteithie kwĩgwatĩra kĩrĩma kĩrĩa tũtũrĩte twetereire nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ũcio mwathani witũ, amen. Mũthikĩria mwende kũgerera ciugo icio nĩ tũkwenda tũigue ũrĩa Jesu Kristo arenda gũtwĩra na aratwĩra atĩ rĩu thiĩi mwĩgwatĩre kĩrĩma kĩanyu, mwĩgwatĩrei kĩrĩma kĩanyu. Ibuku rĩrĩ rĩa Joshua 14 nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai Caleb erire Joshua na akĩra andũ othe atĩ nĩ nderĩirwo kĩrĩma nĩ Musa, nĩ nderĩirwo kĩrĩma gĩkĩ na nĩ ũndũ ũcio onongorwo mĩaka nĩ ikarĩte na nĩ nyinĩte mĩaka 40 na rĩu ndĩna mĩaka 45 rĩ nĩ nengerwo kĩrĩma gĩakwa na akiuga ndĩna hinya o ta ũrĩa ndarĩ naguo mahinda macio rĩu nĩ nengerwo nĩgetha ndĩkĩgwatĩre. Ũũ nĩguo Jehova arenda gũtwĩra atĩ ona ithuĩ tũtuĩke agwĩtia kĩrĩma kĩrĩa twerĩirwo no tũkorwo tũikarĩte na tũkagerera mathĩna-inĩ maingĩ mũno tũkahiana ta tũgũkuona mwĩhoko na gũkahiana ta kĩariganĩire atĩ nĩ twerĩirwo no Jehova aratwĩra rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra kĩrĩma gitũ. Nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩma gĩkĩ rĩ tũkwendwo tũmenye maũndũ maya tondũ kĩrĩma gĩkĩ twakĩgwatĩra no tũrĩgĩa na gĩkeno ona thayũ ona ningĩ tũgĩe na ũhoro wa ũhonio ona irathimo ciothe iria Ngai atwĩrĩire. Ĩtĩkĩra kwĩgwatĩra kĩrĩma gĩaku ũtarĩ na nganja ona ũtarĩ na mathangania. Rĩu maũndũ maya nĩmo Jehova arenda tũmenye na tũtuĩke kũgwatĩra nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩma gĩkĩ. Ũndũ wa mbere ũngĩthoma ĩyo Joshua 14 kamari ga 13 rĩ Jehova nĩ arakũririkania ndiriganĩirwo onongorwo nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku hihi no ũkorwo kĩrĩma kĩeranĩirwo kũgerera aciari aku ona kana andũ angĩ no onongorwo matukũ nĩ mathiangu mwathani arauga ndariganĩirwo. Ndariganĩirwo nĩ erĩire Kalebu ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ na rĩu nĩ augire ihinda nĩ ikinyu nĩgetha nduĩke wa gũkũnengera kĩrĩma gĩaku. Jehova nĩ arauga nĩ gũkũnengera onongorwo nĩ gĩikaru matukũ maingĩ ndũikarĩte gũkĩra Caleb na nĩ ũndũ ũcio mwathani arauga nĩ gũkũnengera kĩrĩma gĩkĩ. Ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ atĩ kĩrĩma kĩrĩa werĩirwo gĩtirĩ kĩrathama. Nĩma mũndũ gwĩtwo ndungata ĩno ya Ngai kĩrĩma gĩkĩ onongorwo nĩ agĩetereire matukũ maingĩ gĩtigana gũthama, gĩaikarire o gĩetereire hĩndĩ ĩrĩa arĩtuĩka wa gũkĩgwatĩra
tondu nĩerĩirwo na akĩrwo kĩrĩma gĩkĩ nĩwe nganengera. Kĩrĩma gĩaku mũrata wakwa, onongorwo ũrona ta kĩraihĩrĩirie kana ta wakuire ngoro gĩtithamĩte, Jehova ndeyugithagia, kĩrĩma no akũigĩire. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ atĩ no mũhaka wĩtĩkie we mwenyewe nĩgetha wĩgwatĩre kĩrĩma. Ndungata ĩno yaugire ndĩ mũkũrũ na ndĩna mĩaka mĩingĩ, no hinya ũrĩa ndarĩ naguo ngĩrĩrwo noguo ndĩ naguo ihinda rĩrĩ. Nĩ nengerwo kĩrĩma gĩakwa, wĩtĩkie nawe nĩ ũkwĩgwatĩra kĩrĩma gĩaku, tiga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marakũraga ngoro. Wĩgwatĩre kĩrĩma gĩaku, wĩtĩkie onongorwo wĩ mũkũrũ kana ndũrĩ na hinya, wĩgwatĩre kĩrĩma gĩkĩ na njĩra ya wĩtĩkio na kwĩtĩkia, na uge ndĩrĩ ona hinya mũrata wa Ngai. Ũndũ wa kana rĩ, no mũhaka ũmĩrĩrie na wĩtie kĩrĩma gĩkĩ. Ndungata ĩno ya Ngai nĩ yaikarĩte, no ndĩetĩtie, no yetagĩrĩra ĩrwo ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ, no akĩũmĩrĩria na akĩgĩa na ũcamba wa kwĩĩtĩria kĩrĩma. Rĩu thiĩ he Ngai waku, no mwĩre kĩrĩma gĩkĩ nĩ nderĩirwo, na nĩ nderĩirwo matukũ maingĩ, nĩ nengerwo. Ĩtie kĩrĩma gĩaku, tondũ we nĩũĩ atĩ Jehova nĩ akwĩrĩire, na toguo tauga Jehova ndeyugithagia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndũgetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Caleb akiuga ndigwĩtigĩra. Rĩu onongorwo nĩ ndũrĩte ndĩtigĩrĩte kwĩĩtĩria kĩrĩma gĩkĩ, rĩu nĩ ngũgĩĩtia. Onawe mũrata wa Ngai, Mwathani arakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩtia kĩrĩma gĩkĩ, tondũ kĩrĩma nĩ gĩaku na nĩ werĩirwo. Ĩtia kĩrĩma gĩaku. Ũndũ wa gatandatũ rĩ, nĩ atĩ no mũhaka ũikare wĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma gĩcigo kĩa 7 ĩyo Joshua 14 mũhari wa 7:8 rĩ, nĩ arauga nĩ njikarĩte ndĩrĩ mwĩhokeku na ngaikara o njetereire. Wĩhokeku waku ũrogũtwarithia nĩgetha wĩgwatĩre kĩrĩma. Iga ũthingu na wĩhokeku harĩ Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kwĩgwatĩra kĩrĩma gĩkĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ndũgakũranie kĩrĩma gĩaku. Rĩmwe ngoma nĩ atũkũranagĩria kĩrĩma. Caleb nderĩirwo tũrĩma, onongorwo itũra rĩrĩa rĩarĩ na tũrĩma tũingĩ, akiuga niĩ nderĩirwo kĩrĩma kĩrĩa kĩnene. Mwathani arakwĩra kĩrĩma kĩrĩa kwĩrĩire nĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩnene. Tiga gũkũrania kĩrĩma gĩaku, Mwathani arakwĩra wĩgwatĩre kĩrĩma kĩrĩa kĩo mũthenya o mothe, tigana na tũrĩma tũnini, wĩgwatĩre kĩrĩma kĩrĩa werirwo nĩ Mwathani. Ũndũ wa mũico rĩ, nĩ atĩ tigana na maũndũ marĩa ma kawaida, nĩgetha wĩgwatĩre marĩa matarĩ ma kawaida. Kĩrĩma gĩkĩ ti gĩa kawaida. Mwathani arakwĩra kĩrĩma gĩaku kĩna ngũrani nene mũno. Ĩtĩkĩra gũtigana na maũndũ marĩa mathĩ ma kawaida, wĩre Jehova ngwenda kwĩgwatĩra kĩrĩma kĩrĩa gĩgũcenjia mũtũrĩre wakwa. Mwathani arakwĩra ũkĩra wĩgwatĩre kĩrĩma gĩaku, ũkĩra wĩtie kĩrĩma gĩaku. Nĩma nĩ ũgereire mĩhunguru na marima no kaigua tonogereire, no Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ, Caleb eterie mĩaka 40, we ndũgĩkinyĩtio na mĩaka oteo, no ũngĩkorwo nĩ ũkinyĩtie rĩ, Jehova ũrĩa wanengerire ndungata kĩrĩma gĩake no arakwĩra ũmũthĩ nĩ ngũkũnengera kĩrĩma gĩaku. Nĩ wĩtĩtie kĩrĩma gĩaku kũrĩ Jehova nĩgetha akũnengere, ta ũrĩa erire ndungata yake nĩ ngũkũnengera na akĩmũnengera. Ũguo nĩguo Jehova aragwĩkĩra. Mwathani akũrathime na kũgwatithie kĩrĩma kĩrĩa gĩ gĩaku. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha, no tũcokerie kĩrĩma gitũ. No atwĩrĩire tũnengere. Mwathani onongorwo twĩna maithori tũnengere, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩma gĩkĩ, no tũnengere nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ũrĩa mwĩ nake nĩ Robert Waihenya. Tũtindai wega na Jesu amũrathime. Amen. Amen, amen. Ona nĩ Mwathani nengera kĩrĩma kĩrĩa gĩ gĩakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thengio Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ. Nĩ kĩhunjio na kiugo kĩega. Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega. Nĩwe Secretary General wa kanitha wa PCA. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu twaingĩra irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Rĩrĩ nginya rĩna kĩhonoko mita. Rĩrĩ nĩrĩo ndĩraneana mirioni 1.5. Rĩu nĩ ndagĩka cia gũthara na maĩ na thambĩ. The last minute can save a man if not a woman. Paybill number ni 525241. Account number wandĩke ino. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũgũra voucher, nĩ kũgũra voucher, nĩ kũgũra voucher. Wetereire mirioni ng'ima na nuthu ithaa rĩrĩ. Menya kĩrĩa ndagĩka 55 ciatigara. Nake Ng'ang'a of Njoroge is in the house.
Oh yes, Elder. Yes. Ndĩ haha. Karibu. Na ndaigua Secretary hau. Eni. Atahunjĩria wega mũno. Nĩguo. Nĩndĩramenya muothe mũgũtindania nake. Etagwo Secretary General wewe. Chunga sana. Toiga Secretary General. Marĩtwa macio rĩu ĩtitinagio. Rĩtitinagio. Secretary General. Ũngiuga atĩ Bish, atĩ rĩu nĩ Bishop Gasa. Secretary General. Ni rweke ngurute. Nĩgetha ndũkanathi kũrĩa kwĩ AI ciotĩrio gĩathĩ. Gũkũnyihia ngũnyihĩtie. Tiga kũnyihia ndũrĩ ũrakũra. Ngakũhũthĩra abbreviations. Ndũrĩ ũrakũra atĩ abbreviate. Atĩ kana wone kĩrĩma kĩu nĩ kĩraihire gĩtĩ. Kenya mbia rĩngĩ take 2. Take 1. Nĩ ndaigua hau mũthuri mũtĩku. Dr. Nĩguo. Reverend Doctor. Yes. Secretary General wa Assembly. Kĩrĩria Secretary General Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ. Wa General Assembly ya 24. Eni. Ndamwĩta mothe. Eni. Gũtirĩ itanamwĩta. Tondũ mothe nĩ make na arĩithĩke mũno. Nĩnjũĩ nĩ mũkutithania nake mũthenya wa mothe kũrĩa PCA Karen. Eni. Na mũkĩgĩe na mahinda mega. Nĩguo. Na wĩra wa Ngai ũrutĩke. Amina. O nginya ũrutĩke tondũ rĩrĩ na ithuĩ twĩkuo tũrute. Amina. Ithuĩ tiguo hau. Eni nĩ hega. Koguo mũgĩe mahinda mega. Na ũrathimwo. Na nĩ ngatho mũno. Amina. Itia kĩhanda ira rĩu. Nĩguo. Kaigĩrĩre. Eni akĩrĩre. Na gore vocha ciaku pay bill number 525241 account number. Ũkwandĩka rĩtwa Inoro na no ciringi igana 1.5 million na kĩganga wa Njoroge. Nĩwe rĩu ũrakuĩra irima nĩwe wĩkuo rĩu. Nĩ orarĩa rĩu na nĩ atĩ nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ mũciĩ naguo nĩ Wotũgĩ no tano ũyũ. Haiya. Inoro rũcinĩ. Ciarĩ gũthingatwo marore mĩgendere ya ciana ciao rĩrĩ cerekeire kũhinga rũtha rwa mweri wa kana. Mũnene wa mbirarũ General Kaharĩri Kũrio etheme kũrĩka mũtondo-inĩ wa ũteti wa bũrũri na meharĩrĩria ma kũnyita ũgeni President William Ruto kaunti-inĩ cia Kĩrĩma-inĩ kũnyita thing'a. Thaa 3 cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mwe nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩario ya mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ General Charles Mũrĩu Kaharĩri ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria a kĩndini morĩtie na nĩ honge cia kĩũgitĩri metheme gũtuĩka mĩario ĩngĩarahũra marakara marĩa Kenya makoretwo namo na thirikari ĩno ya gatano. Na mũthikabu Davis Gatua akinyĩrĩirie bata wa atongoria gũtheremia ndũmĩrĩri ya wendo na ũrũmwe wa mũingĩ handũ-inĩ ha kuorotana. General Kaharĩri aronekire kwagithia kĩene ya Kenya arĩa makoretwo magĩthingĩrĩria President William Ruto kwĩyeheria wathani-inĩ wa bũrũri, akiuga ũndũ ũcio na ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra mĩtaratara ya gĩgatiba. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũrurumo wa mbũkĩrĩra ici na iria ikoretwo igĩtũngio President William Ruto rĩu wonekanĩte gũthiĩ na mbere na kwĩhanda gũkũ bũrũri-inĩ o kuma hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z mwaka mũthiru. Mũtugo ũrĩa wonekanĩte rĩu kwĩhanda nginyagia hĩndĩ ya ciũngano cia mũingĩ. Ĩndĩ nĩ mũtugo wonekanĩte kwagithio kĩene nĩ mbirarũ. Mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ General Charles Kaharĩri akĩũria a Kenya gwĩthema kũtheremia. We defend the constitution and the government of the day duly elected by the people. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mulichagua wenyewe, alafu mnasema must go,
that must go, must be done according to the constitution. Si ni kweli? Akĩaria mothe wa kana kiumia gĩkĩ arĩ gũkũ Nairobi, kaharĩria kinyĩrĩirie wĩigĩrĩrĩki wa mbirarũ bũrũri-inĩ nĩ kũgitĩra thirikari ĩrĩa ĩrathana, na ũguo harĩ bata mũingĩ gũtĩa gatiba na gweterera ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirwo. We can't have anarchy in the country, first and foremost. Even as people exercise their rights, it should be within limits and within bounds. Ciumia igĩrĩ thiru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga onake nĩonekire kwagithia kĩene arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria President William Ruto kũhamũrithio. Ruto aende nani ifanyike. President na ũrĩa ona ũkoretwo abatithĩtio marĩtwa ma kĩnyũrũri onekanĩte o kwagithia kĩene mĩto ĩno. Munataka hii majina yangu ikue ngapi? Mpaka ifike 10. Sasa nitaongeza William, Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hasla, Survivor, Zakayo, Kazongo, sijui nani. Sasa hii majina anyway sawa tu kuendelee. Ede kũringana na mũtarani na mũrigitani wa mĩrimũ ya meciria Mũthikabu Davis Gatua akinyĩrĩirie mwerekera wa mbirarũ kũingĩrĩra ũteti wa bũrũri ndũbatiĩ. Gatua akiuga harĩ bata wa njĩra cia kũhorohia marakara marĩa makoretwo matumĩirio ngoro-inĩ cia mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo gĩgĩethwo maũndũ matanehĩrĩria. Mĩario ĩgiĩ gũthikĩrĩria andũ ethĩ na gwetha kĩhonia kĩa mbũkĩrĩra ici arĩ noyo ĩranyitire thing'a mũthĩ wa ira hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mũriũ wa mũmbunge wa Dagoretti ya Rũgongo Beatrice Alachi, ũyũ arĩ nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hamwe na mũmbunge Millie Odhiambo. We need to listen, na tusiwapuuzilie na tusiwatishe, hawatishiki. And perhaps it is time, I don't know in what format, but we need to talk to each other and stop talking at one another. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. It was picked up from Kenol, now all the way to Nyeri. In fact, later this month, I will be inspecting that road. No mwende ũkĩarĩkie project ino na iria ciambĩrĩirio nĩ Uhuru. Twĩtĩkĩra kwamũkĩra mũtongoria witũ wa bũrũri nĩgetha atuĩke wa gũtũrehera ũthii wa na mbere. Nĩ njũĩ thaa ici nĩamenyete bara ya kuma kona na ya kuma kona. Kana ũkĩahingũre mĩrandi mĩerũ na acoke atwĩre atĩrĩrĩ ĩno to nĩahingũrĩra ti mĩrĩku ĩkarĩka rĩ. Koguo tũtikwara story nyingĩ, ithuĩ tũrenda maendeleo nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Nĩ makirĩrĩria na gũtikage ikundi gũtuĩka atĩrĩngĩ ikũmũkĩrĩra na ituĩke atĩ nĩ ikũnegena cimwerekeirie rĩngĩ na rĩngĩ irumi. Nimwambia akuja next week. Ngai amwĩke wega, mũtiwe na mwathani. Na meharĩrĩria ma kwamũkĩra President William Ruto kaunti-inĩ cia kĩrĩma-inĩ no marathiĩ na mbere. Tabarĩra iria akarugũrio na kũhingũra igĩthagathagwo na kaunti-inĩ ya Kiambu. Tabarĩra nyingĩ iria cirakwamĩte nĩ ciambĩtie kwarahũrwo nĩguo gũthengia thoni cia kũrugũria tabarĩra cianarugũrio na hau kabere-inĩ ikĩrũgama. Naguo mũingĩ ũrĩtie President gwĩthema na ũteti ũrĩa moigĩte wahota kũrurumũra ironda iria matigirwo nacio thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kũingatwo thirikari-inĩ. President akambia icera rĩake mũthĩ wa rũciũ agĩtanywo gũtuĩkania kaunti cirahinga 9 cia kĩrĩma-inĩ kwa ihinda rĩa ndukũ 6 kĩrũmanĩrĩrio ta ũrĩa Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratarĩria. Thondekai njĩra cia kũrĩa akahĩtũkĩra araganiai kũrĩa gũkambwo hama acera. Tũthũngũri tuothe nĩ twaraganio na kuo kũrĩa gũtarĩkĩrĩire nĩ kũrĩkio. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu. Kĩrĩa kĩbata mũno nĩ gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ mekwo nĩ ofisa arĩa me ngathĩ-inĩ iria ciagĩrĩire, because the information is supposed to yume igũrũ itirikwa down indication ya atĩ kuna gwakwo kĩna. Tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru na Kabete nĩ kũmwe atanyĩtwo gũgacera, athiĩ ceceni-inĩ njerũ ya borithi ya Kamũgũga Kabete na agerere barabara-inĩ ya Waiyaki ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ndĩrĩ yarĩka mũbango-inĩ wa thirikari wa kũmĩaramia kũrĩa ndaraca na barabara cia rĩeherero itarĩ ciarĩka gwakwo. Mũingĩ ũrĩ na matanya ma kũmwamũkĩra, amwe makĩenda mbere ya kũrĩte kuma wabici yake thingira-inĩ wa Iregi ambe atigĩrĩre harĩ maũndũ marathiĩ na mbere ta gũkinyanĩria mũbango wa ũrigitani wa SHA ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩguo. Ihinda rĩa raici gũka kũheana maũndũ ngari igũrũ. Ithuĩ tũkwenda kĩambe thondeke SHA yagĩre tũhote gũthondekwo. Tutirathondekwo.
kuri marakenera icera riake kuona ni gutumite tabarira iria cia kwamite gukirio riu mihango ya gwakwo kwa rieherero ria muthiururuko wa gitaru uria unyitithanagia bypass ya ithwiro na ya irathiro ugithie na mbere gwakwo. Ona to project turia tutaitwa national government projects cia CDF to project tunini turia MP magihota kuyaka na tu address ria president agakorwo akireho project ni icio nigetha agerie one oto nigetha hane town project yo nigetha imuhe political significance. Ateti nao matirakoma, abunge athure makionekana gukenera icera ria President Ruto matura-ini kuona ni marahotithio gucoka na mucii kuhariria king'aratua kia munene wao agicera icigo-ini ciao. Ni marenda mehithe ithagu-ini riake nigetha monanie ni ndokire na president ni twarehire project ciganona. Matanya ni maingi maria mari meciria-ini ma muingi wa gitaru giki makiria mecurania cia uteti makeho icera-ini riake William Ruto ndagoka gutheca na guturikia kironda kiria kianjiriirie kuhona. So the political angle niwe kenda yoneke muno ati nie uria ndamwiriire noguo ndiramuhingiria koguo ona andu amwe mahera bado no gukorwo agioka guku gicigo-ini kia Mount Kenya. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na miaka iri na nuthu kuma President William Ruto ayukia utongoria wa bururi akoretwo agitabonia thabari cia matura-ini hatari guteriria ni thabari iria akoretwo akihuthira kuhingura tabarira cia uthii wa na mbere ta thoko, miako ya barabara, utambia wa hinya wa thitima gatagati-ini ka aingi na kiambe ka icera gicigo-ini gia kirima-ini kumagia muthenya wa rucio. Muingi ugite ni urenda kuona umithio wake wonjoria hari tabarira iria akaruguria toria mwandiki witu Jathani Kamau aratariria. Tutapanga vile kila mtu atafanya biashara mahali kuna usafi, mahali kuna maji na mahali kuna heshima. Thutha wa kurikia icera riake ria kiumia kimwe ria kiwira guku Nairobi cimigire hituku, riu President Ruto ohete thabari erekeire gitaro-ini gia kirima. Nataka museme leo Ota matora mangĩ bũrũri-inĩ Ruto nĩ atanyĩtwo kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere, thũrima iria irathiĩ na mbere ona ningĩ kũruta ciĩranĩro cia ingĩ njerũ. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ Wachira Karani, mũmbunge wa Laikipia Ithũĩro, kũrĩa icera rĩa president rĩkambĩrĩria mũthĩ wa kerĩ. Gwakwa constituency aroka nĩ maũndũ matatu. Wa mbere aroka kũrugũria industrial park, handũ hetagwo Kandutura. Rĩu ũtumbia game changer, market ĩrĩa ĩkũya nyanya, tũngũrũ, indo icio ciothe, indo icio cia horticulture, arĩmi arĩa mekũguo na aruti a wĩra arĩa mekũu othe nĩ gũteithĩka megũteithĩka. President nĩ aroka nĩ ũndũ wa kũrugũria project ya last mile harĩa mbere ya gĩcagi gĩtagwo location kũrĩa Rumuruti. Kũringana na Mũkoma wa Ciera, mũruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkui, augĩte icera rĩrĩ rĩa mũthamaki wa bũrũri rĩbatiĩ kũrongoreria kũriũkia mwĩhoko wa mũingĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthĩnĩka nĩ wagi wa mawĩra na ikĩro cia wonjoria kũhagũka. Reke tuga maũndũ ti mega na gũkũ andũ nĩ maugithirio ndumbu mũno. Reke tũrie andũ magĩe na meciria ma gũkorwo magĩteithia bũrũri ũyũ. Reke tũcarĩrie mbeũ njĩthĩ mawĩra na makorwo marĩ busy matigĩa na ihinda rĩa gũkorwo makĩoheria andũ na gũkũ njĩra-inĩ. No Ndung'u Gachane, mwandĩki wa maũndũ megiĩ ũteti na wakiri Fanya Mambo Kĩnuthia, mũthatharia wa maũndũ megiĩ ũteti, mena woni ngũrani wĩgiĩ umithio wa thabarĩ cia Ruto matũra-inĩ. Mount Kenya nĩ ĩtanyĩtwo mũno gũkorwo kĩrugũria thitima na thitima icio nĩ cigũ participate andũ anene mũno harĩ development ya matũra, na toguo wika ona kũhingũra barabara na maũndũ mangĩ, na mũno ona mobilization ĩrĩa Kenyans mamĩonaga kuma kũrĩ atongoria ao no magũkĩona tũbeca. Koguo hatarĩ ũndũ ta nganja no korwo no twage maũndũ immediate impact ya thabarĩ cia president nĩ in future nĩ gũcenjia economy ya Mount Kenya o tũrĩa ĩkoretwo ĩgĩcenjia economy ya region iria ingĩ ona korwo ti hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa project icio gũtuĩka realized. Maũndũ maya mamwe marekwo bũrũri ũyũ rĩ, rĩmwe na mũgeragia gũtwara president Mount Kenya kũmwendithĩrĩria kũrĩ andũ, mũkaumania na kũmũmenithĩrĩria makĩria kũrĩ andũ acio. Nĩ mũronia nĩ mbeca cigana ihũthagĩrwo nĩ president in 1 year, travel, accommodation na maũndũ mau mothe nĩ birioni 27. Tathirore mbeca iria tũhũthagĩra na free primary education nĩ 17 billion. Mũndũ ũyũ ũmwe aheo mbeca nyingĩ ũũ nĩkĩ gũkĩra twana tuothe tũrĩa twĩ cukuru 10 million of them twĩna 17 billion. Ngeribotara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
tumurike ciĩgiĩ arutwo kũrĩa atongoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte aciari kũramata ciana ciao wega wona ciahinga mathukuru kuma kiumia gĩũkĩte makĩria mwena wa Eldoret. Moigĩte mahinda ma rũtha nĩguo ciana nyingĩ ciĩkuruhanagia na ciĩko cia ũhaguku wa mĩtugo. Oho ningĩ nĩ morĩtie makanitha kwambĩka ciũngano cia gũtara na kũrũnga mĩgendere ya ciana nĩguo cikũre na mĩthingi mĩega ya ũngai ta ũrĩa Salome Mũrugi aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, atongoria aya marauga atĩ nĩ wĩra wa aciari gũkorwo makĩrora ciana ciao na gũtigĩrĩra atĩ itiraikarania na ikundi njũru cia andũ arĩa mangĩmatwarĩra harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ũmenye mwana ũcio arĩ o moko-inĩ maku. Ningĩ matukũ ma tũrĩ ciana nyingĩ nĩ irathũkio mũno nĩ njohi, ndawa cia kũrebia, ona angĩ makinyĩte handũ nginya magathecwo cindano. No njugi atĩrĩrĩ, menyerera mwana waku mũno na ũkamenya nginya ngurubu ĩrĩa marathiĩ nao nĩ ciana cia mũthemba ũrĩkũ aracera nacio, na athiaga ha mahinda marĩa we ũtarĩ hakuhĩ. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria atongoria a ndini gũteithia ciana icio harĩ kwanjĩrĩria mĩthako makanitha-inĩ, na ningĩ mathiĩ na mbere kũmabundithia mathomo ma ndini nĩguo mahote gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mimi ningependa kuomba wazazi na sisi kama community ya kwamba watoto wakija nyumbani tuwa guide kwa ile njia ambayo inafaa, ndio wasipate nafasi mingi ya kufanya mambo ambayo si mazuri. Mimi pia ningependa kuomba na maybe makanisa zile ambazo ziko nyumbani ya kwamba this is the time enye watoto wakiwa nyumbani we try to engage them in a positive way, kama mambo ya kimchezo hivi kama tournaments. This is the right time ya kuileta ndio watoto wasikae idle, kwa sababu pia wakiwa idle huwa wanasema an idle mind is a devil workshop. Ya pili, watoto pia tukiwaachilia wakuwa idle watajiingisha kwa mambo ya madawa ambaye si mzuri, na baadhi ya wale watu ambao wanahusia watoto dawa za kulevya na pombe, hao watu ningeomba sana waweze kuchukuliwa hatua kali, kwa sababu hawa ndio chanzo cha kuharibu elimu ya mtoto wa Kenya. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Noro Rucini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre nja ya bũrũri kũrĩa namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra gĩthingithia mũciĩ-inĩ wa Bangkok bũrũri-inĩ wa Thailand rĩu ĩkinyĩte andũ 17. Ndũmĩrĩri ya thirikari yaugĩte andũ 32 nĩo marĩ na nguraro, nao 43 matirĩ maronekana. Ũhoro makĩria yaugĩte namba nene ya andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũcio nĩ arĩa mararĩ mwako-inĩ wa nyũmba ya ngoroba 30. Gĩthingithia kĩu kĩanĩkire mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mabilioni ma mbeca. Riboti kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Bangkok bũrũri-inĩ wa Thailand nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ.
Uhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Ndĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Gatanga. Na nĩ ndirĩ na kaũru ndĩrakũra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wake mũrĩ. Na nderwo mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey Mwangi. Nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Nĩ wega mũno. Ni. Rĩu bwana Joyfrey rĩ. Kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga. Nĩngũmageithia. Thank you bwana Joyfrey. Thank you mũno. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ni ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Turakurehera Airtel Smart Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra star 544 hash oro rĩu kana star 334 hash kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. We mwega? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer we mwena ũrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Jevi. Nĩ Laikipia kũu? Nĩ Laikipia. Ingĩũka kwa Jevi haku nĩ ha Jennifer? Hakwa no hau hakuhĩ na taũni. Tondũ andũ akwa Jevi magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Njeri wa Maburana. Wa Maburana wĩkaga atĩa? Ndatumaga burana na macini ngĩgĩtiga. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩngũingĩrĩte. Ire wa Njikũ. Ndĩreta ire wa Njikũ aigue nĩ ũraria. Mwĩte rĩu we nĩ watonga ũkũrũ-inĩ. Nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Ngai witũ ndokere mwega mwathani. Ngai ndogĩka wega mwathani. Nĩ Ngai kũnyenda Ngai. Nĩguo nĩ Ngai mwega. Ta nengera ithe wa Njikũ ngo arĩ hau ndaigua nĩ ũkũmwĩtaga. Mwana Mũcwe. Gũtirĩ na ũru ĩ. Niĩ ndĩraigua ndĩna metha-inĩ wa kĩaria acoka njĩta rĩmwe ndamenya nĩ tararĩa. Ta mũcokerie thimũ. Tũgĩcemanie mũthenya wa Jumaine kwa Jevi. Nĩndakena ũyũ rathimwo Mũcwe Ngai arathime Inoro. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ni ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Jiomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash prizes. Hit the highest multiplier and grab over 50k in daily cash prizes plus 250,000 Kenya shillings weekly on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060.
2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duga, the home of discount. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ero Juthufu. Maturwa Moiro. Kwero watia. Diana Kaoru. Nani Diana Kaoru? Etagwo Joseph. Ndetagwo Joseph Ndwatwa Irongo. Rũgongo rũrĩkũ? Niende mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atĩa Huruma? Niende mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthufu rĩ niĩ ndakũrokera na ndona ruma mĩtambo-inĩ ya Inoro. Niende mũrũmĩrĩri wa Inoro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ na ndona nĩ ũthire kũrĩa kware mbeca. Nderwo Juthufu ũyũ na namba yake ĩrĩkĩtie na 85 ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Njuge nĩ ngatho ĩ. Amen. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ nĩguo ndahotanĩte magana matatũ. Haya, congratulations. Nĩ na njuge kũu ndikauma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Thank you muno. Na nĩtũkwaria tũkwĩrĩra kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a town to Benson Mugo building kũrigania na United Circle Hospital Road ũkwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro mũciĩ wa tũginotana kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ni na gũtangĩre ũguo ingĩre gũkwĩra ndũgĩũke rĩu tũmũrĩkĩrwo hamwe hatirĩ ũndũ ũngĩ Njoki wa Karici ndĩramona gũkũ na John wa Kahedimeni ndĩramuona na tũtwaranĩte wega tũirũngo rĩa mũthia na ciatigana ndagĩka tu mĩrongo ti mĩrongo ona tiginyo nĩ mĩrongo ĩrĩ na cigana mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja eni ndagĩka 27 ndagĩka 27 tu ngũnengera 1.5 million ndagĩka 27 ngũnengera 1.5 million ũgũre vocha ciaku na vocha no ciringi 100 paybill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro weterere ũhotani na ndona Judy Kamau Mons wa kũrĩa Germany aranjĩra dadi wao ageithĩke etagwo Kamau wa Kĩirũ mamu wa Anastasia Jambi wa Kariuki Mũkenge na brothers wa Kĩirũ na Mũrũnyo othe marĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gatũndũ South marathimwo mũno na kũrĩa Kĩganjo Gatũndũ South Ngai amarathime amenio na Judy Kamau Mons ugeithanie Germany tutakuja siku moja huko Ujerumani na sisi pia tusikie Wajerumani wako wanje waitoa marigiti thekio mũno makĩria ona bwana Mugo nĩndakuona ugeithĩke na maũndũ-inĩ marĩ mothe
na ikiro-ine ciothe na kwagira o muno makiria na ritwa ria mwathani rigocwo riu hatiri undu ungi ngurikania nginya twina kihonoko mita DJ Maki George Musapiri ari haha ni aguturingithiria mix mwaki na gutume kuria gwa patapata.com goko riu hatiri undu ungi ni ati wina kanya nginya kwigwatira mbeca rigini ya mubira wa maguru urehotanira nginyagia ciringi milioni 3 thiini wa ndagika 2 goko maundu ni magerithia makiria boost ya odds nginya 100% no gacokerio bona thia ciringi 50 igira patapata.com uthakirigiria nguthi wigwatire mbeca uthaka wihotanire thaka ringi na ndigathakwo mutakite mekomine na nihitukie nega telefone BCLB license number 447 hatiri undu ungi riu ni hega muno makiria tutwaranite wega na mundu gwitwo George Mwangi na njira ngeithie ng'ang'a wa Njoroge na AIPC Tigoni Church members ni na ng'ang'ani ageithika wa mutonya thengio muno makiria ndigukiriire na oru geithania kuria gugwitwo Apurandi ni na maundu magire kwagira muno makiria ona team president Favored Joki wa Karishi Borwa Pipeline Mero wa Ithera Mwangi Christine Mwangi Olivia Kevas Virginia wa Boisena Sara Ng'ang'a Jenu wa Iganjo kana Jabura Kike Modorefti Savashino Mehena Mwere wa Gicoke Gerard Maina Magothe wa Ndegwa wa Piuzi Jono wa Gituro Dan Kaniga Thogo Porin Bugusho Roja wa Nyama John Morani Zakayo wa Subukia Mere Goiri Kife Peris John Mere Mwaura Jenu wa Githurai Buda wa Mai wa Rubagoni Josephine Kahora wa Korea Mwago Mwororo wa Kamau Masemugendi J na James Mwangi Virini Nyabura Nancy Joyce Kemu ona Mere Mugai na Esther Muigai na Primax Happiness Zak Master ni ndiramuona na Joki wa Ndongo na Anita Gal na Morin wa Jiko Bernard Mureithi Muturi Johnny Kahedimeni Agnes wa Shira Pirete Gatonye Puyaka Samuel Maina wa Mataiga Muthuri Tikoigi wa Duhu Esther wa Boy John wa Riri Mheshimiwa Jeremia Themedo Elizabeth Mathege Rachel Jego na Honorable Murigi Daniel ne team strong wote wabarikiwe ona to uguo riu reke tuigue DJ Maki George agitohe mix muoto tugitana masekunde ona ndaika itiagitigana nini muno to ciatigana ndaika 24.5 million yethie pay bill number 525241 account number wandike Inoro weterere milioni na nuthu nenie ngugwitira DJ Maki George Musapiri in the mix DJ Maki George in the mix. DJ Maki George in the mix. Kedire uturatara gwetire shiringi milioni 1.5 na ihenya guranga vocha yaku kugerera pay bill number 525241 account number andike kiugo Inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwetira 1.5 million Kenya shillings. DJ Maki George in the mix. Rembesha maisha nijitikirie na telefoni BCLB license number 199. Hoya
DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. In the mix. Oh yes, in the music. Maũndũ magoka me mega mũno atĩ no kĩa mũthenya no kĩrĩrĩa mũndũ etaharĩirie ona tarĩ kwĩ burogu. Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Kanitha nĩ wa kĩmũrĩkia Inoro, njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire na kahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na tondũ twĩranire nĩ kwĩrekereria kwĩ mwathani na nĩ kwĩhe hinya thĩinĩ wa mwathani rĩ, nĩ kwĩkĩra hinya thĩinĩ wa mwathani ũtaharĩ ũgĩthoma ibuku rĩa mbere rĩa Samueli 30 mũhari wa 6 rĩ, harĩa kũrĩkĩrĩra rĩ, onawe gĩa na hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩkĩo Rucenga arenda gũtũririkania we ndũrĩ mũtiganĩrie. Na by the way ngũririkania atĩrĩrĩ, tamaka no ndagĩka 17 milioni 1.5 ithie ciatigara, ndagĩka 17 milioni 1.5 ithie. Ukigura voucher ciaku vio na voucher no ciringi igana. Pay bill number ni 525241, account number wandike ritwa Inoro. Ndagĩka 17 igĩthira rĩ, njuke njitanire 1.5 million niwe ngwĩtĩra. No menye thana nĩ maĩ na thambĩri. Rĩu nĩ kũhanyũrana maĩ na thambĩri na maũndũ makorwo mechonjo kabisa na kwagĩra o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Eni na nĩgũkwagĩra kũrĩa arĩa metĩkĩtie. Kwagĩra biũ. Ũyũ Ruce wa Ng'ang'a haha ndũrĩ mũtiganĩrie. Oh yes, nĩgetha njoke na kĩhonoko mita. Voucher cia kũgũra biũ, pay bill number 525241, account number nĩ Inoro. 1.5 million, ndagĩka nĩ 16 ciatigara. Kubarikiwa nayo. Samueli akĩgũka gũtiarĩ gũtheke hana nĩ arĩrangĩte. O mũthenya Penina gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa atamũnyũrũragia. Nĩ kũrĩ irathimo
muikare mbere niguo ndako ni oria renda gutuga muthenya wakwa araguka gwaku niwe ugaruraga maundu agukira mundu rari mwagia kamugeithia na riri wake tulitawa mutiganirie turi gwitaga muririkane amwira thimo ciaku ikiriho ni Ngai uracithagathaga ihorehere riu ni twathimo noko no tukinyite mwico noyo kaina rwimbo rwa guturia Ngai ni arakuruirira ugiukire wiende tucokia mwihoko no ririkane weru-ini muno athiaga wika Ngai amwongerere hinya kuo mahoya maku na mathaithana ni amoe na ndakirite ki tondu we niguaga niiguite na niaguka na icoki riaku tulitawa mutiganirie turi gwitaga muririkane amwira thimo ciaku ikiriho ni Ngai uracithagathaga ihoere riu ni twathimo noko no tukinyite mwico noyo kaina rwimbo rwa guturia Ngai ni arakuruirira na Rusa Wang'ang'a ni endete kibuci muno no aigua ru haria kiambia kurira o kia ndagika we ndure mutiganirie ona ndure mutiganirie muru na muhari wa ithe witu Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni agwiciragia na ni akurumbuyagia na tumwende tumwihoke na tumwirekererie na kio kia rwe bara citu ciothe na tuhotanire na tumenyagirire maundu-ini mari mothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru ameni Riu turatara gwitire shiringi milioni 1.5 na ihenya guranga vocha yaku kugerera paybill number 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwitira 1.5 million Kenya shillings ni tuthiete gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 rembesha maisha ni jitikiria na telefoni BCLB license number 199 ni na maundu magoka memega muno ugeithike muno haria hothe uri rucini ruru rwa umuthi na ni ati Ngai ni mwega na ni mwihokeku maundu-ini mari mothe na ndongo wa Nyambura original wa kuria thika jenu wa best ways asanti sana na guririkania kuria gwa shabiki.com Jio Moshe na Shabiki Jetex kimajika ya milioni 2 besha bari nehotanirwo kiumia shabiki.com waingira kuo kwina shilingi 50 muthenya na 200 kuri uria ukinyaniria the highest multiplier ni na hatirio ndungithia thako mutakinyite we 18 shabiki.com ni itekeria na telefone BCLB license number 428 shesheni hakuhe ni ndira twithagathaga nigetha tukorwo tukiingira thiini wa kihonoko mita na no wega ngwire ati ciatigana ndagika 11 milioni 1.5 ndimineane ndagika 11 milioni 1.5 ndimineane cio ni sekendi 660 gura vocha yaku riu gura vocha ciaku totaka gura ringi paybill number ni 525241 account number wandike Inoro weterere hotaine Kenya bede citukanie ni na maundu makage no kwagira o muno makiria maundu-ini mari mothe ni sekendi riu turatara gwitire shiringi milioni 1.5 na ihenya guranga vocha yaku kugerera paybill number 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwitira 1.5 million Kenya shillings ihinda ria kihonoko mita 18 rembesha maisha ni jitikiria na telefoni BCLB license number 199 ihinda ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie ana ni turabatana Ngai muingi makiria hiko-ini makiria matuko maya turi ni tondu ciana ritu ha ni nditu ayayayaya ona muturire mundu abika ringi ni anogaga na gukaritu hana gukarura muno makiria ona ndwere ne kwiragwo ni ega gukira omwe ugithoma kuherethu inya haria muhari wa kenda hari ni kama ndwere gukira omwe niguo hambiriirio tu a better than one oh yes ihinda ria kihonoko mita na ni honokete na Jesu ni mwathani na matuire ngathi na Jesu ndakandiga hena rwihorora gwatire nie ndoka gukuyira ndarina ndi aya
kwetha korethaka ati nie ndoka gukuyira ndari na ndinge gutiga njeri no nginya tucoke mucii mwendwa tondu kuma warakara ndari no gicoka kwanyu njeri uria nyonete no ni njui o hamwe na tauro ni tuthie na nie ngukuira ithanduku na kiondo tiga kuga njuge sorry ninguthie kugira mbere sweetie ikurundo ndirega ruoro hayayaya two are better than one. Eroda Anthony Kimanio gaitheke muno Wiyete kamucemanio na withuthurie kuera ithanduku na kiondo igakuga njuge sorry niguthie kugera mbere city ikurundwo ndirega ruoro nĩ second rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings gĩthĩ gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie rembesha maisha nĩtĩtĩkĩria na gatelefoni BCLB Laces number 199 gakuga njuge sorry niguthie kugera mbere city ikurundwo ndirega ruoro oisindire ndagura taroro ria ciena gikonjeri ire ingetoirekera ecire ninde oire muindirutha umuthe ndaigana ngukanjeri karware nigukumisi oha mwana na tauro nituthie anie ngokuera ithanduku na kiondo gakuga njuge sorry niguthie kugera mbere city ikurundwo ndirega ruoro ngindoka gukuyira ndari na ndinge gutiga nginya tucoke mucii mwendwa mukuma warakara ndari no gicoka kwanyu njeri ria nyonete no nie njui o hamwe na tauro nituthie anie ngukuira ithanduku na kiondo igakuga njuge sorry niguthie kugera mbere city ikurundwo ndirega ruoro nire tari njeri ngandi koithatu murata naga nyumba teri yakwa nage hana ngurunga njeri riri ukigia misumari oha mwana na tauro nituthie nie ngokuera ithanduku na kiondo gakuga njuge sorry niguthie kugera mbere Oh yes, mushie naguo no tuginotana Inoro FM na tuthiete wega ni JB Maina no wainite rwimbo ru original na riuma ihinda riega muno ria kihonoko mita wiyete kamucemanio na withuthurie na ni honokete na Jesu ni mwathani na matuine gathie na Jesu dakadiga Riu ndirenda tukorwo tukihoya nigetha twarikia kuhoya gukorwo ndakuhe ndagika icio 4 cia tigara ukorwo agura vocha ciaku cia muthia nigetha njukenia na 1.5 million paybill number ni 525241 account number wandike Inoro weterere milioni 1.5 roshine roro rwa umuthe na ninie ngugwitira cash money
na kego hoere Ngai mwega na Ngai mutugi nitugutia muno na tukwambararie ona tukugosha ni gutwenda guturirikana gutuiguira tha gutumenyerera gutuonekanira ona gutukinyaniria haha na twina ngatho nyingi ni kurio turutite ona kurio gututwara Mwathani Ngai ni thengio ni guikarania na ithuĩ mahinda macio na gutwarĩria na njĩra nene ona Mwathani guturirikania uria wi mwihokeku riu ni thengio Mwathani tugucokeria ngatho kuma rĩrĩa twambĩrĩirie rĩ ukoretwo na ithuĩ ona rĩu no twaranĩte na ithuĩ ona irathimo nyingĩ na ciama nyingĩ ũtũringĩire kanitha-inĩ ũyũ ona ningĩ Mwathani Ngai ukahonia arwaru ukomĩrĩria arĩa mena kĩana maithori ugathondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ Mwathani nĩ tũĩ nĩ maingĩ na manene nĩ ũgũtwĩkĩra rĩu Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha ona kwenda kuhera Mwathani ekuhanda imanja uhoro waku ndahoya kurekerwo washirika yothe ndamaneana moko-inĩ maku tugitire mweri wetatũ Mwathani utuhotanĩre uturũmbũiye ututongorie ututereve utugitĩre uturangĩre utwarane na ithuĩ ikare na ithuĩ uthie na ithuĩ utugitagĩre na ututongorie tukiuma na tukĩhũndũka kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya no tambũrũkie ũkorwo kuwatho na thukuru igĩthiĩ na mbere na kũhingwo Mwathani ũmenyerere arutwo na heane kĩrĩa megũbatara ona andũ aku othe Mwathani Ngai omatũre hatĩka-inĩ iria marĩ na mĩtũrĩre yao yagĩrĩre na mawĩra mao Mwathani ona mĩikarĩre itũ Mwathani nĩtũgũkwĩhoka nĩtũgũgwĩtĩkia nĩtũgũkwenda mũno nĩtũgũgwĩtĩkia mũno ona nĩtũkwĩneana na kũrĩ we Mwathani ikĩro-inĩ ciothe gwata ona arĩa menja wa bũrũri arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini ona ciana cia ngenge ithuĩ tweneana na kũrĩ we Mwathani tũgĩkwĩhoka mũno makĩria tĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrũmbũiya rũkĩrathima andũ aku Mwathani rathima ino ona rĩothe makũrũ-inĩ narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire tũrĩ moko-inĩ maku tũkĩhana macio na arĩa Mwathani mena mabataro mahitharu Mwathani ũmahingĩrie na kũrĩa guothe andũ aku Mwathani moima kanitha-inĩ wake mũrĩ ũromakinyĩria wega waku Mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 na rĩu arĩ na ithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũririkana aromũmenyerera aromũrũmbũiya aromũnyamarũra aromũhatũra aromũtongoria aromũtongia aromũrĩithia na twanage na inyuĩ na mũmenyagĩrĩre rĩu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikarania na inyuĩ na gĩtwanage na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ameni samine na gũtirĩ na mũrata ta Jesu ciatigara ndagĩka igĩrĩ 1.5 million njoke ndĩcineane gũranga vocha ciaku biũ paybill number nĩ 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro nĩ ndĩroka gũkũnengera 1.5 million rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũcenjerio no thakarĩrio mũtũrĩre waku na mũhunjia Mwangi Macembe njĩra na mũtumia mũkũrũ arathikĩrĩria arĩ otoro harĩa Kambũrũ gĩthũngũri etagwo nyina wa Gathoni Teresia Njoki arathimwo mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe wageni wa Fair Deal mũirũrũ wako Mũthai asanti sana kũrũagĩra nĩ ndagĩka 1 na sekendi 30 gũtirĩ na ũmwe gũtirĩ ona ũmwe hana ta Jesu sasa ni kufinish kumaro draw ndio hiyo tunafanya sasa ni na nigetha maũndũ magĩre o kwagĩra o mũno makĩria na nigetha tuneane 1.5 million Kenya shillings ni
na nigetha kwagire Reke tumugerie ringi. Ni nigetha tuneane 1.5 million. Gukigeria riu nena yakwa tondu riu meciria thimu iyo ni reka ati ni rarehe thina na maundu itakwenda gutinda ngianira Nyox wa Katara njira haria ati hure yake ti namba yaku hetwo haha mwaru wa ithe witu wi umiririe nawe kwanza we mwikirire mukana mwatho na mikana guthingatwo we niwe wandikitwo hau mikana Nyox wa Katara niwe mikana mekana ni wewe iza mekana reke turore mundu muthuri uyu kana ni agutuera thimu aini yake ni reke turore riu tondu riu tumugerie tuone yani ndamugeria yake aroiga e busy yake eroiga e busy ndagikara busy muno naikare busy ni aririe yani siani kurenga ararenga ucio riu kiki kibarua gugitigira Nyox nigetha agiethane nake nie ni ndamugeria aretwatha na thimu yake rikitie na 94 au nawe murata mwende ugitinde wega urathimwo menyererwo urithio ugitirwo urangirwo na wonekanirwo ni mwathani ugia na kirikiro kia mweri uyu wetatu na kiambiriria kiega kia mweri wena mwathani wa muoyo arokurathima shalom jetagwo vona wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire uguo igire gukwira na tondu nyoka vie guku nyoka vie no igwa we na wira gwetereire haha ngona Wandaro ajiro tike utindo kigio hure yake we free Wandaro niwe watho Wandaro onire ni amekara Wandaro niwe watho nawe niwe kuhuthika ni kuhuthika riu ni kuhuthika riu ni kioro na gikoguo riu no kuhuthika good morning to you I'm fine and good no ratungata muna makiria ni na ndito ni murakiugire ngitungatage Sunday neguo I am here to serve thank you and we are ready with my team yes mithiga boreke ngwire tunyuite ndimo tukanyua shoya tukanyua gariki tuko sawa karibuni sana joroga mundu gwitwo nganga kirikia ri you are there we are there Rose and what and mekana yes. to be used yes may they be used yes thank you good day brothers and sisters shalom amen Inoro ohege sheshenia ondo ile wito ona muroka irete Inoro noyo era sinamo nakae moge ne mutare Inoro FM.
thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte aciari kũramata ciana ciao wega wona ciahinga mathukuru kuma kiumia gĩũkĩte. Makĩaria kũrĩa mwena wa Eldoret moigĩte mahinda-inĩ ma rũtha nĩguo ciana nyingĩ ciĩkuruhanagia na ciĩko cia ũhaguku wa mĩtugo. O ningĩ nĩ morĩtie makanitha kwambĩka ciũngano cia gũtara na kũrũnga mĩgendere ya ciana nĩguo cikũre na mĩthingi mĩega ya ũngai ta ũrĩa Salome Mũrugi aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, atongoria aya marauga atĩ nĩ wĩra wa aciari gũkorwo makĩrora ciana ciao na gũtigĩrĩra atĩ itiraikarania na ikundi njũru cia andũ arĩa mangĩmatwarĩra harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Umenye mwana ũcio arĩ we moko-inĩ maku. Ningĩ matukũ ma tũrĩ ciana nyingĩ nĩ irathũkio mũno nĩ njohi, ndawa cia kũrebia, ona angĩ makinyĩte handũ nginya magathecwo cindano. No njuge atĩrĩrĩ, menyerera mwana waku mũno na ũkamenya nginya ngurubu ĩrĩa marathiĩ nao nĩ ciana cia mũthemba ũrĩkũ aracera nacio, na athiaga ha mahinda marĩa we ũtarĩ hakuhĩ. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria atongoria a ndini gũteithia ciana icio harĩ kwanjĩrĩria mĩthako makanitha-inĩ, na ningĩ mathiĩ na mbere kũmabundithia mathomo ma ndini nĩguo mahote gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mimi ningependa kuomba wazazi na sisi kama community ya kwamba watoto wakija nyumbani tuwa guide kwa ile njia ambayo inafaa, ndio wasipate nafasi mingi ya kufanya mambo ambayo si mazuri. Mimi pia ningependa kuomba na maybe makanisa zile ambazo ziko nyumbani ya kwamba this is the time enye watoto wakiwa nyumbani we try to engage them in a positive way, kama mambo ya kimchezo hivi, kama tournaments. This is the right time ya kuileta, ndio watoto wasikae idle, kwa sababu pia wakiwa idle huwa wanasema an idle mind is a devil workshop. Ya pili, watoto pia tukiwaachilia wakuwa idle watajiingisha kwa mambo ya madawa ambaye si mzuri, na baadhi ya wale watu ambao wanahusia watoto dawa za kulevya na pombe, hao watu ningeomba sana waweze kuchukuliwa hatua kali, kwa sababu hawa ndio chanzo cha kuharibu elimu ya mtoto wa Kenya. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tumureke cigi icera rĩa president kũrĩa rĩrĩ President William Ruto arambĩka icera gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ agũmĩirwo nĩ kĩbarũa kĩnene gĩa kũiguithia mũingĩ kĩrĩa gĩatũmire moimano na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, na president aratabania icera rĩu rĩrĩ ngumo yake gĩcigo-inĩ kĩu ĩthiĩte na mbere kũwererekera mũgarũ na ũrĩa kwarĩ mĩaka ĩrĩ na nuthu mĩhĩtũku, na thathũria maũndũ megiĩ kĩũteti marauga president aracera gũthima icoka ciake cia kĩũteti na oho gũcaria njĩra iria angĩhũthĩra gũcokia ndũgũ yake na mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kĩmani wa Njũgũ na aratarĩria. Moriega rĩngĩ mwathani agocwo, Ngai no mwega na ende ciothe. Miaka ĩrĩ mĩhĩtũku ndũgũ ya President William Ruto na aikari a gĩtarũ gĩa kĩrĩma yamatĩte ta ya gĩkwa na mũkũngũgũ, harĩa ona aikari a gĩtarũ gĩkĩ matirikire na makĩaga gũthikĩrĩria ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona thengia wake gũkorwo aumĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na kumana na wendo mũingĩ ũrĩa aikari marĩ naguo kũrĩ President William Ruto, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩmũikĩria kura na akĩiyũkia kia uhotani. Ndakwĩra ma iwe maya Ngai mũrĩte na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Mbere ya Ngai mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. No mĩaka ĩrĩ thutha wa gĩthurano maũndũ magarũrũkĩte, harĩa ndũgũ ya president na ya aikari a kĩrĩma-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũthingitha kuma ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ahagũrwo, aikari makĩgweta ũndũ ũcio ũrĩ ũkunyanĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. No hihi icera rĩa president kĩrĩma-inĩ nĩ rĩgũcokia ndũgũ ya na hau gabere na mwĩhoko ũrĩa aikari marĩ naguo. Aya nĩ amwe a aikari mwena wa Moro. Rĩu ũrĩa ndĩrona president onakorwo nĩ ũka no nĩ tũkũmwamũkĩra na thayũ, no amenye ngoro citũ nĩ ciaumire harĩ we, tondũ ũhoro wa gũtwĩra nĩ gwĩka ũũ na ndarahingia kũronania ngoro citũ citirĩ hamwe nake, no nĩ tũkũreka icera rĩake rĩkorwo na thayũ, no gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcokia kara harĩa twarũmĩirwo. Gũcera gwake gũtirĩ na impact, hatirĩ ũndũ gũcenjia misimamo ya andũ. Kũringana na thathaũri a maũndũ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ
gĩtaro-inĩ. Icera rĩa President Kĩrĩma-inĩ rĩahota gũkorwo rĩtarĩ na maciaro o mothe gĩtaro-inĩ gĩkĩ, makiuga nĩ icera rĩa kũgeria kuha aikari ũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhũthũ. Wakiri Kĩng'ara GN nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo gĩtangĩkorwo gĩkĩhingĩrwo ritho kana rĩgĩtuĩka wista we rĩrĩa ciaca cia bũrũri ũcio cingĩkorwo cikĩarĩrio, tondũ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩmwe kĩna aikari aingĩ mũno. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tũgakorwo twĩ metha-inĩ ĩrĩkũ? Na ĩyo nĩyo worĩrĩa nene mũndũ witũ William Samoei Ruto akĩrĩ nayo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thaa inya ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni maramenyithia kũrĩ arĩa mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 57 gĩa gatiba ya bũrũri ĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango Act number 13 ya mwaka wa 2019 atĩ no matume marũa kũrĩ wabici cia sub county iria imakuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 58 gĩa gatiba ya bũrũri. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria, na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo faini kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wabici o yothe ya sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu. Gavana Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill, ũracokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money, ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma 100%. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30 GB o mweri, ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ, ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi, na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarter Bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, browse, chat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Go Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles wĩna ciringi 1000 ũregwatĩra 30 GB oro mweri, ndagĩka 400 cia kwaria netiwaki-inĩ ingĩ, kũhũra Airtel nginya Airtel ũtekũrĩhĩra na rudishiwa 100% transaction fee watũma mbeca na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu. Stay connected, save money. Tenga project ya 250k weekly juu shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings.
This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Ngai ngoro yakwa nä kindire nä koina ngoina ngogoca na rwimbo ni o kinya riri uyu wakwa giukirei kinanda kia mugweto o gwata kiria kigambi muno ni ngwarahukania na ruoro rugitema ngagucokeria ngatho Jehova irinde-ini cia thi ngugikuinira ngukumie nduriri-ini. Hallelujah. Na kwana kinya muthenya toyo mathata maya mutambo-ini toyo na timu teno tukerana ithue ni tukuiga mirigo yothe thi, ni tukuriganirwo ni maria tukuite, ni tukuriganirwo ni maria tukuanitie, ni tukuriganirwo ni ruo, ni tukuriganirwo ni kwaga, twambe turiganirwo ni mirimo tweneane mbere yake, tumuinire na inanda migambo iria miega muno tumurongoreirie we ni tondu nake ikaraga rugoco-ini rwa andu ake. Na ithuĩ rĩrĩa twambararia migambo itu na iguru nake ni aikurukaga goka gacemania na ithuĩ, mabataro maria twena mwaga tuhingiria, mabataro maria tukwenda kuhingirio ithuĩ agatuhingiria, ona mirimo itu agatuĩka ni aramirora. Nikio tukwarahuka rucinĩ rwa mothe tumwĩra ni mwega na tumwĩra ni agĩrĩire na tukiambĩrĩria tukamwĩta Ngai witũ na ithuĩ tugatuĩka andu ake. Hallelujah. Tugikunyita ũgeni tabarĩra ya praise and worship muthenya ni wa kiumia tarĩki ni 30 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 nake Ngai witũ arogocwo ni andu ake kuma rĩu mĩndĩ ona mĩndĩ naguo kanitha wa Ngai uge amen. Hallelujah. Karibuni. Amen. Thank you. Twarahure twambe tuhoine rwimbo rumwe tucoke twineane nigetha twambiririe nake mundu muhumu, mundu uhutie, mundu wetereire aririkania ati rucinĩ rwa mothe ndinoka moko matheri we utano na 1.5 iria ikuneanagwo ni muturi ndukae kumaka ni tondu nani ni ndoka ona ko ni cia kwigiria maithorio ya thimu ingira kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name tugwikira kiugo inoro tutume ciringi 100 nigetha tukunengererie mbeca. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra na mũndũ naogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩũhiũhaga kũnjokeria na ũgĩ rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩ we nĩũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ kiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora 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 ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya
ngeriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagerirwo nĩ gũkua we ũkĩngũrana thakame mĩiya mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa Jesu tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tukimaliza huu wimbo ni kueneana tureneana nigetha tutwarwo mbere ya Ngai twambĩrĩrie kĩgoco muthenya wa ũmũthĩ ni mũico wa mweri mabataro ni maingĩ mahoya ni maingĩ rent nĩ twetereire good morning arahoka tuinĩre Ngai akene ingĩthiĩ kũnjũrano na wega waku baba gũtũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo nindĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wama warathima mũndũ ndangĩrumĩka tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tuoka kũrĩ we rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wiki ĩyo yothe Jehova Ngai mwega ũgatũgitĩra na ũgatũhe irathimo ciaku Mwathani gwatona ũgatũiga twĩna ũgima wa mwĩrĩ twĩna itũmi nyingĩ cia gũgũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire kũgocwo mũthenya ũyũ mwega. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ithuĩ na mũthikĩrĩria witũ o harĩa hothe arĩ Mwathani kũrĩ maratũthikĩrĩria me barabara-inĩ magĩthiĩ na njĩra Ngai kũrĩ maratũthikĩrĩria Mwathani me mĩciĩ-inĩ na kũrĩ angĩ maratũthikĩrĩria magĩthiĩ na ngari Mwathani othe twametiria kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai ona arĩa maratũthikĩrĩria matekũigua wega angĩ me mĩciĩ na angĩ me mathibitarĩ-inĩ Mwathani othe twametiria hinya waku Jehova Ngai ithuothe nĩ tũgũbataire Mwathani o mũndũ kũringana na ibata rĩake Jehova Ngai mwega na nĩ tũĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha Ngai nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua o mũndũ Jehova Ngai. I know that Lord nĩ ũgũcemania na ithuĩ o mũndũ kũringana na ibatara rĩake Jehova Ngai mwega
tuoka kuri we thiini wa mitambo eno mwathani we utuhete kanya nigetha tukugocagire ho Jehova Ngai twagwitia kirathimo giaku Ngai twagwitia kiambiriria kiega mwathani korwo we hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tugiguthathaiya na tugikugoca mwathani ona our host Jehova King of all glory Nyox Wakata twamurehe kuri we Ngai kiria giothe ekwaria thiini wa programu eno giothe gigukorwo gigia gukugocithia Jehova Ngai mwega tweneana kuri we ona ithuĩ tukiina mwathani tugitumira migambo itu eno watuheire uguo tuhu twahoya Jehova Ngai utwarane hamwe na ithuĩ twahoya roho waku mutheru athamake thiini wa mitambo eno ya Inoro FM Jehova ati mwathani ni ugutwika wega na ni uguturathima ona ni uguturora na irora ria kuriatha Jehova Ngai mwega uthikiriria witu Jehova Ngai thengio ni tondu wa kumuhe kanya onake akorwo akinyitanira hamwe na ithuĩ onake twamwitiria kirathimo giaku twamwitiria tha ciaku Jehova Ngai twamwitiria wega waku o ucio Jehova Ngai ukoragwo utamburukite gukirathi twamwitiria Jehova Ngai ona irathimo ciaku icio itaumagwo ni thutha kana kieha mwatha itaumagwo thutha ni kieha kana maithori Jehova Ngai itikira tu twitikirie tu Jehova twitikirike mbere yaku mwathani nawe tondu wi mwihokeku Ngai tuhe irathimo ciaku tuha twitikitie ati ni ugukorwo hamwe na ithuĩ thiini wa programu ino ati ni ugutwarana hamwe na ithuĩ nginya ona gitagati gwatona tukirikia no turina rwimbo rwa kuraha wega waku Ngai twahoya twitikitie thiini wa Kristo Jesu twahoya twashokia ngatho amina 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 thaini ndagika 23 riu officially twitheretie tukeneana kwi Ngai arwitikira igongona ritu ria akigoco haria hothe uri karibu sana aria kanitha wa bypass good morning umuthi ni nywetu kwambiriria na inywe na tumwire muikare ite cia mbere nigetha mutikae gucunga aria nao mekuria mathibitari ni umuthi ni ndagera kuria thibitari wa level 4 wa Ruiru atumia ciothe meko una twana mwambiririo ni mundu ugwitwo Shiko Mama Flo thank you very much ni tondu wa wira muthaka muraruta murotungata Ngai aromuhe grace ya kuigana ona ria ngime mathibitari matiganite ni twamuneana kwi Ngai aromwika wega na aromutuga ni na niere utwambiririo officially na nguririkanie twena mbeca kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name ikira kiugo Inoro tumaciringi 100 wewe mbeca-ini wageni wa Fair Deal thank you so very much karibu sana Nidoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria majiaro kendo matitiganagĩria aya matioe gũtiganĩria majiaro kendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matioe kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao aya matioe kũhotwo nĩ takĩ nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru maigagore Ngai arenda kugo aya matire ohiga kana muku ngoro ciao irete tariwa meciria mao maiyũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao aya
matioe kuhotwo nĩ takĩ. Mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre, matirĩ ũru mahana ndutura, na nĩ ũũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matingĩheneka kana matahwo, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia. Aya mahana mwathani wao, aya matioe kuhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matioe kuhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matioe kuhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matioe kuhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, matioe kuhotwo nĩ takĩ. Matioe kuhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matioe kuhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matioe kuhotwo nĩ takĩ. Oh yes, hallelujah. Mucieni wotu ginotana Inoro FM thaa inya ndagika 29 na idhaa ya praise and worship kuria guothe uri winue mikono useme Mungu ni mwema, anastahili, ni Ngai mwagĩrĩru, ni Ngai ũgũtwĩka wega na ũracemania na mabataro maku mothe. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, amenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, ti tũgũturagia ndu gathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, ti tũgũturagia ndu gathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani toboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa
korewe iguru ni kore Ngai uiguaga mundu tito guturagia ndu getana iguru tito guturagia ndu gathaitha Ngai riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa korewe iguru ni kore Ngai uiguaga mundu tito guturagia ndu getana iguru tito guturagia ndu gathaitha Ngai. Hallelujah. Noririkane mwisho wa mweri nĩ tũkwenda gũkũhũthĩria bills ciaku ke tũkũrĩhĩre nyũmba ĩtĩkĩra tu tũkũnengererie mbeca kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name kiugo nĩ Inoro ciringi nĩ igana rĩmwe. Noririkane nĩ tũranengera 1.5 million kũrĩ mũhotani ũrĩa wahotana rũciinĩ. Jabure mare na jane ne mokereire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire mute wa bara oharereirio ono mwe wa gutukerera okangacera riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa korewe iguru ni kore Ngai uiguaga mundu tito guturagia ndu getana iguru tito guturagia ndu gathaitha Ngai riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa korewe iguru ni kore Ngai uiguaga mundu tito guturagia ndu getana iguru tito guturagia ndu gathaitha Ngai. Tito bara wanahotanira neshinyonetie tito guturagia ndu gathaitha Ngai ndwari nyingi wanahonia neshinyonetie tito guturagia ndu gathaitha Ngai bara wanahotanira neshinyonetie tito guturagia ndu gathaitha Ngai ndwari nyingi wanahonia neshinyonetie tito guturagia ndu gathaitha Ngai riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa korewe iguru ni kore Ngai uiguaga mundu tito guturagia ndu getana iguru tito guturagia ndu gathaitha Ngai riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa korewe iguru ni kore Ngai uiguaga mundu tito guturagia ndu getana iguru tito guturagia ndu gathaitha Ngai riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa korewe iguru ni kore Ngai uiguaga mundu tito guturagia ndu getana iguru tito
tonguturania gathaitha Ngai. Leo Wakari, thank you. John G. Wafagaria Joroge Kaimenyi, mechanic, engineer Robert Warimwe, thank you. Kenothia Wito, Nyutho Rebecca Benson, Olivia Kefas, Ketwa The Cowgirl, Helen Mama Ignatius, Mark Adams, asante sana, Lilian Basha Duncan, na kuona, Rani Rava TV, Rero Diramenya, Nerea Kukara, Nerea The Person. Samuel Gado, thank you. Papa Wito, Mwedia Wakara, Tikoria, Dhoko ya Ruido, Toga Idheria, Dothia, Korea, Ruido, Dhoko, na Ogea Beria, Natumia, Rama Koroko Makia, Diako, Miji, waru kabici nyanya itugo matunda nitwamugeithia karibuni sana thini wa Team Praise and Worship mundu gwito Ami Zone the Chosen Catherine Jogona, God bless you so very much. Tioro wega Team Praise and Worship na besha twina cio kwa M-Pesa pay bill number twikiraga 525241 account name kiugo twikiraga inoro tugatuma ciringi 100 guku tutikwenda winuke moko matheri ari mwisho wa mweri Ngai witu arokuhingurira mirango akiririkana ari agi arokuririkana arwambĩrĩria nawe arogutuga Ndagonero ni baradito mona enda vatarira inya wa mwanya otane damenya wenewe inya mona na mona iyoro ne dayo ikwokero tani jesone gwedete moro ibara munene barashe kwa shuode uruwagoka hotana jesone gwedete moro ibara munene barashe kwa shuode uruwagoka hotana. Mboto nana na yafangita kunina amenya we Ngai yukwokero tani fafa watomira mokanerera owene ushia kwa shikeo liro shidembere yakwa jisoni kwendete moro ibara munene barashe kwa shode uruwagoka hotana jisoni kwendete moro ibara munene barashe kwa shode uruwagoka hotana. Wadaro, haleluya. Bwana asifiwe sana. Purity Maseria wa Magena. Oh, Purity Mwangi niko batithirie babi. Wenga yohoranaga nale mararo wanane adugunderi oru odio kamashonoridya aria masharaya moyo wakwa maonine uruwaga nao fafoka magumbago Jesu Jesu ni kwendete muru ibara munene barasha kwa shode uruwagoka hotana nema Jesu ni kwendete muru ibara munene barasha kwa shode uruwagoka hotana.
umithio wakwa na ndumba yakwa ya ihiga nawe ũtheri wakwa ũgwatũhonokio wakwa hinya ũrĩa ũnyitagĩrĩra muoyo wakwa nowe gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩgĩtiria Jesu nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũagoka nĩguo Jesu nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũagoka Jesu nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũagoka we mwega nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũagoka Nancy Jackie Muhambo, thank you. Grace Katiku, asante sana. Esther Karanja wagwa Kairo, Wawero fundi wa thitima na su wa Kuriako, Mutabe Jere, Joyce Dabo, Titus wa Autoguard, Recho Jenga, asante. Darlene K, Penuel Wainena na Maina wa Cherish Computers, Kagotha wa Hadege na mudogo wetu Jogo wa Trench Coats, Johan Shikego, salimika sana. Madeko matwiraga aiwe mwega kone kwehoki agoro ile ikorogoragia nare mango etagerera nore mero ageria hinya makoboka gataderi marethiaga na matinoge ona kana moruone hinya Kaito hewe tereri Kinya idara kure kinye ya gotora di mawero na gotoheri ni mwero togwatereire tamorangeri ore tanyere ragokie tatuiro tanga tutikoimenya nemwe hamoke kwe Kaito hewe tereri Kinya idara kure kinye ya gotora di mawero na gotoheri di mwero tugwatereire tamorangeri ore tanyere nagokie totishashaya totikwenyenya nyamure mwihokeku hana tuire akurereire nigetha umuhe mwana akuhoyaga o muthenya uige ihoya riake agwetereire ambereirie gothire kione penina okembohe Samueli okehonia ngoro yake Ngai tuhewe tereri nginya ihinda rĩa kure kinyue rĩa gũtũra thi mawero na gũtũhe riri mwero tũgwetereire ta mũrangĩri ũretanyĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩa kure kinye rĩa gũtũra thi mawero na gũtũhe riri mwero tũgwetereire ta mũrangĩri ũretanyĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku mwageithio mũno nĩ Triza Mũrage. Oh, tumesalimika. Bless her, bless her, bless her. Asante, asante. Weru-inĩ wa mũtũrĩre ũmatho-inĩ wa mũthenya tũhingagĩrio ngoro ikaiyũrwo nĩ irotha
kugiria maithori maitũ Ngai Ngai tũrewetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikweng'enya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũrewetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikweng'enya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra twĩna wĩtĩkio na gũtherema tuka tũgakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩa atĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwago tũkagarĩre Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũrewetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikweng'enya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũrewetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikweng'enya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũrewetereri nginya ihinda rĩaku nĩguo Ngai rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikweng'enya nĩamu wĩ mwĩhokeku ona rĩu no tũgũgweterera werũ ona woneka tũikarire no tũgũgweterera ona twagũkaĩra tũkaigua nĩ tũkũhũma no tũkũhũmũka na tũcoke gũgwĩta ona rĩu no tũgũgweterera tũhe tuwetereri Ngai nĩithire ngurunga-inĩ nĩkũmuoyohio nĩ Jezebeli oigĩte nĩkũmũraga ekungurunga-inĩ mere Ngai nĩatũma atieko ekungurunga-inĩ ati Ngai agĩka atĩa ekungurunga-inĩ Ngai agĩka atĩa Ngai nĩatũmaga ati atũmanaga kũ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciatagwo mahuru erehere nyama ati agatũmũkie ekungurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciatagwo mahuru imũrere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe akĩenda kũgera bata nĩke nginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe akĩenda kũgera bata nĩke nginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra nyoni icio ũkũigua igĩtwo mahuru nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama ngwĩra citiarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩna Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya kĩnginyĩre
kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona iguru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona iguru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Thank you very much. Mudogo etwa dongo wako ya Kamukonji na usalimia watu yote ya Kamukonji. Ugeithia mudogo etwa maina waka moja hare igoro pio. Wera no turamu na makadams asante sana, God bless ya. Kore kwa praise and worship kushiga kwa kaneta mwaki, God bless ya. Mudogo etwa jogwa trench coat, F Gashira, Joy Schemes na Kimotho Lefty wa Brian. Eterera Ngai ho kirereirie otegothe thoka uri na mwihoko hate no agoka ndugateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgũngũ oro hau uri kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona iguru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona iguru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Thank you very much. Getawa Talbo, God bless you. Philip Waito, Rarea Jogo, Mau Summit, tusalimike sana na team Kigosho. Hello team Praise and Worship. Carol Makena Nduru Kuma Kavote anawasalimia sana. Jogu wake very good, bless you. Thank you. John Muthoga Kuma Kia Matheri ona maundu magerete Fio team. I love you guys. Nikimotho Lefty goko nikore gwa 22989 SMS ya Inoro. Ya irathimo yatua kura gwakwa bare ya wiru ndĩkagirĩrĩria tondũ nĩ ũkahana rũĩ rwa naihũra gũtirĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria tondũ ona ngĩgeria rwaihũra no rũkoina kĩrathimo nacokere kĩbungo kĩuma Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona iguru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra atĩ mbura ya irathimo yatua kura gwaku bare ya wiru ndĩkagirĩrĩria nĩũndũ nĩ ũkahana arabu rũĩ rwa naihũra gũtirĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria tondũ ona ngĩgeria rwaihũra no rũkoina ĩma kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona iguru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa
tondu ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no wagere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondu ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra Anu Agakere Road, asante sana. Eterera Ngai omukirĩrĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka ndũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgũgũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩaku yeni Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondu ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondu ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondu ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Dakika ni moja ya kumalizia nigetha tuingire ithaa rĩa mohoro rĩcia kwĩhanda thaa ithano mũciĩ nĩ wotugino tana Inooro FM. Good morning. Nake Ngai ũcio mũtugani, Ngai ũcio wĩkaga andũ ake wega arogũcerera. Hey, no ririkane twĩna mbeca kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 account name ĩkĩra kiugo Inooro weterere mũhotani nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩtũnĩra mũhotani wa 1 million Kenya shillings na no tũgwĩtanĩra mũhotani wa 1.5 million arĩ ithaa rĩa gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. No nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo John Muthoga kuma Kĩamatheri, ndona Esther the Rasta Girl pamoja sana. Show iko poa geithĩria teacher Beatrice ni kama UKJ wa Gathere, mũndũ gwĩtwo Nyox twĩ hamwe mũno kuma gũkũ Kiserian. Geithia timu yothe ya Praise and Worship, asante sana. Nĩ ndakora mũndũ gwĩtwo Mzee Lining na Nyuki pamoja studio, be bless ya. Mũndũ gwĩtwo Anthony Muriuki wa Agathiegi ya Karati na wĩthĩinĩ. John Muthoga kuma Kĩamatheri orege. Hi Darlington from Getongo Murang'a, mark me present. I must say the show is a really blessing. Na mũthakĩro wa Helen Neri wa Werũ, have yourself a good Sunday. Blessings, blessings, blessings. SMS address iria mwandĩkĩte mũkaiga no gũikia mũraikia tũkũgeria gũthomagia matũkũhota nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa maikarĩte no tũtingĩriganĩrwo nĩ mũheshimiwa Michael wa ngathĩti na ndebe ciake ithatũ rĩu rũcinĩ rwa mũthĩ agĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩria. Twenda gũthomerwo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ no kĩrore mũndũ gwĩtwo Njenga OCPD kũrĩa Keren kwerwo atĩa salimika sana. Alex wa jamii Pishori na kuona sana sana and God bless ya. Rĩu tũrenda gũthomerwo mohoro no mbeca twĩnacio tũgĩũka Arike imenyithia turetha mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. Ni woete tigiti ukaingira kwa M-Pesa pay bill number ugekira 525241 account name kiugo Inooro ciringi na 100 akĩrĩ thaa ithano. Oroshine Moreni, rĩu ũrĩmi nĩ
Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a kĩndini nĩ morĩtio manyitanĩre na maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũthomithia atumia arĩa mohete nda ikundi-inĩ cia mũingĩ ta makanitha-inĩ na maabitha cia ũgima wa mwĩrĩ morĩtie atungatĩri kũmathukagĩra mweke wa ndagĩka nini ciũngano-inĩ cia mahoya nĩguo gũthomithia atumia. Ndagĩtarĩ Timothy Theuri nĩ abitha mũnene rũhonge-inĩ rwa KHF. You have the privilege of addressing the country every week. Please use these platforms to pass on this message, isn't it? Sadaka tutatoa, but let us also pass the message of our women and our children. It is important. Nake ndagĩtarĩ Chris Barasa kuma mathibitarĩ-inĩ marĩa makoragwo rungu rwa makanitha oigĩte ciũngano cia mahoya nĩ irutaga mweke mũnene wa gũthomithia etĩkia maũndũ ma kĩmũthingi arĩ hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. What we just need to do is for the health professionals like myself to come and just tell us what should we say. Of course I am one of them, so we'll continue telling us what should we say. And imagine just having a small advocacy paper that is distributed across all the churches, and it's read in all the churches on a particular subject matter related to maternal child health. Can you imagine that kind of platform? Can you imagine what politicians are losing by not being given a platform to speak in churches? Arĩmi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marandũrĩte mogarũrũku honge-inĩ cia ũrĩmi wa kahũa, macani ũndũ ũmwe na mũcere. Moigĩte mogarũrũku marĩa meranĩirwo nĩ President William Ruto matirĩ makinyanĩrio mĩaka ĩrĩ na nuthu kuma aiyũkia thirikari. Na rĩrĩ President atanyĩtwo gũcera kaunti cia kĩrĩma-inĩ, arĩmi marenda matarĩrio harĩa mogarũrũku macio makinyĩte kuona no marathiĩ na mbere gũte mwĩhoko ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Ũrĩ wa bũrũri William Ruto atanyĩte gũkorwo arĩ kĩrĩma-inĩ kuma mũthenya wa rũciũ, atanyĩte gũkorwo agĩkinyia kaunti ya Kirinyaga kũrĩ mũthenya wa Jumatano, kũrĩa mũingĩ ũkoragwo ũkĩbũthĩra mathaa maingĩ na ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũgĩteithia bũrũri. No mũingĩ nĩ ugĩte ona thĩinĩ wa gũkorwo nĩ wakorirwo kĩrĩro nĩ gũgakorwo na mogarũrũku thĩinĩ wa ũrĩmi wao nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũyũ ũtirĩ wakorwo ũgĩkinyanĩria. Reform ciaretwo cia kahũa ciaretwo arĩa mokire nĩ mathũkirie urĩmi witũ wa mũcere ũrenda kũninwo na mũcere wa nja nĩ mũgwĩtĩkĩra. Arĩmi thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ maugĩte no kwĩgia maregia kuona nginyagia barabara cia kũruta magetha mao nĩ ciakorirwo igĩthũka gũkũ mbei indo iria makorirwo makĩrĩrwo o vamwe na mogarũrũku nĩ magire gũkorwo magĩkinyanĩria. Kahũa ti mũcere ti macani ti nyanya ti kĩ indo ciothe ituĩkĩte kĩndũ gũtangĩ mũrĩmi na ndarateithĩka. Mũcere witũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na President Uhuru wa Kenyatta nĩ warĩ na thogora tondũ nĩ wakinyĩtie kilo ĩmwe ciringi 90, no kwa ihinda rĩrĩ nginya ciringi 70 nĩ ũraga mũgũri. Barabara cia mũcere harĩa tũthiĩte kũrora ona cihĩndĩte kwana ta igũtuĩka maĩka tondũ gũtirĩ andũ tũragĩra hega. Na mwarĩmi akabua na macani magakorwo makĩũria ciũria nyingĩ ona thengi wa gũkorwo atongoria nĩ marakorwo makĩmerera maũndũ mega. Atĩ bata wa kũbenia mũrĩmi thirikari kana uchumi wa Kenya ũtĩngĩbota gũsustain minimum guaranteed prices. Hindi ya His Excellency Gachagua nĩ atwĩrĩire na nĩ okirio gũkũ ona nĩ arĩtie ũhoro wa kahũa na agatwĩrĩra ciĩrano nyingĩ mũno na agatwĩra nĩ megũgwĩka reforms cia kahũa na ta rĩu twarora nginya ceri ĩrĩa tũrutĩirwo nayo ona nginya ona mboni twarora nginya nake mũrĩmi wa kahũa arathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio na gũtĩ ũndũ no mwĩtwĩkĩte. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi thĩinĩ wa mbunge ya Senate mbere ya gũikio nja nĩ ugĩte mogarũrũku marĩa marĩ makorwo magĩteithia mũrĩmi wa kahũa na macani nĩ makorirwo makĩarĩrio na kwĩ ivinda rĩrĩ mararĩ na mwĩvoko mũnene, no mwĩvoko mũnene ũyũ nĩ ũronekana ũgĩthiĩ na mbere na gũthirĩrĩkĩra. Kuga policy mũno ici iraretirwo nĩ CS wa Treasury aĩkorwo ararĩire marĩtie na president nĩ kwĩ gũtũcokia na thutha o rĩrĩa policy iria ciatigĩtwo nĩ Deputy Gachagua rĩrĩa Gachagua irakoretwo ciambĩrĩria gũciara matunda no aĩkorwo policy ici nderi nĩ ikoretwo rĩ nĩkuo twagĩcoka thutha tondũ rĩrĩ atigiria athondeka tukambĩrĩria kũgĩa mbia icio nĩcio tũrambĩrĩria nĩ tuona ndariri ya mbeca gũka mwaka ũyũ no iminjĩtĩrĩ mwaka ũyũ 2025 o ũyũ twakinya tũretagĩrĩra mbia kwathondekwo policy ingĩ nĩ CS wa Treasury badi ya gũtũtunya mbia. Kiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Thaa ithano ĩranĩtukia ndagĩka ithano nĩ kũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciehanda thaa thita njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimu tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDG, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azato. Ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Tenga project ya 250k weekly juu shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Ini uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM. Nyitanira na ithu oro cino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Tenga project ya 250k weekly juu shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Rero uguo ni guthie tuthiete riu ni tondu uria mathaa maikarite. Sasa tunataka kurudi kigosho kimurutio. Good morning aria hothe uri team praise and worship. Sisi tuko ndani na nigetha tuthie na mbere na kugosha Ngai. Ni ngatho aria mekoragwa Facebook live. Wacha tuangalie watu wawili watatu. Ni ndakora mundu gwitwo Miri wa Ngui arauga Teacher Beatrice rucio rwakwa lazima ikuo. Njoroge Daniel ni ndakora asa mukorogo John wa Elementaita. Meriji asante sana mithamo wa dudu. Thank you wa Ng'endo wakahe ni ndakora ona we guko ona mundu ogwitwo Sophie Kagunyu ni arauga ekwe Jessica Wairimo. God bless you so very much. Ona ke arauga ekwe Helen Mama Ignatius ni ndakona Kagenyi mali Johnson Wadura na Dickson Jage Joseph Raji Kangara na wago wa Pasenga na Jamrata Joseph. Aya mekura kwa Facebook no tukora kwa 2989 na turada guthie kurora me Facebook live ni tondu acio ni aria makiri kuria gwa comment no timi to hayo thiririkana twina mbeca kwa M-Pesa pay bill number turekera 525241 turauga ne 525241 account name tugekera kiugo Inoro tugatuma ciringi 100 maundu magakorwo makiri mega haria hothe uri. Good morning. M-Pesa pay bill number 525241 account name kiugo Inoro ciringi 100 1.5 million ririkana no turaneana nigetha mundu athondeke muturire wake.
na gikeno gutungatire Jehova ndi mukenu ngumenyete Jehova wewe Ngai nowe watubire na ithuothe turi aku we mwega Baba gutire Ngai ungi uhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene Igai kwa mwathani wa kwa kinya tene ninanyonagio ni ndwaria mathuire we kinyagiria wega waku Jehova we mwega Baba gutire Ngai ungi uhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene we mwega Baba gutire Ngai ungi uhana tawe mawiko maku mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene gatho mukayo aria thiniku ni uiguite we mwega Baba gutire Ngai ungi uhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene we mwega Baba gutire Ngai ungi uhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene mangera o mundu wothe mundu wina igweta no tari igweta ukamurathima ukamwongerera ukamurathima ukumurathima we mwega Baba gutire Ngai ungi uhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene we mwega Baba gutire Ngai ungi uhana tawe
mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene wakeire mũthenya ũmwe mĩthenya rĩngĩ kĩigua thimũ yakwa yahũrwo nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩa niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara koguo ndĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ andũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ andũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Nema mũhuro yo wariũma gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo aratarĩ ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ tanie na nĩ matondu ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ no hoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgithĩ ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ andũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ andũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ondo nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre gacagaca-inĩ o nĩho ndamenyeire ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kire akĩeherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringaringire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩiguithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩarĩa niĩ ndehokete ĩgithĩ ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya
ndiare handu hega ndari muhinyererie marui-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri igithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyererie marui-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Oh yes. Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyererie marui-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana. Kurino wa Marakwet, asante sana. Gige wa Solai kwa Nyakenywa kwa Nyakenywa Mwai John kuma iriaine kaga Maiko Jagua Kiberigwe Joroge mtetezi kia Matogonyox please dakira irwebo rwa Philip Kimani ne Jogona kuma Londiani. Salimia Esther Wanjiru akiwa hapo Manyani Nakuru Maina wa Eldoret. Attention, attention, attention. Thanks Inoro Kara makena atero ni hana doare dire administrator toaleto Ngana kuira wega Udari gere iria yake ya mining tio horo Twena besa kwa M-Pesa pay bill number wekera 525241 account name ekera kiugo inoro togani M-Pesa pay bill number ekera 525241 account name kiugo inoro modogo etwa wa theru nitomogocia ifio de jogorode. Salimikeni sana team praise and worship. Wako mwana ukamtuma duniani kitana maana nipate uzima jamani. Wako mwana ukamtuma duniani kitana maana nipate uzima jamani. Ishara kwamba unanipenda zaidi hivyo nishaelewa sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi hivyo nishaelewa sifa nitakupa zaidi. Na siwezi jizuia Sema wako wema sio kama najigamba umenitenda mema. Na siwezi jizuia Sema wako wema sio kama najigamba umenitenda mema kwangu. Hallelujah. Wapi dulu umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka ukanipa tumaini kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni sifa nitakuimbia ili kugharimu msalabani unifie. Hapo inanibidi sifa nikuimbie wema wako niseme ili na wengine wakujue wote waungane nami na wazee 24 na siwezi jizuia. Sema wako wema na sio kama najigamba umenitenda wema na siwezi jizuia. Sema wako wema sio kama najigamba umenitenda wema. Umekuwa mwema kwangu wacha niringe umekuwa mwema kwangu Yahweh umekuwa mwema kwangu umekuwa mwema kwangu. Tony Strongs, asante sana baba. Salimia watu ya Mombasa sana. Modogo Togaro ya Junior, thank you so very much. Na wedakuwa na Purity Nesta, thank you darling. Asante, asante, asante. Kate Yorugundi nimekuona. Atenyoksi, you're the female version of Doare, Tioro. Penuel Wainaina, asante sana. Nekegosha, turagosha, mudhere praise and worship Sunday. Na hale hodhe tunakuambia barikiwa pamoja nasi. Na siwezi jizuia sema wako wema
sio kama najigamba. Umenitenda wema na siwezi jizuia, sema wako wema na sio kama najigamba. Umenitenda wema na siwezi jizuia, sema wako wema sio kama najigamba. Umenitenda wema, umekuwa mwema kwangu Yahweh, umekuwa mwema kwangu. Wacha niringe, umekuwa mwema kwangu. Umekuwa mwema kwangu. Mungu yu mwema, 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 Mungu yu mwema. Niache nifurahie, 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 niache nifurahie. Oh yes, niache nifurahie. Mungu yu mwema, ni atwikite wega na agaturora agaturirikana na agatutuga na ithio nitukwenda nawe usome wega wake. Mundu gwetwo PK wa Mswara uga nichukue sadaka, hapana nitajichukulia mwenyewe ndio nione ile 10% mnatoa. Ndona Washira wa Bismart, God bless ya ona ewe kuo ngaro ya Junior turagoca fio kothire kabathi salimia watu ya subukia sana mundu gwetwo kuria wa Karira Snacks uria Gikoba Shopping Complex, asante sana. Ona yorauga wekuo ugeithike muno. Team Praise and Worship tunakuja kuria kwa Facebook mekuo goko kwa 2989 ona kuo mekuo, asanteni sana. Otoria mwera uithanga tushui mathaguine, hinderia kore na ugwatine guthundega tuone. Uguo noguo ndakuhoya Ngai mutura muoyo, atungiona uruke ngora ithathiri-ini cio. Otoria mwera uithanga tushui mathaguine, hinderia kore na ugwatine guthundega tuone. Ini uguo noguo ndakuhoya Ngai mutura muoyo, atungiona uruke ngora ithathiri-ini ciaku. Ruo rwanake nyingihira, mwiri ugathira hinya, ngoro yakwa ngaigua tengiuma, ringi ngaigua tengikua. Tondu hindi yo ninya hindi shaitani no kuhateka, ngaigua tengithie na maguru bururi takoneka. Otoria mwera uithanga tushui mathagu-ini, hindiria kore na ugwati niguo thundega tuone. Uguo noguo ndakuhoya Ngai mutura muoyo, atungiona uruke ngora ithathiri-ini ciaku. Otoria mwera uithanga tushui mathagu-ini, hindiria kore na ugwati niguo thundega tuone. Uguo noguo ndakuhoya Ngai mutura muoyo, atungiona uruke ngora ithathiri-ini ciaku. Thank you very much Sophie wa Korea Royal GNF Collections, asante sana, unaniambia mko tuned. Tuhithe tu Ngai. Alishi
tire mwe ona timere ngai wanahonokia shaitani yeromete keni ati no ekonjuraga ngarigwo nĩ thiriko ũyũ na maniendo iria ndĩhaga ona korwo nĩ harĩ thirĩ warĩhĩirwo Kalvarĩ o torĩa mwera ũithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo ĩni ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atungĩona ũru ũkĩngora hitha thiri-inĩ ciaku o torĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo ndĩgatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atungĩona ũru ũkĩngora hitha thiri-inĩ ciaku. Ona ikondesha mwĩrĩ wakwa rĩrĩa ciorwo nĩ hinya niĩ nguga ta Ayubu Mũngũri arĩ muoyo na mũthenya no ũroka nĩguo andũĩrĩre ũndũ njũĩ muoyo wakwa wĩ moko-inĩ ma Ngai o torĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo ndĩgatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atungĩona ũru ũkĩngora hitha thiri-inĩ ciaku o torĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo ĩni ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atungĩona ũru ũkĩngora hitha thiri-inĩ ciaku. Mwana wakwa rĩngĩ akarwara mũrimũ ta wa gũkua mwana wange ngĩũtarĩ cuke ruo rũkamũtoria mwana ũtarĩ ũrakũra na guoko kũrĩ ona kwa ũmotho ũhoro ũcio ndawĩciria ngaihũrwo nĩ mang'ũrĩ mwana wakwa rĩngĩ akarwara mũrimũ ta wa gũkua mwana wange ngĩũtarĩ cuke ruo rũkamũtoria mwana ũtarĩ ũrakũra na guoko kũrĩ ona kwa ũmotho ũhoro ũcio ndawĩciria ngaihũrwo nĩ mang'ũrĩ o torĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo ndĩgatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atungĩona ũru ũkĩngora hitha thiri-inĩ ciaku o torĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo ndĩgatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atungĩona ũru ũkĩngora hitha thiri-inĩ ciaku. O torĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo ndĩgatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atungĩona ũru ũkĩngora hitha thiri-inĩ ciaku o torĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo ndĩgatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atungĩona ũru ũkĩngora hitha thiri-inĩ ciaku.
ndenda kwirushine gutanathererũka ona kana hwainĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe ngoragwo nyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour hĩndĩ ĩrĩa kwĩrũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwainĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe ngoragwo nyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour 11th hour whoa 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩegũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ Nĩarĩ na hinya wakũhingũrana ona kũmũhe mwana arĩkia nĩmuni no nĩguo peninete na wendi wa Ngai ũhinge onena ũkũrũ ũcio akĩmũhe Samweli Ngai nĩarĩ na hinya wakũhingũrana ona kũmũhe mwana arĩkia nĩmuni no nĩguo peninete na wendi wa Ngai ũhinge onena ũkũrũ ũcio akĩmũhe Samweli 11th hour whoa 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩegũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirĩte ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mũigane wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũra penji ĩngĩ Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirĩte ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mũigane wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũra penji ĩngĩ 11th hour oh 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩegũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ mwarĩ ndũkamake na ndũgakue ngoro nĩ marĩ ũragerera nginya ũrĩ matũria kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gũgakĩonge 11th hour no mũhaka Ngai oke mũriũ mwarĩ ndũkamake na ndũgakue ngoro nĩ marĩ ũragerera nginya ũrĩ matũria kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gũgakĩonge 11th hour no mũhaka Ngai oke 11th hour oh 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩegũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ 11th hour oh 11th hour
kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩgũkũrathima 11th hour tiguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ 11th hour no nginyagia Ngai angĩririkana andũ ake ona ithuĩ twetereire ihinda iraya mũno tukona ta tũtagatobora 11th hour yakinya nĩ yakinya na no nginya Ngai egũcenjia maũndũ na arĩ korwo yaku yakinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ririkana twĩna M-Pesa pay bill number twĩkĩre 525241 525241 account nĩ mĩkĩra kiugo Inoro Ohara wahano kione kugiginyana ma naria magiginyanaga makawe gwatira maturaga meyohete mathara itomothe todo jireri no tedero na yigisha nyige matereda na matiroka Jehova nyadiragirira nikeitareda matereda na matiroka Jehova nyadiragirira nikeitareda na negodikanorano na wemothani rere hoya tahoya korewe Ngai derere katirerera datiro kanyiterera ikegwathita guthaitha ndukanogio ndenie matereda na matiroka Jehova nyadiragirira nikeitareda matereda na matiroka Jehova nyadiragirira nikeitareda Ona korodia na higia toya wedaga ndaguthaitha ingĩgwĩta ndũkanagire kana ũhithe ũthiũ waku nĩguo ndikanyuone menya nĩ tha ciaku inginyĩtie hau niĩ nginyĩte matereda na matiroka Jehova nyadiragirira nikeitareda matereda na matiroka Jehova nyadiragirira nikeitareda ũhoro wa ũhonokio nĩ kũgiginyana ma narĩa magiginyanaga makawĩgwatĩra matũraga meyohete mathara itamothe tondũ njĩrerĩ no tenderũ na yĩngĩca nyingĩ matereda na matiroka Jehova nyadiragirira nikeitareda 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 hau nĩguo ĩkũhoa matiroka Jehova nyadiragirira nikeitareda ona twanagwa Ngai
kinya tukara marere maitu kwa ngoma no ngai yumaniai oi no ngai ni adiragirira nikitarenda materetha twana teretha ona kuhwa Woi, ni kuri tofauti ya kugwa kugwa twanagwa na kurifa mundu utari wa twanaripa ni waringa thi koi kurifa raigo koi kuringa thi kurifa thi na kuringa thi. Oye, Mama Steve salimika sana na usalimie baby sana wate wasalimike. Thank you Rauga. Uyo dema kona vocals jabro waboro. Thank you love ya mama, asante sana Kimotho Lefty. Tugetera ino kia kumalizia. Tuigira ithare rege twatigia ndagika 15 na ni turenda gwetha muhotani wa 1.5 million Kenya shillings. Tulisema ni hadi tamati. Henry Kibe getting you loud and clear. God bless you. Matere the teacher Beatrice voices. Users. Nyinyi wewe uko na show off na hii ni show ya God. Huyu mrembo anakuwa teacher ni sister yangu. Ni sister yako. Hebu gonga sauti peke yako hata usiweke music. Tereda tana tereda. Yako veganithia. Iga. Heka video gakorete gagitrend ati Ndito gwika ati. Nyokonete ati uria timuthia kanitha inyu mwetaire kuina ati ndefefe kaga muteine wedona thaika joya arabu kaigwa riri muteine Leure athuri aria muma no afithie makarigwo ati wathire ku aterere we have you left us getu hare vestri getu vestri mwarwa inde vitu Tutigithie get out get here anenda mahero ibo o mundu kura studio nyoko matikuria Jehova ni anyitagirira na no uturaina terere umenye kuri ndongeina we ni we wiki ate ndongeina we ni we wiki mwana ungeku umenye ndongeina ofutwo marikiria ni we ibo wega ora ni amenyaga nikyo itareda Rwego arafu era ina rwimbo ruria ruratwarana na uria areka materetha guteretha ku kuri guteretha kuani guthirifa leo ni hinda riaku nawe ne mocio tuginotana inorete ne team praise and worship. What are these? You cannot. What are this? Is it? Is it? Ila mugutuma diganiro ni wedre. Tungehota. Okay. Hallelujah. Umenye you meant ni arathikiria na ndi muwe na ndikumugweta arathikiria no we gukunyanga Reke ngwire tija maundu mari atigeka guku agototice you cannot no tigo gwa maragwa gwa yare meredi ni magi kimona nginya uri ubete My dress, my choice. Sorry, we are sorry. Durangana dire itoe ngare hatia Ire wahendo wa mudharafa Durangana dire itoe takuriha Dire watugi oyo munene wangai Iri ni murata werutire angekua Egetha nduike mugai wa moyo Ningekirutira twaranage nani Gitwikania mikuru enduma ya gikuo Ithenya riakwa ria gukua akiaya Akemweke wa gutura muoyo Uhoti wakwa wakwagana kieheria Akeinya nduike mwana wa Ngai Nikundirira Andereirewe akinderera ndonoke Nikunderera Andereirewe akinderera nduike muthingu Nikunderera Andereirewe akinderera ndore moyo
Thank you Betu Mwangi, asante sana, barikiwa mami. Kono igongona riandengwa riareha imuvenjera ndengwa nyingema joke dimuhetha havuhona vetha inde indo ciothe haranjĩra nĩ ciake nĩkĩngĩmũhe nĩgetha ndĩhe thirĩ wa wendo wa mũtharaba nĩkĩngĩruta nĩgetha njokie ngatho nĩũndũ wa ũtugi ũyũ waheire ũhonokio ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya akĩhe mweke wa gũtũra muoyo ũhoti wakwa wa kwagana akĩeheria akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra honoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra ndũre muoyo. Githĩnji wa Thumani, asante sana Mathera, well tuned. Kuria wa Karaira Snacks, Ole Kiserian tuko locked kabisa. Nyogs moja ya kikatoliki zinakuja. Rigaza wa Wero Kiserian, bless ya, hallelujah. Johnny Jeroga wake feveri geithe kama no papa wetu. Sunset wa Matara, nikikumuhe nigetha kereke ire wa wendo wa mũtharaba nikingũruta nigetha njokie ngatho nĩũndũ wa ũtugi ũyũ waheire ũhonokio thirĩ wa gũkuĩrwo ngĩrĩho nake kuona ndĩnyihie ingĩ njathĩke njoke njũĩ gĩkombe kĩa ũhonokio nduĩke mũthaitha rĩtwa rĩake. Hau nĩho kũriba thĩ. Akauga atĩa? Hau orĩra nĩho kũriba thĩ. Nĩũĩ Wacha nĩ ndikoni wako wĩtagwo Mama Samu auga atĩ tũgwetereire mũno auga hau nĩahĩtia nĩho kũriba thĩ. Nĩkũndĩrĩra andĩrĩire akĩndĩrĩra honoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra ndũre muoyo nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra honoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra ndũre muoyo. Wa Muthoni wa Uji Kirere, hallelujah. Ndarĩrĩirwo na ndariba. I know, ona unika hau nĩho tũteithĩkĩire. Kĩmendere wa Rũai araiga atĩ we nĩwe mentor wake. Kĩmendere, are you sure? Is he ready to fall? Are you ready to fall? John Praise is your mentor. Kĩmendere wĩhoke Ngai. Kawa Ngai. Na kuokoru mwore. Nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩhokaga mũndũ. Kĩmendere, you're getting lost. Hallelujah. Besa tunacio kwa M-Pesa pay bill number ndagĩka na inya cia mũthia tũine rwĩmbo rũmwe tũrũgeitha tũke tũthomerwo mohoro tũcoke rĩu tũkorwo na ithaa rĩa kĩgoco kĩmurutio 1.5 million tũtirĩ tũraneana nĩ tondũ mũhotani tũmwethete ndarĩ aroneka. M-Pesa pay bill number ingĩra wĩkĩre 525240 wana account name kigo nĩ Inoro nĩ mũico wa mweri ũkwamĩte kwĩihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ ũkoretwo wetereire Ngai agwĩkĩre atĩa rũcinĩ rũrũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩmũthaithaga tũkĩmũgocaga na rĩkorwo wehotanĩra onawe. Wimbo wa mwisho tumalizie risa
Nganĩrio kĩmende. Kĩmendere. Nganĩrio. Kada cia boda boda kũrĩa mwena wa Kandara irero igeithĩke. Gĩturu Junction Kandara, Daniel Wache, asante sana. Oscar Ng'ang'a Karaja TVS Irogodu. Na Noah Kihara Kiganda anasema msalimike sana. Oko mũndũ gwĩtĩtie selfie. Etagwo atĩa? Nĩ nyingĩ ndingĩririkana cikwandĩkĩtwo gũkũ. Sawa, ũrĩa gwĩtĩtie selfie nĩo tũkũina arabu tũingĩre kĩgoco itigo. Twarĩkia twaruga ithaa. Welcome. Ngũmũinĩra o hau ha selfie. Tahũra selfie na niĩ thaa ici tũronana. Nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndorete. Wahota kũndora ũmũthĩ wone itarĩ kĩndũ. Onjagĩre kene ũnyonie matharaũ no kaĩ. Rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Atĩ tahũra selfie na niĩ thaa ici tũronana. Nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndorete. Wahota kũndora ũmũthĩ wone itarĩ kĩndũ. Onjagĩre kene ũnyonie matharaũ no kaĩ. Rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Nĩkũrekereria rĩu tũrarĩkĩria tũrenda gũthomerwo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Ng'ang'a nĩeharĩrĩirie stand by tũmenye ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Icera rĩa President William Samoei Arap Ruto kĩrĩma-inĩ rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia tũrorete nĩ marĩkũ megũkorwo makĩyumĩria gũkũ kwa Inooro. Tũkwĩraga tũgũthagathaga nĩgetha wĩikare wĩna ũmenyo ndũkae gũtigwo na thutha. We mũikari wa kĩrĩma-inĩ we ũratũigua, we ũratwamũkĩra, good morning. Tũrorete kwĩhanda thaa thita tũcenjie ngeithi twĩtane cia good afternoon. No ririkane ithuĩ twĩ mbeca kwa M-Pesa pay bill number ithuĩ twĩ na 525241. Tũrauga 525241 account name tũgekĩra kiugo Inooro ũgatũma ciringi 100 gĩkunga. Thank you sana sana. Nderwo mũgeithĩke na aikari othe a Catholic Parish nĩkuo tuma. Rĩu nĩ Catholic Parish ĩrĩkũ? Kairi. Oh, Kairi Catholic Parish. Na thank you very much. Asante sana. Uririkane ate muma kuona Rumuka show. Thank you. Uririkane ate we nĩ tũracera Kiambu. Na uririkane rĩu kwanja ũmenye tũgĩcoka tũraingĩra Catholic nĩ tondũ wa harĩa ha kwĩra andũ othe arĩa kanitha wa Gathoreki tũraugire tũrathiĩ igũrũ ithuothe gũtirĩ kanitha tũratigana thutha. Ona emi tunakungoja tunaenda mbinguni pamoja. Rĩu koguo nawe harĩa hothe ũrĩ no tũgũkorwo tũgĩcokereria watu wa Catholic. Tunarudi sasa tũcoke rĩu tũingĩre kĩgoco-inĩ kĩmurutio nĩ ngatho harĩa hothe ũkĩrĩ no mbeca. M-Pesa pay bill number tũkwĩraga nĩ 525241. Account name twĩkĩraga kiugo Inooro gatũma ciringi 100 nĩ thaa thita tũkauga good afternoon. Inooro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho
ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Onjoria mwena wa gwa Kairũ kũrĩa Juja Kiambu no hathara maratara thutha wa mwaki mũnene kũbanĩria biacara ciao. Mwaki ũcio ũcindire duka na ibanda, onjoria magĩtetia ngari cia thima mwaki nĩ gũcererwo gwĩkinyia gwĩtĩka mbu yao, na rĩu marenda thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi kũmateithia arĩa mekwĩyaka werũ kuona hatirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia. Mwandĩki witũ Moses Ngige nĩ aratarĩria. Ahũri biacara nini mwena wa gwa Kairũ Juja no hathara maratara thutha wa duka ciao kũhobanĩrio nĩ mwaki mũnene. Nene mbe cia mwaki cigĩcina duka ciao mategũthera onakĩ. Ũyũ nĩ Peter Mĩano. Makĩhũra biacara ciao nĩ arĩmi anini na tũkona nĩ hathara nene mũno ĩrathira gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte biacara ciao cia matuka, nĩ kũrĩ hoteli, kũrĩ andũ ona angĩ maigĩte biacara nini na indo cia mamirioni ma mbia nĩ ihĩte handũ haha. Koguo tũkaigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno ta ikaria itũra rĩrĩ na andũ arĩa makoretwo makirutĩra wĩra handũ haha. Nikasikia moto ikikuja bana, nikashindwa rada ni gani, lakini tuliweza kuokorea, tuliweza kukula Kenya tumekula na tumesema jo hatujasikia vizuri, tumekasirika vibaya sana. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gũgĩkwĩrwo kwaya gũkorwo ũracũngĩrĩirwo nĩ hinya wa thitima. Tũhotire gũgĩũka twakora mwaki nĩ ũnenehete mũno. Kĩhumo kĩa mwaki tũtiramenya tondũ indo citinahota gũkĩokoa mũno tondũ mwaki nĩ ũnenehire mũno. Rĩu nĩ ihoru inene tondũ biacara cia andũ nĩ ciagĩ-affectwo mũno na nĩ andũ makĩrutagĩra wĩra na kĩo, na tũtingĩkiuga kana nĩ mũndũ ũgĩcinire kana nĩ thitima kana nĩ kĩĩ gũtinamenyeka tondũ mwaki ũmenyekire wĩ mũnene. Aikari na ahũri biacara aya makĩũria maabitha a thima mwaki makoragwo marĩ cemba mahinda mothe na nĩgetha gũtangĩkagĩra mogwati ta maya. Na moto nĩ ciũkire no harĩ tũnyamũ twakwa tũkĩheire tũkuo na tũratũ ũguo tũtũ tũrĩa ndĩkiuma natũ imwe nĩcio iria nĩcio ikĩrĩ haha ũguo. Management ya fire brigade nao nĩ tũngĩmoria mangĩkona gĩko ta gĩkĩ kana metwo nĩ magĩrĩirwo kũrespond na ihenya mũno, nĩ tondũ ko nĩ mararespondire na ihenya ndiũĩ efficiency yao ũrĩa ĩrahanaga, no ko nĩ mararespondire na ihenya mwaki ũyũ hau ũracinire tondũ nĩ hathara nene mũno nĩ mangĩrahotire gũtara indo imwe. Koguo no tũhoe ũnyitanĩri mwega. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũthiĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ nĩ mehĩtĩte kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti, na mũno makĩria rĩrĩ president atanyĩtwo gĩcigo-inĩ kĩu kiumia gĩũkĩte makĩria hĩndĩ ya mũcemanio wa kũrĩa mwena wa Embu meranĩire kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura nĩguo gũgathura atongoria marĩ na ikĩro njega. Oho nĩ magithĩtie kene mogarũrũku ndudi-inĩ ya mamĩnĩsta makiuga hatirĩ umithio ro wothe amĩnĩsta acio mekũrehe harĩ mwathanĩre wa thirikari ĩno ya gatano. Nĩ Anthony Ndwiga mwandĩki witũ kũrĩa Embu na ũhoro ũyũ makĩria. Makiri na andĩki ya mohoro me mũcemanio ũrĩa ũmwe mwena wa Kangaru mbeũ mbĩthia maugĩte muoroto wao mũnene kũnorana na kũvigania nĩguo matua mao mangĩ ũteti makwa maĩ na uge mũnene ũtongoria arĩ mũku. Nĩ atĩa tũngĩka twĩ ta youth ya Mount Kenya tũgoka tũkona tongoria rĩa tũrathura maĩ na thĩna ũguo marauka makagũra imwana hĩndĩ ya ithurano matonya itĩre mũico nĩguo cio imwana nĩ ciariganĩra no njovi iria magũrĩrwo nĩguo makathurane kura ciao ikũgũragwo gũkũ na Taivango nĩguo tũrenda kwarĩria imwana ciatũ tũmere importance ya gwoca kura nĩ mose kura. Matongotwe nĩ Ken Mũgoma ugĩte kuona kwĩna mĩaka ĩrĩ mbere ya ithurano inene no atio maita youth maina mĩtũrĩre ya vuvarĩ na uguo nĩkĩo mambĩtie ithomo ino karĩ gatĩrĩ kao nĩguo kũmenya matanya na itemiri yao maita mbeũ mbĩthĩ. Sisi kama vijana wa Mount Kenya tumeamua to take responsibility ya hii region yetu. Tumeamua ya kwamba wakati umefika kwetu kama vijana kuchukua responsibility ya kura zetu and the decisions that we make at the ballot. Tuko make sure ati atongoria aria twathura ni atongoria tuthuthurĩtie tukamenya ni andũ ega na ni andũ makũrehe maendeleo na ni andũ marĩtũroraga wega. Kuna wao ũguo makiuga marenda kuona ayuthi maina ivande na ukwa makiandĩkithia tarĩki ya kura na wenge nĩguo kuona atĩ wanario nĩ makanda gwĩka mogarũrũku marĩa maratanya na wavo ikuona maita mbeũ mbĩthĩ matiakwa magĩtũmĩrwa ikunjuga muoroto ũyũ wao. Makũrũ maina akiri kĩongo ati kura kũregister kura wakora matayo su ivande mambe mose nĩguo tũgĩkinya na vau mbere wana kwagira kwindo mathangani andũ matigose ivande tukorwo twĩ eva siasa ũndũrĩre wa rights yetu kana indo iria wagĩrũgi tuta mayuthi nĩ tũrabira tiriri icio nĩ indo tũbati kũgĩa. Kabindi wa kaumbe mbĩthĩ aya maugĩte atĩ mavavũrwo nĩ thirikari gĩkuona tayari nĩo ĩmarakarĩtie na gũkũria mũtongoria ũtarĩ na kĩoneki kĩao nĩ ũndũ makũthiĩ na mbere naguo nginyagia maũndũ macenjie. Niĩ tarĩu ngerwa tagwakwa mũciĩ nĩ niĩ mũthuri nginerwa you must go ndingĩthiĩ kwĩra watchman varia ngĩtirĩ ũkomere nĩ ngũmoni kana mauga ũguo rĩngĩ nĩ tũkuonana nao bagĩrwo kwamba gũcoka nyũmba nĩ mbũria
atiriri kumwauga uguo niki guti mundu ono mwe tungiuga ati ni waratucocera turacocerwo ni kwaga mbeca turacocerwo ni kwaga mawira turacocerwo ni kwaga kuthikiririo ni atongoria maitu acu nimo maundu aria maratucocera guku makinyuria maugaruruku maria marekwa thiini wa thirikari na makiria thiini wa ndundi ya maminista na kuga matina uguni na wavo ikwaga kurumbuya na mathina manemo marakwa makigumira mbeu mbithi guku bururi appointment ile kilo juzi ya ruko ndice ni ruko rwa muti uriku rwa muvavya kani rwa ndui rurekirwe ndiratukenia tondu wariri ungiruta urute muturi tiko ni ya mwendani lakini wekire ruko rwaki kavangira tuvere ngasi no tuthisi ni ngasi iriko ngeri posera kuma kaunti ya Embu Mbitagwa Anthony Nduiga thita iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guithirana wega riu ni tugomana wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi niraririkania hũri a biacara kaunti yo marihe igoti rĩa single business permit rĩa mwaka ũyũ wa 2025. Igoti rĩrĩ rĩrarĩhwo kũgerera kaunti ya bengi kana M-Pesa paybill number 416-2022 na account number wĩkĩre namba yaku ya invoice. Igoti rĩrĩ rĩkũhũthĩrwo kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria irathiĩ na mbere cia kaunti ĩno ta kũrĩkĩrĩria waki wa thukuru 247 cia ECD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 4 na level 3, waki wa mabarabara, uheani wa indo cia urimi na mangi maingi. Riha umuthi niguo Kiambu ithie na mbere gukura makiria. Gavana Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Airtel Smart Monthly Bundles njĩra njega ya kwamũkĩra mbeca thimũ-inĩ, kwĩgĩra data, SMS na marĩhi ma gũtũma mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Wĩna ciringi 1,500 tu ũregĩra 60 GB na ndagĩka 900 cia kwaria network-inĩ ingĩ. Hũra star 544# oro rĩu. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kulose ukicheza games za casino kama vile Aviator, JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games tawala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviator, JetX, Aviatrix na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina-introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu, games are between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings.
This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au laini yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Ava. Yes, good morning. Morning to you. We tugwethete gutiri kundu tutagwethete baba itu guthire atia? Makanitha. Uma kanitha. Utigire waumbika ciringi cia kuigana wera mwathani agutongorie wacoka wamwira reke ngakugoce wamwihokera. Nie na nie ndirenda kumenya wi mwena uriku. Githurai kiriku? 45 ha. Hakuwe na Moonlight. Ati hakuwe na Moonlight? Ruga hakuwe na rere. Kibo Primary School. Kibo Primary. Nie na nie ndirerwo ni muturi wa mwiro ndikae kuma haha itagwethete. Nionete ndumiri ya kuga ta Ngai okite. Unless I check. Kai did a check. Hey, what do you do for a living? Wekaga atia muturire-ini waku? Yes, it's Nyox Lile. You people have heard on me today. Imagine what a big day. To me. To you. Atha witagwo atha u. Atha kahare. Atha kahare kwanyu gicagi ku? Kundu witagwo Kirure Kangema. We wa Kangema? Kundu witagwo Kirure. Kirure. Na tamaka ithu tukwenda guka kumenya wikaga atia githura iharo ria 45 tuke na ri ona tugigucerere. Iraire. Ni kujikaraga. Been there for about 15 or 20 years. Koguo riwo na ni mucii. Actually ni kwa kula jikaraga. Wikaga atia? Kibaru hapa na pale. Kibaru hapa na pale. Riu rucine rwa muthiri. Hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũiro augire 1.5 million nĩ ikuheanwo. We nawe nĩ woire thimũ waingĩra kũrĩa kwa Mpesa. Nĩtwĩtaga mũno before 6. Rĩu ũtanathiĩ kanitha. Niĩ na niĩ ndaneona mbeo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Is it really? Is it really? It is. Wow. Then you're welcome. Wakona wahotana ndi welcome ujuke ngere ndauma kigoco. Okay. Riu we niwe muhotani niwe Ngai aririkana muthenya wa umuthi. Na nie kuma kwa Inoro kuma Team Praise and Worship tukwire congratulations Atha. Asante sana. Ngai arotũma othereme ni tugugwetha thutha nigetha ukirwo uri uguciamukira. Okay. No nĩ njũĩ thimũ-inĩ ndũngĩaga kĩndũ gĩa kũnyitĩrĩra nĩgetha wambie gũkũngũia tene nĩ tene. Okay. Asante sana. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ?
Gathoreki. Bas, ona thaa ici turenda kuingira na rwa Gathoreki. Nigetha tukere mwathani ni mwega ni kuririkana athana tuge tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu ciothe. Onene wa Yesu roka. Oroka na njira Maria. Congratulations. Mbeca ciathie githira ivote vai kwiyatha na athani wa kanitha wa Gathoreki. Na riu ithie ni guthie turathie. Wakusifu wewe, nitawaongoza vyema waimbe kwa furaha, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Nimeonja pendo lako, nimejua yu mwema, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Nitawaongoza vyema waimbe kwa furaha, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukalimu wako Bwana na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea mema usiopimika, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukarimu wako na huruma yako Bwana, msamaha wako Bwana na upole wako wewe, umenitendea mema usiopimika, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Tugera other congratulations ne mbeca cia kinya kuri 1.5 million Kenya shillings. Onawe no uhotani ya thimo ingira kwa M-Pesa pay bill 525241 account name kiugo ni inoro ciringi ni igana. Kina mama simameni, piga vigelegele, wakusifu. Kina baba nyanyuka, mkapiga makofi, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu. Ukarimu wako, huruma yako, msamaha wako na upole wako, umenitendea mema isiyopimika, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Nimeonja pendo lako, nimejua yu mwema, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Nitawaongoza vyema waimbe kwa furaha, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Nimeonja pendo lako, nimejua yu mwema, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Nitawaongoza vyema waimbe kwa furaha, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukarimu wako na huruma yako, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukarimu wako na huruma yako, msamaha wako Bwana na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Matega maitungai torakorehera, twakorio mamukere no marathime. Matega maitungai torakorehera, twakorio
no marathime moe twakuria mamukire no marathime mawira maitunga itorakorera twakuria mamukire no marathime mawira maitunga itorakorera twakuria mamukire no marathime moe twakuria mamukire no marathime moe twakuria mamukire no marathime Ambeshe itunga itorakorera twakuria mamukire no mirathime Ambeshe itunga itoragotegera twakuria mamukire no mirathime twakuria mamukire no mirathime twakuria mamukire no mirathime na Kenya itunga itorakorera twakuria mamukire no mirathime na Kenya itunga itorakorera twakuria mamukire no mirathime twakuria mamukire no mirathime twakuria mamukire no mirathime bururi witunga itorakorera twakuria mamukire no mirathime bururi witunga itorakorera twakuria mamukire no mirathime twakuria mamukire no mirathime twakuria mamukire no mirathime na oini witunga itorakorera twakuria mamukire no mirathime na oini witunga itorakorera twakuria mamukire no mirathime twakuria mamukire no mirathime twakuria mamukire no mirathime ate wele ke wa kugambaga ndatiga wigue Ngai na thayo na mugie naguo muno Ngai na thayo na mugie naguo muno Ngai na thayo na mugie naguo muno Athuri na inywe Kristo aramwira Ngai na thayo na mugie naguo muno Thayo wa Kristo uromoikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno Thayo wa Kristo uromoikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno Tumia na inywe Kristo aramwira Ngai na thayo na mugie naguo muno Amenywe ciana Kristo aramwira Ngai na thayo na mugie naguo muno Thayo wa Kristo uromoikorokera
ikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno Thayo wa Kristo romo ikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno Kau tigera nyoks. Mutigire. Tutido gicaina we. Nyoks do gicaina. Wa caina tu mwaro wa ithe witũ no niĩ ndĩkorwo ndĩ haha hĩndĩ ĩrĩa ndĩ caina ndĩ wika kũrĩ etĩkia othe a ndini ya gathoreki tũramwĩra mũgĩe na thayũ na mũgĩe na guoko na ona acirika arĩa angĩ othe a ndini itiganĩte tunawapenda sana Aturi na inyuĩ Kristo aramwĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Tumia na inyuĩ Kristo aramwĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Thayo wa Kristo romo ikorokera Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Thayo wa Kristo romo ikorokera Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Romo ikorokera Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Thayo wa Kristo romo ikorokera Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Lea wa Gacino ndĩramenya nawe wĩ mwĩtĩkia wa kanitha wa Gathoreki thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Kĩmotho Lefty asante sana tunasema asante nĩ tondũ wa andũ othe tũrĩa tũgocaga igũrũ nĩ rĩmwe Ngai nĩ ũmwe ndini nĩcio itiganĩte na tondũ igũrũ tũgathiĩ ithuothe Ngai tũgoca twĩ hamwe nĩ Jude Marenye Manugu Kipiri ngwe nĩ ithuĩ wetagwo Kipipiri nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Manugu Reka tuge nĩ kũrĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ Agare kuri we Itoko gugu Maiko Njogu akĩberegwe gũkũ John Moi kuma Kaga iria-inĩ thank you hamwe mĩtambo-inĩ nĩ John wa Kahedmeni kũrĩa mwena wa Gatũndũ North asante sana Gĩthĩnji wa Thumani ona ũragĩtũra tũranĩte na ithuĩ mũno Haro Team Praise and Worship kamoja kazamani mjaribu Yesu kama ile ya Kasangas Mathege kuma 0200 ni Esther Dhathi asante nĩ ndĩraciona ciũkĩte mũno AI is working where absolutely say hi to jeshi yangu ya Makodo huku Kavote ikiongozwa na millionaire Carol McKenna thank you darling Besa tuenacio M-Pesa pay bill number 525241 account name Kiugo Inoro shiringi 100 Niambia ni ndari yaku Jakira nyumba mwathani jakaga ekamomoka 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 Tumia mangeria ngwaka juko shika momora Jakira nyumba mwathani jakaga ekamomoka Athuri mageria ngwaka johi kamomora Jakira nyumba mwathani jakaga ekamomoka Hallelujah Nĩgũthiĩ rĩu Jakira nyumba mwathani jakaga ekamomoka Narĩra we wanjia gwaka wakaga mwako mũrũmu Jakira nyumba mwathani jakaga ekamomoka Jakira nyumba mwathani jakaga ekamomoka Jakira nyumba mwathani jakaga ekamomoka Na ciana ciane enitha koreka momora Jakira nyumba mwathani jakaga ekamomoka Voita Moini salimika sana baba Jakira nyumba mwathani jakaga
ikamomoka. Jakera, jakera nyumba mwathani jakaga ikamomoka. Jakera nyumba mwathani jakaga ikamomoka. Jakera, jakera nyumba mwathani jakaga ikamomoka. Atumia mageria gwaka juko ikamomora. Jakera, jakera nyumba mwathani jakaga ikamomoka. Athuri mageria gwaka njohi ikamomora. Jakera, jakera nyumba mwathani jakaga ikamomoka. Tambararia mukoma kwanda gocare twaryaku. Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩnda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rotiaro nĩ ibura ĩmwe thurĩre kũrĩa kwenda. Rathurire kene maingĩ kũrĩa magagwĩ kwega. Ibura ĩmwe kĩambata gatũre kĩrĩma-inĩ ũkĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩnda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩnda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Joyce Kim, asante sana. Judy. Matigacoke kũmuona tondũ nĩ mamũthũire. Wathire ũkĩmũrathima tondũ nĩ wamwendete. Ũkĩmũneneia nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩnda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩnda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Florence kuma Mukinya Imolo, tusalimie familia yako yote. Gashoki kuma Kirenyaga uko tuned, asante sana. Jude Rũrũ gwĩtwo kĩgongona rwa requestwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Karugo rũgathakĩrwo kĩgongona. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, no ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, no ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona ũthire, thire nĩ mũrĩa kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre iyo wimbo. Una fierida
karimeri kere maine menana fiabari makera na marute magogona gai wa mane kurehe mwaki bona fierija haya karimeri kere maine menana fiabari makera na marute magogona gai wa mane kurehe mwaki kiagire kigongona kiagire kiagire kigongona kiagire gitondo wa Jesu kigongona kiagire kiagire kigongona kiagire dire ndemure kigongona kiagire kiagire kigongona kiagire kiagire kigongona kiagire kiagire kigongona kiagire gitondo wa Jesu kigongona kiagire kiagire kigongona kiagire dire ndemure kigongona kiagire kiagire kigongona kiagire kiagire Beno ategania kugeithia nyo mesalimika sana sana kutagwo Slough Jerry wa Frida ni amugeithia Lilian Butter tumetekora haya tugikinya haha tiondo wa inya wito ni ondo wa inya tumetekora haya tugikinya haha tiondo wa inya wito ni ondo wa inya wa Ngai tumetekora haya tugikinya haha tiondo wa inya wito ni ondo wa inya wa Ngai morito ne mahinge twanacemania namo tukarigwo nĩ njĩra no Ngai agatuteithia twanaga gĩa kũrĩa tukaga gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba no Ngai agatũmĩrĩria tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai twana menwo nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna na tũkaũthio mũno no tũtingĩkua ngoro twanathiĩ magũrũ nyũmba tũkahingĩrwo tũgathekagĩrĩrwo tondũ tũtirĩ mbeca tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai Hallelujah oi eto ithuaya oi na tonorio kahinge kai Ngai wanyweko kaya tamũteithagia tondũ mwethe nĩko no Ngai nĩ mwega nĩ atũhete riri agatumba riri rĩtwareke rĩgocwo tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya ma tumĩte kũraya no hinya tu wa Ngai gĩkĩ nĩkĩo kĩngenagia twana menwo nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna na tũkaũthio mũno no tũtingĩkua ngoro twanathiĩ magũrũ nyũmba tũkahingĩrwo tũgathekagĩrĩrwo tondũ tũtirĩ mbeca tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya
tugikinya ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai ona ithuĩ tumĩte kũraya tugikinya ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai ngwĩre twana thĩnĩka kũrarĩra mũthuri Ngai Ngai munene na mutugi wa Isiraeli niwe Ngai uri munyana ndo atagwo ni undu wa guko gwaku niene nyonete wenga nikio ndaitĩka gukumia na gukung'oca Ngai munene na mutugi wa Isiraeli niwe Ngai uri munyana ndo atagwo ni undu wa guko gwaku niene nyonete wenga nikio ndaitĩka gukumia na gukung'oca ninjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamoirĩrie mĩgate ta mbura ũkĩreherwo ruo makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamoirĩrie mĩgate ta mbura ũkĩreherwo ruo makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu ninjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri ninjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri ninjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra
manene gukira maria ni enjoy na manene gukira maria ningekuhoya ninge makerete marenge otango eshiria nenjoy ate ni wengai nogotora uriongai ndoina inagio ni maondo kano kanguoyo hiyo nimo twekanagerio dumaine gyoka konde hereo theri nenjoyate ni wengai nogotora uriongai ndoina inagio ni maondo kano kanguoyo hiyo nimo twekanageria dumaine gyoka konde otheri nĩ ngatho ndagĩka nĩ cia mũthia 15 mũciĩ-inĩ wa ũtugi na Inooro FM. It's a praise and worship Sunday. I am telling you, mathaa matatũ kuma rĩrĩa ciandire thaa 4 ithuĩ mbeca nĩ twaneana nawe nĩwe rĩu twetereire nĩ tondũ iria ciuma cia rũcinĩ 1.5 million nĩ twanengereria atha kũrauga Lily Nukes Lily ndamwĩra yes Lily it is nawe no gũkorwo wĩ mbeca-inĩ kwa M-Pesa pay bill number ũngĩkĩra 525241 account nĩ mũngĩkĩra kiugo Inooro tũmeciringi igana rĩmwe we nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ mbeca-inĩ. Ndĩrenda rĩu kahinda gaka twambe tũmenye marĩa maharĩrĩirio na njĩra ndaya wona ciehanda thaa 7 nĩ ng'ang'a nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩbangĩte thĩinĩ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo hapa ndio tunakwambia sasa nĩgetha ona ũgaikara wĩna ũmenyo wa bũrũri ũrĩa ũragĩthiĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Aithĩramu gũkũngũĩra Idul Fitri thutha wa kũrĩkia mweri mũtheru wa Ramadhan, Minister Duale kuga nĩ kũnyorotha mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na mwaki mũnene gũcina thoko ya gwa Kairũ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Cianda thaa 7 na njĩra ndaya maya nĩ ũgũtambũrũkĩrio. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri? Rĩu ciamũkĩre orĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio onaki. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo, mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ismoney kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩwe. Cooperative Bank, we are you. Sasa ni kumalizia ni tondũ nake mũndũ ũgwĩtwo wewe Kamau wa Kang'ethe ũmũthĩ I'm telling you we are marching kwani iko nini na them kara yake mega nĩ sukari yakwa yuti kana ya kwĩharĩrĩria icera rĩa president Kĩrĩma-inĩ nĩ kuga Kĩrĩma rĩkĩretĩkĩra president acere ndikuondu o gwĩkora twekora harĩ ũrĩ good afternoon rĩu tũrorete kũrĩkĩrĩria ndagĩka nĩ za mwisho ndagĩka nĩ 10 tu rĩu tũrenda gũthiĩ tũthiĩte na rĩu ndiĩ ndĩraigua mũndũ gwĩtwo Macharia kĩgeithara Macharia ũgeithĩtie andũ mũthĩ mũndũ wĩna kamũrimũ na problem ũmũthĩ rĩ gũteretha andũ manjirie kũrĩria teacher ogeti-inĩ like 3 people ulisikia ukafeel na gũtirĩ mũndũ njigirwo akĩũria John mũndũ nĩ mũzawadi nĩ ma kana onani mwenyewe rĩ matinajua kana nĩhoka yes why are you cutting me yes really with your permission yes no ndengere harĩa page-inĩ yakwa ya kwa Ibrahim Josephat Macharia kwa Ibrahim harĩa Facebook yes yani tataja watu wachache tu yes Albert Boru John Gumi Samu Korogo Shefans Kazola Kikunju Kamau na Ibrahim Dongo marugamĩrĩri acio angĩ othe na ũmũthĩ nĩ ngwenda kũgeithia rĩrĩ
family yothe ya Daniel Gacoki. Right. Kuu ni kuria nyumite. Daniel Gacoki ni the late father to my dad. Oh. Mucio cio wothe ri. Othe kuma guka. Gwendaga ni spenge ithi ciothe. Ndi mageithi othe. Right. Na muthikiriria ageithike. Okay. Umuthe no heane number. Yes. Ngenda kwaria nanie. Kora thimu ino 0711 837 462 0711 837 462. Right. Yes. Thank. There are people who have come from the please from the potato. Yes, grit of potato. Yeah, once were promised butchery. Yes. Hari ya Juja Farm nenda kuona rauga geithirie team praise and worship na Nyox. Na mundu witagwo Githua Wako-ine Kamacharia na mundu witagwo Peter Rufus kuma kuria Thika. Muini inete rwimbo rwitagwo Tiko Bahatisha kuria wa Facebook. Andu ni ingi ndingihota kumagweta othe no ni ngugweta uyu Donna Rosita Kimani, Lydia Mushemi, rwitagwo Lea Mwagi, Elizabeth Kariuki, thank you Jacqueline Wanja Shiko, thank you Mustafa wa Garariga, thank you Joyce Kim, Ruth Karani, na mundu witagwo JBC na Shush Miji. Thank you. Namba yako ya thimu ni 0717 733 984 0717 733 984. Right. Beatrice. Ningeto teacher Beatrice. Uko ithani ugetha vibrata kana nomo. Kama. Umeona tugilio muthi. Mutigato mejeke. Asa igaithania ni getha ndagika ici cia rä Facebook page ni ndirona mundu gwitomeria ni meri wangu Shepherd Kalonzo. Maina Bogo, Karanja Liz, Donna Livondo Junior, Biggie Joseph Fortune naenda kuona Geko Joka Maunda kuona na Donna mudu wito John Race. Right. Na dothe amwe na Facebook page makeitheke. Right. Wa teacher Beatrice. Thank you. Tumalizie. Wikoma kuenga Emangega ya muno Jira ciaku cia uthingu Na wihoke kumuinge Unjikago magegane Nandunde hagio nake Derideria gogotokia Anane nawe Gaima idamode Ogwande gwanye njoe Weithoa kwa murumu Nowe nie njothirie Dakunengera ngorweno Taigongona itheru Nonowe nie njetereire Gaturume kangai Ndona undigete kano gionemie unjikago maundu mega tondu ni unjendete ingekwehio kanjohera na ukariganirwo nderireria gugutukia anane nawe Gaima idamode Nogonegwa nienjoe Weithoa kwa murumu Nowe nienjothereirie Dakunengera ngoroendo Taigongona itheru Na nawe nienjetereire Gaturume kangai Wengaima idamode Nogwandegwa nienjoe Weithoa kwa murumu Nowe nienjothereirie Dakunengera ngorweno Taigongona itheru Na nawe nienjetereire
turume kangai. Tunamalizia kipindi cha lala salama tokera Ngai nĩ mwega tucokie ngatho kuma ngorogetine nĩ tondu wa rwendo rwanyu gutinda na ithue ona gutucagura na gutunyitira riu tugutige moko-ini mega ma GVN 048 akwe kuongerere ngiva ego kajokete gwaku ndina ngatho donye iri hingo ciaku na gikeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaitha na makoka marũmbũya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na ũgociro gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na ũgociro gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera haleluya rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩandeithirie mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na ũgociro gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na ũgociro gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera oi nĩ mwarĩkia so good morning, good evening, good afternoon. Yes, zote. Good morning, good afternoon, good evening. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Karibu. Thengio muno ndokange muiguaga nimwagosha wega. Amen. Ni mwahura muhuri uria njugaga atiriri kiumia ni kanitha na ngogoyo na ithuĩ tũtikararie nĩ twamaka kĩroho mamomore ndoka kũritũhia ũhoro ũcio twerirwo atĩrĩrĩ ũngĩrũmbũiya mũndũ wa na thĩiniĩ mũno ũtige wa nanja nĩ kwagaga wĩigananu no mwakaigue mũtige mũno na tondũ nyĩmbo icio nĩcio ciana tũtara na igatũrũnga ikarũnga mĩciĩ ta rĩu nuona waku ũrĩa ũrũngiĩ nĩ gũtũra ngogoyo-inĩ tarora ũrĩa mokoretwo wĩnyitĩte mũthuri ũkarũa mbara na tamaka wĩna rangi wa mbeca na mbeca na ndũrĩ ũrainaina mũthuri thayũ kũrora tũgũkona rangi tio githĩ asante sana karibu sana ndakena ndamenya mũthĩ watu wa ngogoyo wako tayari sana oh yes tiga ndahonokire tiga nĩ njũĩ nĩ wamĩkerũraga warĩ mũkerũri mũkerũri njorua kũrĩa Red Eagle yono mũthĩ nĩkuo ndathiĩ no nĩ gũkĩnyitĩrĩra mũthuri mageithie mũno kerũra araiguire akiuga ibuku wanja wathomire maandĩko akiuga kanini ka mwĩrĩ atĩrĩrĩ Timotheo tigaga kũnyuaga maĩ marĩ moiki nyuaga ndibei nini nĩ ũndũ wa kũrwaraga kaingĩ naguo nĩguo officially twambĩrĩria ngogoyo arĩ thaa 7 mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Motare
mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Inoro Miaraho. Etekia adini ya Gĩithĩramu gũkũngũĩra Eid al-Fitr thutha wa kũrĩkia mweri mũtheru wa Ramadhan. Minister Duale kuga nĩ ekũnyerotha mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na mwaki mũnene gũcina thoko ya gwa Kairũ kũrĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Tha mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Etekia adini ya Gĩithĩramu nĩ marokire mĩthigiti-inĩ mahoya-inĩ ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid al-Fitr ma kũhinga mweri mũtheru wa Ramadhan kũrĩa mwena wa Mombatha. Etekia magomanire kĩwanja-inĩ gĩa Tononoka magĩtheremia ndũmĩrĩri ya wendo na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka Kenya. O ningĩ nĩ matarĩirie bata wa kũririkana etekia a ndini ĩyo arĩa matehotete nĩguo gũkũngũĩra Eid al-Fitr ta etekia arĩa angĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩguo thirikari ĩcabithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari ta mũthĩ wa thigũkũ ya gũkũngũĩra Eid al-Fitr. Leo ni siku ya Eid, tunahitaji upendo, tunahitaji amani, tunahitaji wenye uwezo waweze kuangalia ambao wasiojiweza. Dhumuni la wenye uwezo waweze kuangalia wasiojiweza, kwa sababu kila mtu afili ile furaha. Haitokuwa sawa leo kuna mtu ni multi-billionaire alafu kuna mtu atalala njaa leo siku ya sikukuu. Leo kuna mtu leo ndani ya jiko lake hajui atafanya nini. Kwa hivyo jamani, matajiri wahakikishe kila mtu leo awe yuko katika mazingira ya furaha. Na mtupate wa pili hapa tuelezee maoni yake kuhusiana na siku hii ya leo. Kwa jina mimi naitwa Abdurrahman Yusuf, mimi ni kiongozi wa Somali community hapa Mombasa County. Natuma salamu zangu min al-Aidin wa min al-Faizin, Eid Mubarak kwa Waislamu wote duniani, hasatan Mombasa. Nasema leo tumesali alhamdulillah hapa Tononoka. Wale wamesali leo na wale watakuja kusali kesho, yote ni sawa, sisi ni moja na tuangalie umoja. Eid Mubarak. Nake minista mweru wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bale Duale nĩeranĩire kũrehe mogarũrũku nyũmba-inĩ ya Afya House. Oigĩte nĩ egũtigĩrĩra Kenya nĩ mamũkĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ mathibitarĩ-inĩ mothe ma mũingĩ. O ningĩ nĩeranĩire kũnyerotha mũtaratara mweru wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũrĩa ũkoretwo ũgĩtetio nĩ ya Kenya. Duale na ũrĩa ũkaiyũkia ministry ya mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte oigĩte nĩ egũtuma ndũgũ njega na arigitani nĩguo kũnina mĩgomo ya mahinda kwa mahinda. Kwaragia hĩndĩ ya mahoya ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid al-Fitr ma kũhinga mweri mũtheru wa Ramadhan gũkũ Nairobi mũthigiti-inĩ wa Adams. On Tuesday I'll take over as a my new docket. So I want to assure all the people of Kenya the prosperity of any nation lies in the health of its citizens. So I want to commit myself that all the challenges from the doctors strike to the challenges we had in SHA and SHE, to all the challenges that faces the health care, access and quality health care of our citizens. That will be my key priority, and I'm ready to work with all the stakeholders to make sure that our citizens get a universal health care system that works. Nake munene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kirosho anyitanĩire na etĩkia ndini ya Gĩithĩramu mũthigiti-inĩ wa BBS Mall mwena wa Isiri gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr. Kanja maima hamwe na mũmbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan hamwe na barothi wa Somalia gũkũ Kenya Jabril Abdulle. Tukithiĩ na mbere nĩ atĩ nake minista Nyafara Wycliffe Musalia Mudavadi oigĩte thirikari nĩ ĩrathugunda mĩbango ya kũrũgamĩrĩra tabarĩra iria ciraheagwo ũteithio nĩ thirikari ya Amerika. Oigĩte nĩ ihinda mabũrũri mambie kwĩrũgamĩrĩra hatarĩ kwĩhoka ũteithio wa kĩmbeca kuma mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Gũkĩrũgwo nĩ orĩti ya Kenya gũcenjia mwĩcirĩrie wao wa ũrĩa megũkũria bũrũri hatarĩ ũteithio kuma na nja. Kwaragia rĩ kũrĩa mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi hĩndĩ ya
makongoweri wa mabra ma thigũkũ ya Idul Fitri ya Ithiramu. Tunaweza sema kwamba the golden era of aid has come to an end. The golden era of aid has come to an end. Sasa haya mataifa yameanza kujiangalia kindani. Yale mataifa ya Europa sasa yanaanza kuona kwamba ni lazima wabadilishe bajeti yao, waanze kuchunga maslahi ya Waeuropa, sio maslahi ya mataifa la bara la Afrika, maslahi yao wenyewe. Na pia wameanza kuona kwamba waanze kujimudu zaidi kwa mambo ya kisilaha, kwa sababu ule mpango wa NATO unabadilika pia. Kwa hivyo kule Europa tutaanza kuona pia bajeti zinapunguzwa kwa mambo mengine na wanaongeza bajeti ya kujihami na silaha. Kwa hivyo ndugu na dada Muislamu na Mkenya mwenzangu, funzo letu ni nini? Funzo ni kwamba ni lazima sasa tuwe na mikakati ya kujitegemea. Na kuri etikia othe adini ya Gĩithĩramu kuma gũkũ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM, Idi Mubarak. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tumũrĩke ciĩgiĩ icera rĩa president gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kiumia gĩũkĩte. Na arĩmi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marandũrĩte mogarũrũku honge-inĩ cia ũrĩmi wa kahũa, macani, ũndũ ũmwe na mũcere. Moigĩte mogarũrũku marĩa meranĩirwo nĩ President William Ruto matirĩ makinyanĩrio mĩaka 2.5 kuma ĩiyũkia thirikari. Na rĩrĩ President atanyĩtwo gũcera kĩrĩma-inĩ, arĩmi marenda matarĩrio harĩa mogarũrũku macio makinyĩte, kuona marathiĩ na mbere matete mwĩhoko ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Ũrĩ wa bũrũri William Ruto atanyĩte gũkorwo arĩ kĩrĩma-inĩ kuma muthenya wa rũciũ, atanyĩte gũkorwo agĩkinyia kaunti ya Kirinyaga kũrĩ muthenya wa Jumatano, kũrĩa mũingĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩra mathaa maingĩ na ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũgĩteithia bũrũri. No mũingĩ nĩ ugĩte ona thĩinĩ wa gũkorwo nĩ wakorirwo kĩrĩro nĩ gũgakorwo na mogarũrũku thĩinĩ wa ũrĩmi wao nginyagia muthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũyũ ũtirĩ wakorwo ũgĩkinyanĩria. Reform ciaretetwo cia kahũa ciaretwo arĩa mokire nĩ mathũkirie urĩmi witũ wa mũcere ũrenda kũninwo na mũcere wa nja nĩ mũgwĩtĩkĩra. Arĩmi thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ maugĩte no kwĩgia maregia kuona nginyagia barabara cia kũruta magetha mao nĩ ciakorirwo igĩthũka, gũkũ mbei indo iria makorirwo makĩrĩrwo o vamwe na mogarũrũku nĩ magire gũkorwo magĩkinyanĩria. Kahũa ti mũcere ti macani ti nyanya ti kĩ, indo ciothe ituĩkĩte kĩndũ gũtangĩ mũrĩmi na ndarateithĩka. Mũcere witũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na President Uhuru wa Kenyatta nĩ warĩ na thogora tondũ nĩ wakinyĩtie kilo ĩmwe ciringi 90, no kwa ihinda rĩrĩ nginya ciringi 70 nĩ ũraga mũgũri. Barabara cia mũcere harĩa tũthiĩte kũrora ona cihĩndĩte kwana tũigũtuĩka maĩka tondũ gũtirĩ andũ tũragĩra hega. Na mũrĩmi akabua na macani magakorwo makĩũria ciũria nyingĩ ona thengi wa gũkorwo atongoria nĩ marakorwo makĩmerera maũndũ mega. Atĩ bata wa kũbenia mũrĩmi, thirikari kana uchumi wa Kenya ũtĩngĩbota gũ-sustain minimum guarantee prices. Hindi ya His Excellency Gachagua nĩ atwĩrĩire na nĩ okire gũkũ ona nĩ arĩtie ũhoro wa kahũa na agatwĩrĩra ciĩrano nyingĩ mũno na agatwĩra nĩ megũgwĩka reforms cia kahũa. Na tarĩu twarora nginya ceri ĩrĩa tũrutĩirwo nayo ona nginya ona mboni twarora nginya nake mũrĩmi wa kahũa arathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio na gũtĩ ũndũ no mwĩtwĩkĩire. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi thĩinĩ wa mbunge ya Senate mbere ya gũikio nja nĩ ugĩte mogarũrũku marĩa marĩ makorwo magĩteithia mũrĩmi wa kahũa na macani nĩ makorirwo makĩarĩrĩrio na kwa ivinda rĩrĩ mararĩ na mwĩvoko mũnene, no mwĩvoko mũnene ũyũ nĩ ũronekana ũgĩthiĩ na mbere na gũthirĩrĩkĩra. Kuga policy mũno ici iraretirwo nĩ CS wa Treasury aikorwo ararĩire marĩtie na president nĩ kwĩgũtũcokia na thutha o rĩrĩa policy iria ciatigĩtwo nĩ deputy Gachagua rĩrĩa Gachagua irakoretwo ciambĩrĩria gũciara matunda. No aikorwo policy ici nderi nĩ ikoretwo rĩ nĩ kũtwagĩcoka thutha tondũ rĩrĩ atigiria athondeka tukambĩrĩria kũgĩa mbia. Mbeca icio nĩcio tũrambĩrĩria nĩ tuona ndariri ya mbeca gũka mwaka ũyũ. No immediately mwaka ũyũ 2025 o ũyũ twakinya tũretagĩrĩra mbia kwathondekwo policy ingĩ nĩ CS wa Treasury badi ya gũtũtunya mbia. Kiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ Naivasha kũrĩa ndereba wa rori mũthemba wa turera kuma kambuni ya gũthondeka njohi ya Kenya Breweries arahonia nguraro nini thutha wa rori ĩrĩa
ria gutwarithagia kugwa itena inini kuma tauni-ini ya Mai Mahiu kuringana na munene wa borithi cia traffic gicigo-ini kiu Patrick Leweri. Muingi uhithukiire rori na kwambiriria gwithira na njohi ukiinukagia thutha wa gukiria hinya maobitha a borithi. Ongereire kuga njohi weforirwo yothe yathira, akiuga ni mambiriirie guthuthuria kiria gicungireirie mutino ucio na oho ninje kunyitanira na maobitha a borithi niguo gwethana na njohi iria eforirwo. Inoro ceceni hakuhe nawe. Tuthie kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria onjoria mwena wa gwa Kairo kuria Juja kaunti-ini ya Kiambu maratara mbere mamilioni ma mbeca thutha wa mwaki munene kwofaniria biacara ciao. Mwaki ucio ucindire duka na ibanda, onjoria magitetia ngari ya thima mwaki nigucererwo gwikinyia gwitika mbu yao, na riu marenda thirikari ya gavana Kimani Wamatangi kumateithia uria mekwiyaka weru kuona hatire kendo mahotire kuhonokia toria Moses Ngigi arata. Ahuri biacara nini mwena wa gwa Kairo Juja no hathara maratara thutha wa duka ciao kũbanirio nĩ mwaki munene. Nene mbe cia mwaki cigicina duka ciao mateguthera onaki. Uyu nĩ Peter Miano. Makihura biacara ciao nĩ arĩmi anini na tukona nĩ hathara nene muno irathira gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte biacara ciao cia matuka, nĩ kũrĩ hoteli, kũrĩ andũ ona angĩ maigĩte biacara nini na indo cia mamilioni ma mbia nĩ ihĩte handũ haha. Koguo tukaigua tuhinyĩrĩrĩkĩte muno ta ikaria itura rĩrĩ na andũ arĩa makoretwo makirutira wĩra handũ haha. Nikasikia moto ikikuja bana, nikashindwa labda ni gani, lakini tuliweza kuokorea, tuliweza kukula Kenya tumekula na tumesema jo tujasikia vizuri, tumekasirika vibaya sana. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gũgĩkwĩrwo kwaya gũkorwo ũracũngĩrĩirwo nĩ hinya wa thitima. Tuhotire gũgĩũka twakora mwaki nĩ ũnenehete mũno, kĩhumo kĩa mwaki tũtiramenya tondũ indo citinahota gũkĩokoa mũno tondũ mwaki nĩ ũneneire mũno. Arimu nĩ ihoru inene tondũ biacara cia andũ nĩ ciagĩ-affectwo mũno na nĩ andũ makĩrutagĩra wĩra na kĩo, na tũtigĩkiuga kana nĩ mũndũ ũgĩcinire kana nĩ thitima kana nĩ kĩ gũtinamenyeka tondũ mwaki ũmenyekire wĩ mũnene. Aikari na ahuri biacara aya makiuria maabitha a thima mwaki makoragwo marĩ cemba mahinda mothe na nigetha gũtangĩkagĩra mogwati ta maya. Na moto nĩ ciũkire no arĩa tũnyamũ twakwa tũkĩheire tũkuona tũratũ ũguo tũtũ tũrĩkiuma nato imwe nĩcio iria cio ikĩrĩ haha ũguo. Management ya fire brigade nao nĩ tũngĩmoria mangĩkona gĩko ta gĩkĩ kana metwo nĩ magĩrĩirwo kũrespond na ihenya mũno, nĩ tondũ ko nĩ mararespondire na ihenya ndiũĩ efficiency yao ũrĩa ĩrahanaga, no ko nĩ mararespondire na ihenya mwaki ũyũ hau ũracinire tondũ nĩ hathara nene mũno nĩ mangĩrahotire gũtara indo imwe. Koguo no tũhoe ũnyitanĩri mwega. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhe nawe. Tutirihire kuria Embu kuria mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ nĩ mehĩtĩte kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti, na mũno makĩria rĩrĩ president atanyĩtwo gũcera gĩcigo-inĩ kĩu. Makĩria hĩndĩ ya mũcemanio wa mwena wa Embu meranĩire kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura nĩguo magathura atongoria marĩ na ikĩro njega hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Oho ningĩ nĩ magithĩtie kene mogarũrũku ndũri-inĩ ya mamĩnĩsta, makiuga hatirĩ umithio oro wothe mekũrehe harĩ mwathanĩre wa thirikari ĩno ya gatano. Anthony Ndwiga atuhingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Makiri na handiki ya mohoro me mũcemanio ũrĩa mwena wa Kangaru mbeũ mbĩthia maugĩte muoroto wao mũnene kũnorana na kũvegania nĩguo matua mao ma gĩũteti makwa marĩ na ũũgĩ mũnene ũtongoria arĩ mũũku. Nĩ atĩa tũngĩka twĩ ta youth ya Mount Kenya tũgoka tũkona tongoria rĩa tũrathura maĩ na thĩna ũguo marauka makagũra imwana hĩndĩ ya ithurano matonya itĩre mũico nĩguo cio imwana nĩ ciariganĩra no njovi iria magũrĩrwo nĩguo makathurane kura ciao ikũgũragwo gũkũ na Taivango nĩguo tũrenda kwarĩria imwana ciatũ tũmere importance ya gwoca kura nĩ mose kura. Matongotwe nĩ Ken Mugoma ugĩte kuona kwĩna mĩaka ĩrĩ mbere ya ithurano inene no atĩ o maita youth maina mĩtũrĩre ya vuvarĩ na ũguo nĩkĩo mambĩtie ithomo ino karĩ gatĩrĩ kao nĩguo kũmenya matanya na itemeli yao maita mbeũ mbĩthĩ. Sisi kama vijana wa Mount Kenya tumeamua to take responsibility ya hii region yetu. Tumeamua ya kwamba wakati umefika kwetu kama vijana kuchukua responsibility ya kura zetu and the decisions that we make at the ballot. Tuko make sure ati atongoria aria twathura ni atongoria tuthuthurĩtie tukamenya ni andũ ega na ni andũ makũrehe maendeleo na ni
nĩ andũ marĩtũroraga wega. Kuna wao guo makiuga marenda kuona ayuthi maina ivande na ukwa makiandikire taiki yaku na wenge niguo kuona ati wanarĩo nĩ makanda gwĩka mogarũrũku marĩa maratanya na wavo ikuona maida mbeumbithi matia kwa magĩtũmĩrwa ikunjuga muoroto ũyũ wao na kũrĩ maina akirio kĩongo ati kura ku register kura wakũrĩa mateo su ivande mambe mose niguo tũgĩkinya na vau mbere wana kwagira kwindo mathangania andũ matigose ivande tukorwo twĩeva siasa ũndũire wa marights yetu kana indo iria wagĩrũgi tuta mayuthi nĩ tũrabira tiriri icio nĩ indo tũbati kũgĩa kabindwa kaumbe umbithi aya maugite ati mabavurwo nĩ thirikari gĩkuona tayari nio imarakarĩtie na ũkũrĩa mũtongori ũtarĩ na kĩoneki kĩao nĩ ũndũ makũthi na mbere naguo nginyagia maũndũ macenjie niĩ tarĩu ngerwa tagwa kwa mũciĩ nĩ niĩ mũthuri nginerwa you must go ndingĩthiĩ kwĩra watchman varia ngĩtire ũkomere nĩ ngũmoni kana mauga ũguo rĩngĩ nĩ tũkuonana nao bagĩrwo kwamba gũcoka nyũmba nĩ mbũri atĩrĩrĩ kũmwauga ũguo nĩkĩ gũtĩ mũndũ ona ũmwe tũngiuga atĩ nĩ waratũcocera tũracocerwo nĩ kwaga mbeca tũracocerwo nĩ kwaga mawĩra tũracocerwo nĩ kwaga kũthikĩrĩrio nĩ atongoria maitũ acu nĩmo maũndũ arĩa maratũcocera gũkũ makinyũria maugarũrũku marĩa marekwo thĩinĩ wa thirikari na makĩria thĩinĩ wa ndundu ya maminista na kuga matirĩ na ũguni na wavo ikwaga kũrũmbũyania na mathĩna maremo marakwa makĩgũmĩra mbeũ mbithi gũkũ bũrũri-inĩ appointment ĩrekirwo juzi ya ruko ndice nĩ ruko rwa mũtĩ ũrĩkũ rwa mũbavia kana rwa ndũĩ rurekirwe ndiratũkenia tondu warĩrĩ ũngĩruta urute mũturi tiko ni ya mwendani lakini wekire ruko rwaki kavangira tuvere ngasi no tuthisi ni ngasi iriko ngeri posera kuma kaunti ya Embu mbetagwo Anthony Ndwiga Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Inoro FM ithaa rĩega rĩa kwambĩrĩria tabarĩra ya Ngogoyo na kwanjia na rũrũ rwa cai wa 14. Good afternoon harĩa hothe ũrĩ na yambĩrĩria gũtata rĩu nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ twanjia na mũcaimo wa Njeri Ngogoyo nĩ tate sayũrĩa twanyuire gotini ndwarĩ ta cai warĩ mwago tondũ twanyuaga na iciko andũ aitũ ũremete ikombe mathaa matano ma Ngogoyo. Asante sana Yuri wa Mituba wekore Limuru. Samwa Johi, asante sana. Mr. Kuria ehari Travelers in Logonot newe timekeeper wito mothe thegio kama Gerard kuma Korea Moro na request ya gitawa mutora ni waratotwara Korea digital Korea online kabisa maitwake goro na ndanaga ni ndari gereire ba
baba ngimwiro na kati moru baba gokuagire mondo Moira tujangire ya kolioni na dekagona kamwena mwana wakwa ndwetekanire niguo niĩ ngona gwa kũroka Nguguyo nĩtate kwagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũngũre mwarĩ twĩtanage wandukanĩirie mũirũngũ cumbĩ na cukari Aone ogua Joramu wa Gĩkomba Ũrarĩa kahũtĩroko Gatha ya Kĩrĩnyaga Good afternoon Sami Kagathi Limuru Gogoyo Fraternity Iratatĩra kũ na gavana Ndakĩrĩ Ithĩrĩ ena ciringi 50,000 cia kurembesha maisha ĩkĩra igana rĩmwe mĩtũkĩ gwa 525241 account name Kigo Inoro ũkorwo wĩ mbeca-inĩ Rũgũrũ wa KU thengio mũno kuma kũrĩa Fantas Maina wa Inoro TV B2 Club Limuru Tunda Jimmy Kerohe yathũra ndatheri kabisa nĩguo gwangũria nĩendera igua mũcaimo witũ mũrwa njerio kuaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ njoi ya mwana ndikainĩra no ĩrĩ ya mbeca ndũndũ ngoiga ngacokia guoko na mũhuko niĩ njuge ithuothe nĩtũrĩo nĩ mũkwenda tũkerũre ũmũthĩ no tũkũnenda hi gũthiaga kĩrĩma mbogo kĩra tũkĩima mũcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka ngari ya gwĩtethabathaba tita kũgwa nĩ ta kũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ ta mbũri ĩgũthĩnjwo Nguguyo nĩtate Kenyuthi ũrĩa wenjaga iratĩ na wamaragwa nĩ ngũmenda ĩrĩ no yakwa ĩrĩ kũigana na kuona te kwenda kũbarwo mũkawa mbũri kwaria wega nake wa mbeca kwaria ũru nake wa mbũri ĩkagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũikia mbembe ikũmbĩ atĩa Wandũra nĩ yakuoya wĩ Kangema geithĩka mũno na ũngeithĩria andũ othe a Ngogo ya mwena ũcio wa Kangema mũgambo ũcio kũnjigua naguo ti wa gũciarwo nĩ wa gũka wokire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja Michael Jogu kutoka Kĩbĩrĩgwe mwarĩ wa maitũ gũragwo kũ ngoka gũcera Jumamothi ndĩ wa gũthĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo kabisa Kariuki wa Makenya ngwĩre rĩrĩa twĩkĩra bukia njoi twanyua twarĩo kĩndũ itendaga na itherũ na mũka wa mũndũ kabisa haranda ũrĩirwo wa njengi ngiuma mũgo irikuona mwendwa ngĩtuĩkania yĩgo na nduma na nditua andũ wa mwene thĩna geithĩka mũno mũno Maria Joki we kũrĩa Limuru na wageithio nĩ timekeeper witũ kũrĩa wa Travelers in Longonot kĩbindo gĩakwa nyegenyũka nguona ta ngũrorwo manyira na tinyama ndakũgũrĩire nĩyo baba tigĩtonga Jack wa Forward Mujugeko ngũenerio na rũrĩmĩ na nyorike
dacia mweno mwe Baima mwaja korutako Musaimo mondo tari andwa Nengo cokereria andu Ngogoyo Musaimo magwethere ngoimo icio mugwanja. Hanel Kenywa kuma kuria Kirinyaga. Thengio muno Hanel Kenywa nengwetha wira uria ngukuhe umuthe. Kuria wa Kariara Snacks na Nakuru City. Naikuru kuhana atia by the way dierega Naikuru. Robert wa Maina. Naikuru kuhana atia. 22989 nĩ namba ya SMS etia rwĩmbo na ũnjĩre kũrĩ ũrĩ no kwenda rũkinyĩre Ngoge wa ciana ũrenda munjuga hendaga mũndũ ũrĩte kahũtĩro mũndũ wetereire gũkerũra Eyo ni okera leo oginya thinashara Ngamamaro amasio mwendo anajuga ni sori Todo niende kumenyithĩtie atĩ nĩndĩrathie ng'ambo nĩ marũa mangorire Murata itarĩirie Ngaiga nyandĩkĩra ini icio cierĩ we mwendo thome Uthaithe ndũgecirie ũru tondũ ndikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ Na ndikĩrĩ ndũ ingĩka Nesiria tenyendi gashoka netodiko tonini niendadhie kothi ya uini Wendo wangu shokerere Maithari mashomothe onarira mashoke kiongo Urata tutitiga netende gukoro akena niendaheo madaraka Maetia kwa heri Kamau wa Karugo roiga atia kuma kuria Gatondo South Mushai wa Kimani uria kuria Juja Icera twaũrirwe rĩo haha ndĩriganĩire Mũrata ndĩkĩnyuma ikuĩ nĩguo niĩ ndamĩrora mwendwo ĩkahoreria ngoro Ona hata twĩnawe Mĩario ĩrĩa twatĩbire twĩnawe kahiga igũrũ Ngeragia kũmĩhingũrĩra nĩguo wandirikana ũgathirathirwo nĩ kĩeha Mahĩtia kwa heri Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre andũ aitũ arĩa me diaspora arĩa me kũrĩa UK, US, Canada, Australia, Saudi Arabia arĩa mũrathũkũmĩra diaspora na mũtũme madola Ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka Mũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyunda tũmaga tũkĩendana Ũnjigĩrĩra thũmbĩ Ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege Na nĩ ũrĩa teti matatũ atĩ wona kũra niĩ ndĩngũhua kĩhũni Mahĩtia kwa oye thaa mũgwanja na nuthu ĩkĩra ciringi igana rĩmwe paybill number 525241 akaunti nĩ mwĩkĩra kiugo Inoro gathĩna kau karagũtanga ka ngiri 50 gavana hũrane nako o rĩu John wa kwa mũhĩndĩ nĩ waigua kwa rofa gwa Kongo magaithia mũno Good Hope Bushire Kiambu Town kuhana atia Good Hope Bushire Kiambu Town kilo rakinyia kĩa nyama ngiri 50 ũngĩcinda Good Hope Bushire Kiambu Town githe duongerera ng'ombe ngĩ tũkarĩa rũciũ Eid al-Fitr na mũnene wa borithi IG Douglas Kanja nĩ amũgeithia thengio Kanja nĩ kũnyitanĩra na Ithĩramu gũkũngũĩra Eid al-Fitr ũcio akĩrĩ horo mwega Douglas Kanja nĩ mũngogoyo pio ate kiumia tugaga atĩa kiumia nĩ kĩ na kĩ
nĩ kanitha na Gogoyo. Good Hope Buchere Kiambu Town. Nĩ mwendagia mahĩndĩ ma thubu. Na mũraihanĩrĩria gũtie thutha ũtanungaga. Thangiũ mũno timu yothe ya Farmyard mũtongoretio nĩ wa Mario. Asante sana, ngeithi cianyu nĩ ciakinya mũrĩ o kũrĩa Nanyuki. Geithiania ikũu mwena wa Nanyuki ĩratatĩra kũu. Rũciũ by the way nĩ holiday. Njira wa starehe Gĩthua wa Koine Kamacharia kũhana atĩa. Wageithie mũno mũno kũrĩa mwena wa Kamacharia. Marenda rũrũ andũ a Kamacharia. Ai ai. Ngoge wa ciana kuma Limuru nĩ orenda Munjuga. No kwaria marwĩmbo rũrũ ko rwĩ rwega ĩtiguo. Munjuga kugongewa Robert wa Maina na Ikuru kwena Munjuga. Eyo nĩ mbũthĩ mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra gĩtawa digital nĩ waigua. Morgan wa Fangaine Nairobi mwemenyerere Munjuga. Ngoge wa ciana nĩ wageithio nĩ Ciro wa ciana na mũcemanie mũmenyane. Munjuga kundaga kauke gatheri. Munjuga no indo ararĩa. Agĩtanaga mũthoni na nĩ aregire na mũirĩtu.
ate gakunyika wajene kiaro tarakwe munjuga Ocio newe mujuga Naikuru mujuga neoneka wana Ikuru akueto ne Pablo Kearie mujuga akueto ne Pablo Kearie na gari exposed KDC 053Z neho mujuga wana Ikuru wale Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi niraririkania ahuri a biacara kaunti yo marihe igoti ria single business permit ria mwaka uyu wa 2025. Igoti riri rirarihwo kugerera kaunti ya bengi kana M-Pesa paybill number 416-2022 na account number wikire namba yaku ya invoice. Igoti riri rikuhuthirwo kurikiria tabarira iria irathie na mbere cia kaunti ino ta kurikiria waki wa thukuru 247 cia ECD makiria ma thibitari 30 cia level 4 na level 3 waki wa mabarabara uheani wa indo cia urimi na mangi maingi. Riha umuthe niguo Kiambu ithie na mbere gukura makiria. Gavana Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Airtel Smart Monthly Bundles njira njega ya kwamukira mbeca thimu-ini, kuigira data, SMS na marihi ma gutuma mbeca network-ini oro yothe na Airtel Money. Wina ciringi 1,500 tu uregira 60 GB na ndagika 900 cia kwaria network-ini ingi. Hura star 544 hash oro riu. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kulose ukicheza games za casino kama vile Aviator, JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviator, JetX, Aviatrix na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Inoro kuma kirima kia Menengai oginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Kwale kwa gere
ni tate kabisa. Kabisa. Thegio muno Jose wa Glassmat Korea Nyeri. Ndaro gugeithia muno ni Maina watu goes to see. Maina negatoka hiu. Na turorete gukerura. Gugoyo ni tate kabisa. No ririkane igana rĩaku kũrĩtũma gwa paybill number 525241 account name kiugo inoro etate nawe utonge na rembesha maisha.
Ema Tagathire wa Empa augaga yaroni ekuaga ona rwani Peter Wanyamatamu Bushere Kore asagana igerera kahotero Iguaru bakwagira gutire aragana retioto Ema haro ya hode ukaga wega Jogona wa Maria egokenio muno ni cia Johnny Dicho hari akarabaine Toko hidako Toko rirako arebesha maisha At least ko doge gera ume moko matheri kwe besha gutungana na cio kuo wekira igana ria ku bill number 525241 oture besha Ginya Mobatha Korea kwa ndagitari Kimani wa Thambo Korea ona thina kana torire warubaga kwa jasho Kongo wa jasho geithika muno Thanyanya tigitia ndagika 11 Mr. Kuria hara Travelers in Logonot in time keeper wito mothe Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima.
Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au laini yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa pũa ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ, amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma pũa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩra itangi rĩaku rĩa pũa. Shesheni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Tarita njerano icio waringa murango tondura hengo ũgĩthiĩ kũmũimũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio ndari tiga kũhiũha kĩongo mwendwa ndirĩ na ũru nĩnjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũti no nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 no nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie mũkĩng'ung'uana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa Tarito Germania thitenji nĩndwĩkire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩũĩ ndĩraga magathira Nguguyo mwendwa gũtangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩrainaĩ na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa ndwere menda-inĩ ũtemagwo na mĩario kabisa. angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũrangũrĩragĩra takana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwere irũa ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũgũtũrarũmande nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩ taũkĩire ningĩ timuma twanyire atĩ twatigana nĩ ũru kabisa.
twa jukuru mutige welokia Madie Nairobi kogera bidi tigai welokia Madie Nairobi kogera bidi tigai welokia Wakinya Nairobi Neyetwa Nairobi Tigage damo wekera taiti nera tujameleche Tigage damo wekera taiti nera tujameleche Gugoyo netate Wanawaka Nairobi Togalie magoro Nene manandaji na makoti na jelene jato Nene manandaji na makoti na jelene jato Njoki witũ nĩ waigua icio ciothe nĩ indo cia tũhũ cia gũgũthũkĩria gĩthomo gĩaku tũrorete gũkerũra Ajiari nĩ njũĩ ithaa ya guoko No mamenyage ũmũthĩ nĩ kotina na rũciũ nĩ ndege No mamenyage ũmũthĩ nĩ kotina na rũciũ nĩ ndege wega Johnny theria ibuku Johnny thagio iligo Omiage damo karamuna ibuku ni wali na ndege Omiage damo karamuna ibuku ni wali na ndege Wakinya Nairobi Nene arekoni Keideria Johnny mena Danieli endi arekoni Keideria Johnny mena Danieli endi arekoni na woka kwa Inoro geithia gavana Netwayo kiangalo Mwendi kotina kana Toyota nirio igai yake Mwendi kotina kana Toyota nirio igai yake atea nĩ ũhoro mwega mũciĩ ũyũ wa ũtũgĩno tana Inoro FM Hanel Kenywa arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩwe wĩna ndahi na nowe ningĩ ũramĩruta ihuti Hanel Kenywa kuma Kĩrĩnyaga County niwe wĩna ndahi na nowe mũruti wa ihuti Timotheo ithano mũhari wa 23 atĩrĩrĩ Timotheo tigaga kũnyuaga maĩ moiki Timotheo nyuaga ndibei nini nĩ tondũ wa ũguo rwaraga kaingĩ atĩrĩrĩ Timotheo Timotheo nĩ ũraigua kerũraga kanini Timotheo Timotheo ona maitũ nĩ etĩkĩra ũhoro ũcio Timotheo reke tũcokere Timotheo kerũraga kanini atiri ũndũ ũngĩguo nĩguo tũgwĩka maitũ nĩ atũhe rũtha we wĩ ũkararie maitũ no nĩ waigua kiugo nĩ kĩrauga kerũra kanini nĩ ũndũ wa nda yaku Dire mayo manene ngia ya miatu Derirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩ na rũciũ nĩ thigũkũ na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai nyamũ nĩ kwate watho nĩ ũratwĩtĩkĩria Ikerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩre nja atiri ũndũ ũngĩguo nĩguo tũgwĩka Timotheo Inoro miaraho
gwĩkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM matemo ma mohoro. Minista mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩeranĩire kũrehe mogarũrũku ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na augĩte nĩ egũtigĩrĩra Kenya nĩ marĩa mokagĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ mathibitarĩ-inĩ mothe ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ningĩ eranĩire kũnyorotha mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũrĩa ũkoretwo ũgĩtetio nĩ Akenya. Duale ũrĩa ũkayũkia ũtongoria wa ministry ĩyo mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte augĩte nĩ egũtuma ndũgũ njega na arigitani nĩguo kũnina mĩgomo ya mahinda kwa mahinda. Ekoragia mũthigiti-inĩ wa Adams gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya mahoya ma Eid al-Fitr ma kũhinga mweri mũtheru wa Ramadan. On Tuesday I'll take over as a new my new docket. So I want to assure all the people of Kenya the prosperity of any nation lies in the health of its citizens. So I want to commit myself that all the challenges from the doctors strike to the challenges we had in SHA and SHE to all the challenges that faces the health care access and quality health care of our citizens. That will be my key priority, and I'm ready to work with all the stakeholders to make sure that our citizens get a universal health care system that works. Anake Minista Nyafara Wycliffe Musalia Mudavadi augĩte thirikari nĩ ĩrathugunda mĩbango ya kũrũgamĩrĩra tabarĩra iria iraheagwo ũteithio wa kĩmbeca nĩ thirikari ya Amerika. Akiaria mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid al-Fitr, Mudavadi augĩte ihinda nĩ ikinyu mabũrũri mambĩrĩrie kwĩrũgamĩrĩra hatarĩ kwĩhoka ũteithio wa kĩmbeca kuma mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Gũkĩrĩguo nĩ orĩtie ya Kenya macenjie mwĩcirĩrie wao wa ũrĩa megũkũria bũrũri hatarĩ ũteithio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Tunaweza sema kwamba the golden era of aid has come to an end. The golden era of aid has come to an end. Sasa haya mataifa yameanza kujiangalia kindani. Yale mataifa ya Europa sasa yanaanza kuona kwamba ni lazima wabadilishe bajeti yao, waanze kuchunga maslahi ya Waeuropa, sio maslahi ya mataifa la bara la Afrika, maslahi yao wenyewe. Na pia wameanza kuona kwamba waanze kujimudu zaidi kwa mambo ya kisilaha, kwa sababu ule mpango wa NATO unabadilika pia. Kwa hivyo kule Europa tutaanza kuona pia bajeti zinapunguzwa kwa mambo mengine na wanaongeza bajeti ya kujihami na silaha. Kwa hivyo ndugu na dada Muislamu na Mkenya mwenzangu, funzo letu ni nini? Funzo ni kwamba ni lazima sasa tuwe na mikakati ya kujitegemea. Etikia adini ya Itheramu maraokire mithigiti-inĩ mahoya-inĩ ma Eid al-Fitr ma kũhinga mweri mũtheru wa Ramadhan na kaunti-inĩ ya Mombasa. Etikia magomanire kĩharo-inĩ gĩa Tononoka makĩhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ wa ũndũ ũmwe na wendo na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka Akenya. Oho nĩ matarĩirie bata wa kũririkana etikia dini ĩyo arĩa matehotete mũtũrĩre-inĩ nĩguo mahote gũkũngũĩra Eid al-Fitr o ta etikia arĩa angĩ. Na mũthenya wa rũciũ nĩguo thirikari ĩcabithĩtie ngathĩti-inĩ yayo ta mũthĩ wa kĩbũrũri wa gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr. Leo ni siku ya Eid, tunahitaji upendo, tunahitaji amani, tunahitaji wenye uwezo waweze kuangalia ambao wasiojiweza. Dhumuni la wenye uwezo waweze kuangalia wasiojiweza, kwa sababu kila mtu afeel ile furaha. Haitakuwa sawa leo kuna mtu ni multi-billionaire, alafu kuna mtu atalala njaa leo siku ya sikukuu. Leo kuna mtu leo ndani ya jiko lake hajui atafanya nini. Kwa hivyo jamani, matajiri wahakikishe kila mtu leo awe yuko katika mazingira ya furaha. Kwa jina mimi naitwa Abdulrahman Yusuf, mimi ni kiongozi wa Somali community hapa Mombasa County. Natuma salamu zangu min al-Aidin wa al-Faizin, Eid Mubarak kwa Waislamu wote duniani, hasatan Mombasa. Nasema leo tumesali alhamdulillah hapo Tononoka. Wale wamesali leo na wale watakuja kusali kesho, yote ni sawa, sisi ni moja na tuangalie umoja. Eid Mubarak. Ndereba wa rori ya kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Kenya Breweries arahonia nguraro nini thutha wa rori ĩrĩa gũtwarithagia kũgũa itĩna-inĩ nĩ tu kuma taũni-inĩ ya Maĩ Mahiũ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũringana na mũnene wa traffic mwena ũcio Patrick Leweri, augĩte thutha wa mũtino ũcio mũingĩ nĩ ũhithũkĩire rori ĩyo
na wambĩrĩria gwĩthara na njohi ĩrĩa yuma rori-inĩ ĩyo thutha wa gũkĩria maabitha a borithi hinya. Oho augĩte njohi ĩyo ĩirwo yothe yathira, akiuga nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthuthuria kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtino ũcio oro ũndũ ũmwe na gwethana na njohi ĩrĩa ĩirwo. Na macio no matemo nĩ ũkwamũkĩra mangĩ wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kabisa. Goyo back to back. Mwendwa wakwa we nĩngwendete na ndoigo guonde mũtĩ igũrũ andũ othe maigue nĩngwendete oma mwendwa wakwa nĩngwendete mwendwa nĩ ndwaro kũrĩa gũtwaranagwo ndũkoime ngoro rĩngĩ switi mwendwa wakwa ndũgatũme maithori makwa hanĩ moime wene oyate witokore kerumi ati arũme matirĩraga ndarĩra nĩngũnyitwo Kabisa. Nucio kilimo switi mwendwa wakwa ukwenda gũikia iga borithi rĩthathita nimba watete vyo mwendwa wakwa ningĩ nĩ mbono akorwo ndajũĩ kĩrimo gĩa gwĩtua hanĩ mwendwa wakwa menye nĩ kĩũru gũkĩra kĩa mũciarĩre ndĩringa mũndũ anoru mwendwa wakwa athiĩ kwĩ mũka akayũhĩrio na thubu wa njege Goyo Metate. Below the belt. Now how to handle mena. Oh yeah. Irikanaga tokendana mwendwa wakwa gakuoga kukayoire iraka nyingi wahiũkaga nako thakuma thutha ĩndĩ tiga kuo niĩ ndendete nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ Rwĩmbo rũrũ rũretio nĩ Chege Watoto. Chege Watoto iraka nyingĩ mwendwa wakwa gagwetereirie kĩhuruto rĩu ũkũina nenoe toimĩte wanga nyita guoko mwendwa tirũritũ no merĩ na kuna guoko mwendwa ate below the belt. ũkũina neno toimĩte kĩrĩa Ruo rwa below the belt. Why? Heruo. gakuo kairaka nyingĩ mwendwa wakwa tũgũtũra tũkaigĩte mĩtwe-inĩ rĩrĩa thĩna woka agatũririkania thĩna mwendwa nĩ umagwo ningĩ ndũrĩ mĩri
Rachel Jenga akiwa Baghdad. Anyite wega toga kunje mwendo wakwa no menyerere ira kaitiko ime niko munyaka waku mwendo wakwa todo tiganeko yahetokaga mwendo anandikuone saya akua kaira kamo Hivi kama no Mureithi wa Nyika, pokea salamu mingi. Salimia waziri Mutahi Kagwe sana. Gogoyo diehard. Shomora. Yameshasemwa mengi sana, mpenzi wangu mie sitaki kurundia. Mgwana ni vitendo, mpenzi wangu. Leo ni leo, asemaye kesho mpenzi ni muongo. Machozi hayo yote mama, na yaishe, tulia roho zibame guruma. Mbwa mwitu huyo mpenzi wangu, ameishia jogora chamba hali wiki mjini. Joroge Junior photos arikore albago naruga nede terwe baroro monoro wa home wa maige gakuwa kaira kamo borogwe tetio ni shege wa toto. Nemukwada wanumo one more number. Yeah? Aterecho jagoro igati ya Iraq Baghdad. Yeah. Mwendo wae. Niene niera mewe. Na wale. Newe Juliet mama. Yeni fiyo. Yondo wagakuwa kaira kamo. Lege muno mzee wa nyumba 10 Lucas Mwangi akore akiamobi. Kwa dagaitherio muthuri TBO wa Kamau, former chairman wa kiama Kiambu sub county gaitheka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Todare mainda madani besa Grecia gana gotiro toro wito nawe Inoke kuna uma endo ini dotoraja Todare mainda makora matina garwipo Yondo ingawa mundo kurajera kwenge Ilengo inara tandewa doi buroni wade Nawana wega nitosigane mundo ajireoi Ikona bata ngarara nie nawe niwe mwisho Kena nasio digo di magira na duraiganera Itabatwara na mundo wete ye mito ya kwao Ando abutora ngoro magira na duranyenda Salome wa Fresh Meat Freddy haroiga kabisa. Yondo ingawa mundo kurajera kwenge Ilengo inara tadewa doi furori wade Nawana wega nitosigane mundo ajireoi Kona ebatangara niye nawe niwe mwisho Irata atera Pasta gatifa wa gitau kwero atia pasta Ngogoyo nerago kania mutungatiri
yondo inya mundo uragira kwingi tuyengo ina tadewa doi burori wade na wana wega nitutigane mundo ajiri oi ikona eva tangarara niye nawe niwe mwisho Mondogo toka Mount Gerard arauga memories are made of these kutoka huko Molo. Yondo inya mundo uragira kwingi tuyengo ina tadewa doi burori wade na wana wega nitutigane mundo ajiri oi kona eva tangarara niye nawe niwe mwisho Modogo to Pauline Mogore ukiwa Atlanta America atene yako mania atewene we moisha negwo kenyo mwage shogo maro igano gaitheke hinya wa mundu uragira koinge Sami wa Samteke kore na Kuru pipeline no gogo yara tata umuthe andona ikuru mokita koka message nyingi muno shira makura mwana wa Nakuru nimugaithekire andu wa Nakuru. Asanteni sana watu yangu ya Nakuru. Na mkumbuke kuweka pesa kwa Rembesha Maisha 525241 neyo pay bill number ugekira shirigiga na remo account ne mkigo inoro oturebesha. Ona mudogo to Shiro arajira esawa Esther Shiro akiwa kule Kampala na arauga agaitherio mtulivu na D akiwa Kariobangi. Thegio muno Shiro ugokare kuma Kampala Uganda. Tofage oria ukamukirwo tondu kuma Uganda gucoka Kenya ona kou no diaspora. Launch JetX, fly the skies and enjoy instant wins on Shabiki.com. Sahi ni kuenjoy wins 2 in seconds. Hakuna mambo ya kungoja. Kila kitu ni instant. Ingia Shabiki.com, cheza JetX, cash out in good time na uomoke teke na JetX. What's even better ni kuna 5% refund on all stakes the wiki kila Wednesdays. So cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Joker, the home of discount. Shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Ngugoyo netate. Kahinda thutha ondekie bara, twarwo nĩ ndayo guo niĩ ndingĩga
icio nĩ ũgũtũhe ndeto. Yeah. Ndege mono Ithagu Broker wekore Donyo Sabuk Oloswana Resort nĩkuo rĩra indo ciaku cia thigũkũ ĩno ya Gĩithĩramu na Kaithagu nĩ wathire wega. Yeah. By the way, Ithagu ekore resort, Oloswana Resort. Dare ina bar, kana ina club, resort. Tofauti neka. Alex wa Jamii Pishori ni wewe tia roro. Ndio no muheneti. We. Ithagu Broker. Othira Resort. Kapata. Okay, kwa modo resort. Omanya merembesho wa maisha. Yeah. Rakudira Resort, Donyo Sabuk Oloswana Resort. Oh. Legi wajiko wando wakoro nani ukwenda wethe ka resort. Moigane kore resort. Yeah. Monica Mamziwini. Kiabune kore resort. Kirenyagane kore resort. Karatina Nekore Resort. Yeah. MC Gashohe Gataga Nekore Resort. Jimmy Kerahe Kayore Nekore Resort. Amudurio goto Janovan Haumeto kore Maridi Kede kamono Janovana Guda wekere nyaga Kone kore resort. Gogoyo back to back. Atena ikuru gokoragwo na ke bar na restaurant gutire resort. Anani omo de igua ta igethia resort. Ate joro gutire resort.
Girigiri nä kå rä resort ngavana ngä å ka Robert nä wangania. Hurana na thina ucio kwetukira kuria kwarebesha maisha ikira ciringi 100 paybill number 525242 na account name Kigo Inoro kaundu kau karaguthumbura mwazi wa gwa Kongo hurane nako o riu ndero ngugeithia muno Kero wa OJ ndero ngugeithia muno na thengio ni gwikirira andu Inoro FM maigue gogoyo umuthe no raina gwa Kero OJ na rucio ni holiday, rucio ni Monday. Asante sana mheshimiwa Liza Muthoni Mbogua. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yau ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane.
Abe rugamira hau Musaimo rugamira hau mundu wa Jeri rwimbo ru ndiraigua tarura ingera uria ingienda reke nderugerie mwena uyu ungi yene kumbe umuthi ni mwisho wa mweri ona kaida kiririkana ati umuthi ni Sunday ya mwisho wa mweri wa 3 First May afare zishege ate Naivasha ne kore resort Muhaoka nyina ndi wothingataga githaka ndirenda nogio niwe ndoraga na maithori ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyunie katiga gukano na kadio rwimbo ruru rwetio ni Mheshimiwa Liz MC wa Kenyona nanyekacie kojoruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya morara gekurianiria ni makeruro manyungu tia no kajireo ni kokonyongerere thakame Mheshimiwa Liz Muthoni Mbugua kutoka Kenyona Ward Murang'a County arauga ndari anogio ni ithue ni wega mheshimiwa na ndukanetikire kunogio ni muingi na gutumira maru wadari ndukithoma ugaga ni munyaka mutihandite maigoya ni wagetaire ti pepa mundawe ni kunyarara no tamerithitie ndari ndaigaga kigina thi atene mwiritu mwiro simere kuria ndari umenagira ki wambere ndirugaga na wakere ndikimaga muthenya uria ngakima ngakuhe munduri miri munduri ugikaga ndia ngakuhe makururo mwendo menyeni kwendete ona korwo ndiyera ndiri undu ndegete gutura nguriragira ta mwana wa ngenge ndia nginya ugitikia ni ukuite wendo wakwa nuthu ruru gitukaga meci mĩingĩ gĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa irĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ ticho gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha Kenyona nĩ kũrĩ resort ngavana ngĩcera atatĩria Gogoyo resort nĩ kũrĩ Kenyona resort ona ngĩkũrũmĩrĩra mwendo atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyuĩ indemakinya makwawe kabaithire ndira na ndire nĩ ndagũikia moko kabisa thengio muno PMK kuma kuria Kiamba oranjera we Kiamba bururi utarengi Kiamba kae kwagĩire resort ndatigĩrĩire Kiamba no bar and restaurant PMK we na makiamba nĩ kũrĩ resort Shamora ndire ndanogio nĩwe Governor's favorite wakang'ethe muthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane one kuangwe kwambia no nani netokothi abai yorigwa re anderigwa tobe mbaneirie yorigwa re anderigwa tobe mbaneirie wanda daya mokurukudu togatomendeke wanda daya mokurukudu togatomendeke tothigwito mwea ngakobikie ureage musere kwamba simati ona musere
wambisori tothike mbembe ngakobikie nderasuswane wendo ndire ndigwa tou wona warega tuthi nengwa ya mubindo wandatha ya mukurukuthu tugatumendeke wandatha ya mukurukuthu tugatumendeke tothi gwito mwea ngakobikie ureage musere wambasimati ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie tothi ngagutembese kutusimusakuthi tothi tukathambire rũĩ rwa nyamindi wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke Ndire ndona ũngĩ tawe kuma rĩrĩa ndaciarirwe ndĩrigua njogoi na ngigua ndithi wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakobikie ũrĩage mũcere wambasimati ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie ugere ya buronje ngagotwire mababae tutethia gwa kanumbi tutekarete nengite wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke Yorigwa rĩa nderigwa tũbĩmbanĩirie wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakobikie ũrĩage mũcere wambasimati ona mũcere wambisori tothike mbembe ngakobikie nderasuswane wendo ndire ndigwa tou wona warega tuthi nengwa ya mũbindo wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakobikie ũrĩage mũcere wambasimati ona mũcere wambisori tothike mbembe ngakobikie tothi ngagũtembece kutusimusakuthi tothi tũkathambĩre rũĩ rwa nyamindi wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu, game ni za between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Easter, fill your table with joy and your hearts with savings.
Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discount. kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ mũndũ gwĩtwo Kerwa OJ oiga niĩ ngwenda kũigua ta Imagine rwa Mike Rũa thengiũ mũno na no ngũthaka nyĩmbo cia rĩrĩ Wangari wa Kambera ũmũthĩ ena Ngogoyo Sunday kũrĩa OJ Keno thengiũ mũno nĩ kũmanyitĩrĩra yeah. Nederwo Kenyona nĩgo koragwo na resort na nene mũno Kenyona resort Gatare it's big
Mr. Kuria haria turaverazin lagonoti niwe timekeeper witora jera kenda yatigia ndagika oro 12 tu kage karua. Yeah. Thegio Johnny wa Flamingo Resort. Umothe marisoti nimo marariakana. Ma umothe nĩ tũrĩa cia mũini ona ndirĩ ndona mũini mũtana umothe reka itũgũrĩrwo nĩ aini umothe wa icabua kabisa. Moragane waigua otiga moyondo toro bypass getawa digital tiga moyondo toro my brother. Omothe tũkũrĩa cia mũini
nĩguo rũaratwĩra twarĩa cia mwĩni itiũrĩte thengio mũno Kamau Casten kutoka Njoro Resort. Wiki ĩno ĩngĩ tũkarĩa cia matereba twarĩa cia matereba itiũrĩte nayo wiki ĩrĩa ĩngĩ ya gatatũ mũrĩe cia ngavana tondũ ona niĩ mũngĩkĩrĩa ciakwa kaĩ ciũrĩte nĩ tondũ wa public demand. Father Kim wa Kamũirũ Nyĩrĩ Gaithĩka nĩ ũndũ wa public demand. Gũkũthĩra ngari mĩhang'o ndĩgathira ndarenda gũkwarĩria wetiga kũrakara Ĩma nĩ wokire wagũthũkia hakiri matarania mangoro makwĩrigĩria mbia tiga kũrakara ndarenda gũkwarĩria ndũkae kũrakara ndũkamenere tu maũndũ mokire magũthũkia mĩtugo mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia. Father Kim wa kũrĩa Kamũirũ Nyeri County nĩ mũngogoyo sana etia ici no ngenda rwĩmbo rũcokerwo ũkanjĩra nĩ ngũrũcokera ona ngahĩtũka ngaigua ndũkangirĩre ona niĩ ngũcokerie mĩhang'o ndĩgathira gwĩthamba na kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua onayo nĩ mĩhang'o ya kũhũthĩra mbia mũndũ arakomotu kwa karota na mbia rũcinĩ akiuma rĩrĩa ngambĩrĩria mĩhang'o ndagũthiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndũkamenere mĩhang'o ya gwetha mbeca nĩgetha ture mbeca maisha ũtũũro thakare tũbeca ti tũru we mũndũ ena tuo tarĩu ũngĩikio ngiri 50 cia mbeca maisha ũrenda kũnjĩra ndũgũkena ũratũgekera bana wambage gũcũthĩrĩria ndũgakingwo nĩ mũtoko tengereire mbia tonga waboroni ndorere ndĩũkaigania wakwana ndoa mbia na itikagũra muoyo twaingĩ mahĩngiria nĩ mĩhang'o ya mbia nacio nĩ tũgatiga gũkũ thĩ tũkĩambata matu-inĩ kwa Ngai gũtitwaragwo mbia ikeno cia gũkũ thĩ ndũkamenere mbia. Osa banana sikia yondoka ũmũthĩ nĩ Sunday ya mũico mweri wa ĩtatũ thengio mũno Dr. Gashie PhD economist anasema enjoying the show. Dr. Gashie PhD na Salimia Kenyona 1 we are proud of her. Asante Dr. Gashie PhD na nĩ mwene tũrakerũra Hanel Kenywa wa Kirinyaga Coffee Society niwe wina ndahi na nowe muruti wa ihuti. Mr. Kuria harĩa Travelazin Logonoti nake niwe timekeeper witũ ũmũthĩ no kũigĩrĩra kahũtĩro na mũtikere kĩbico igĩrĩra kahũtĩro mũndũ ũcio ndangĩgũra ti mũtano ti mũigĩrĩri na mũtikamwĩra atĩ nĩ niĩ ndoiga okay ũngĩkarĩa cia kĩbico oh yes kayo kwenda atĩ mũndũ nyama chome yo yuma njega no ũraigua tegũbatiĩ kuongererwo kamũcamo makĩria mangĩmĩigire mwaki-inĩ hanini nĩngĩakorwo ĩna cama makĩria. Mũng'aro waku wa nyama choma njega nĩ unchomable. Yo, kiugo kĩu nĩ kĩa goro kweli, no nĩ njũĩ nĩ wamenya ũrĩa ngwendaga kuga. Mũng'aro waku ũretia makĩria. Mũng'aro makĩria nĩguo ũgũtuaga Mũkenya. Wĩna Pepsi hau guoko-inĩ gwaku, gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka.
garurira muthako waku na Pepsi hehu ithondekeirwo ria maikaraga maria ngaru makiria gura Pepsi umuthi. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Muciĩ watu ginotana na titagoko kumagwo nĩ thaa kenda cia muthenya. Maitũ ndarĩ na ũru, maitũ nĩ mwega, maitũ nĩ atũhete rũtha na akoiga ĩkwatĩ maitũ cokera nĩ ũndũ wa andũ a mehemehe. Ondo ndaigire itageka no gukararia maito hani alikenywa niwe wena ndahi ando gatunyotia dire mayo manene ngia ya miato negua nderirwo ne maito Kenya kereitina nikio kiigaga na kababa agikwira atia na baba kenjera wa mborindo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai ne kwate ithuĩ twĩna indo nikerurwo merutwo mirati na tunyuire nja atiri ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka Kuria tangathi aria mega tu Kenya Inoro Muciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ Igambo mĩnyoro kuwega ta ya tũnyoni Inoro Muciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ Inoro mĩaraho nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a no mathiĩte na mbere na kũharĩria icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kiumia-inĩ twerekeire. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, andũ aingĩ rĩu metereire kuona kana atongoria arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ makeyumĩria hĩndĩ ya icera rĩu rĩa President kuona kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kiumia twerekeire, atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru marĩ mĩhang'o-inĩ ya meharĩrĩria. Nĩ mwatũhe rũtha to support William Samoei Ruto manyoni ina moko andũ amũrũka nĩguo tũgĩthiĩ tũthiĩ ũguo. Kaunti-inĩ ya Murang'a rita rĩa mbere mũmbunge mũtumia Betty Maina makĩoneka kũnyitana na mũmbunge Mwamũre Sabina Wanjirũ meta meharĩrĩria ma kũnyita president ũgeni. No mwende ũkĩarĩkie project ino na iria ciambĩrĩirio nĩ Uhuru. Andũ matige kuga atĩ project icio tondũ thirikari ti mbeca cia mũndũ. Harĩa Uhuru ahotithirio nĩ Ngai gũki. Nĩ tũnginya tũthiĩ na mbere na project icio. Nĩ tũkwĩra president ndũkahingũre no yarĩa Uhuru kawambĩrĩrie njerũ. Na ingĩkora kwĩna gathĩna niĩ ndaumire ndika mũthondekaga mwĩ thĩiniĩ na mũcaragia kĩhonia mwĩ thĩiniĩ. Koguo niĩ kwa Dr. William Samoei Ruto nĩ ndaremirwo nĩ kwĩhitha nyũmba ya mũthamaki tiumaga tondũ maũndũ marĩa mothe turenda ma maendeleo na maũndũ ma barabara na maũndũ ma maĩ no gatũthire nyũmba ya mũthamaki. Atongoria angĩ arĩa manyitaga president mbaru nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi. Atongoria aingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ta mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua, Edward Mũrĩu wa Gatanga,
Joseph Munyoro wa Kigumo na Seneta Joe Nyutu manyitaga mbaru uria wari munini wa President Rigathi Gachagua riu gukiriga kana ni makeyumiria icera-ini ria president. Turathire hindi ingi handu kurai na mucamanio wa bunge othe ya Central Kenya. Abunge maretwo mucamanio aria maronania ati matirenda gu support thirikari maragagwo. Ndamona maredio ni makiuga matihetirwo gutire mundu utetirwo mucamanio ni guturi. Onake mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ari rita ria mbere gukorwo president agoka Murang'a matari hamwe kuona akoretwo agithiururuka Kiharu kuruguria tabarira cio thiwa na mbere gukirikana nicio President William Ruto arioke kuruguria Kiharu. Koguo ngona ni wega tuhinyie mbere no tukihinyagia mbere ri tikuga tutirorera bururi ndiye ngiri mwana siasa kana ni atia ona maundu maragiokanio makangora makanjehehia hau makanjikia na haha ni mutikionete kagitira nyitiriire we rekia kinengerwo mundu ungi ngauga ni sawa. Riu muingi wetereire na kinyi kuona kiria mugathi akamarehera. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Arĩmi iria itũra-inĩ ria Moroko ward-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mekugunĩka na mũtambo wa kũhehia iria ũrĩa gwakwo itũra-inĩ rĩu nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Na arĩmi acio maugĩte mũtambo ũcio nĩ ũkũhũra njeki ũrĩmi wao kuona matũire na mathĩna ma kũiga iria, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra rĩngĩ rĩarĩo gũthũka kana makarĩendia na thogora wa igoto. Gĩthũi wa Irimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gikeno gĩaikaria gũkũ kiumanĩte na kwĩrĩrwo kũrĩkĩrio waki wa thito ya iria ĩrĩa makire ĩndĩ makĩaga ũhoti wa kũmĩkĩra macini cia kũiga iria rĩrĩ ihehu. Twĩna ndĩri haha nĩtũrenda iria ritũ tondũ twĩna ng'ombe nĩtũrĩithĩtie tũthondeke ndĩri tuma na maũndũ maingĩ. Twacokia ngatho mũno andũ hakwa itũra rĩrĩ rĩa Mũrũkũ nĩtwakena mũno na ithuĩ tũrĩ atumia nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo mĩciĩ na nĩ ithuĩ tũrĩ mathĩna maitũ na mahinda marĩa ngabanoka nĩauga nĩagũtũhe mbegũ cia ng'ombe cia iria nĩgetha tũgĩe na ng'ombe cia iria tũhotage kũiyũria kĩganda kĩu na iria. Next week nĩkambĩrĩria gũkĩrĩkĩrĩrio tondũ nĩtwakĩte twamĩkĩte 1.5 andũ kũruta mbeca ciao no nĩgũtũteithĩrĩria ĩthire nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na development ya iria na ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ. Oho nĩmerĩirwo atĩ nĩmakwenjerwo ndũbũri ya maĩ o gũkũ ũndũ ũrĩa ũkũmahũmũra mĩnoga ya gwetha maĩ nĩamu rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matũra ma Laikipia marĩa magũmagĩrwo mũno nĩ ũnyihu wa maĩ. Kaũndũ kau nĩ twakaiyũkia na gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ tondũ borehole ĩyo nĩ gũtũteithia kũu kĩganda-inĩ kĩa iria na ĩtũteithia mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ gũkũ tũrĩ thĩna wa maĩ. In fact ndĩauga next week nĩagũtũma engineers cia gũthima maĩ na magoke Wednesday after Idul Fitr nĩgetha moka mathima maĩ thĩinĩ wa Mũrũkũ Dairy ground mangĩaga gũtũthima thibitarĩ-inĩ magĩkinya thibitarĩ-inĩ no tũthiĩ kũrĩ community arĩa marĩ nĩgetha maĩ macio menjwo nĩgetha mahote gũteithia Mũrũkũ Dairy mateithie thibitarĩ ori na mateithie wananchi a dairy. Gavana Joshua Irungu nĩ orĩtie aikari gũkũ gũthingatithia ũrĩmi wa iria nĩamu mangĩrĩithia mahiũ na njĩra cia kĩrĩu itũra rĩrĩ no rĩtuĩke rĩmwe rĩa marĩa mangĩruta iria rĩingĩ mũno Laikipia. Na tũiguithanĩrie na andũ a Salama that dairy is one of our main value chain ya ũtonga witũ. Niĩ ngũitĩrĩra na ngũinvest gũkũ na njĩra nene. One, mũthondekere mĩũki kure ĩno wega, njoke ndĩmũrehere mbegũ cia foda cia bomber grass, njoke ndĩmũrehere nyeki ĩngĩ njega ĩtagwo June cow. Inoro FM di kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kabisa. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane.
ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ nĩ merithĩ no mũndũ witũngũĩre na ũikaragio gwatĩire. Wa mbere nĩ gũciarwo we na nĩ waciarirwo, wa kerĩ kwerera thĩ tondũ ndũngĩgĩtũra thĩ. Kaiga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi ĩno nginya ũkamerera. Ndũkanatĩrĩre mũndũ tondũ tiwe Ngai, Ngai nĩwe ũtuanagĩra. Ona watonga wagĩa indo ndũgeterere andũ, ona ũrĩa ũtarĩ nĩ mũigĩre. Ririkanaga ũgĩciarwo marĩ njaganu arĩ kĩndũ, no ririkanaga ũgakua ũtige ikĩrĩo nĩ angĩ. Menyaga ũtanaciarwo no ũtanamenya thĩ, marĩa angĩ wĩragwo toĩ na marĩa na thĩna tawe na maũtigire othe. Indi wĩragwo ndũrĩmĩri ona wathiĩ na rũgũrũ gũkora noguo kũhana, ona warora na itherero guothe noguo kũhana. Gugoyo nĩ tate. Tiganĩrwo nĩ mbeca andũ andagĩ kemwe, ũrore mũthuri ũcio wone nĩ warika rĩrĩkũ, na nĩwe watũma ũndeke ta sumayo kana mũrigo wangu mwendwa kururania itu. Kururania itu kwenda kwa ngoko ukomaga rungu mwiretu muthaka garagĩra thome wangĩa ningĩenjera wendo ũitala ngari ningĩenda kunywa rithathi mwendwa nĩ kĩndũ hatarĩ. Kamũkora gwaku ũnjĩraga mũtirĩ ũndũ nĩ mũirĩtu ũngĩ mũrata waku akoragwo akĩenda, ũkanjĩra excuse ũkamumagaria ũgaikara nja mathaa maingĩ ũcokage ndĩ toro. Na nĩ ũru kĩndũ kĩa mũndũ mũrata ĩtimũtigaga, ndakũhe rũtha mwendo wakwa wanyenda nĩ ũkangora, kurura nange ainake amũharũrũka nange ningĩkwĩrĩra kĩraita ngĩona wanyenda nĩ ũkangora. Nĩo haha nĩo
utare na mbeca kuri indo nyingi njega murata itangiguru na mbeca menya ndukanerire aturirwo ni njira utire uheraga na riongi menya ndukanerire kabisa tikwenda kwa ngoko ukoma garungu mwiretu muthaka garagira thome wangea ningendera wendo muita thangari tikwenda kunywa rithathi mwendwa ni kindu atari ingenda eya elaso masumwe kula masumu masumwe Shesheni hakuwe nawe. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Smarter Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarter Bundle wewe sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kana urehe kugerera paybill uracokerio gicunje kia igana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Twika Smarter Bundle ne eiganite. Amukira 30GB o mweri ndagika magana mana cia kwaria kuri networks iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi no gacokerio gicunje kia igana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta kana gutuma besha na Airtel Money hari o ciringi 1000. Smarter Bundles ni ciganite kuhura thimu ku browse go chat na Airtel Money hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Min shabikina na deku plestena Jomoshe na Jet X Thino wa shabik.com Uthaka maita maria maige muno Wihotanire tado ariagi. My name is Hope Ligami na natoka Ruaraka na mimi mfanyi biashara. I've been an avid fan wa Shabiki, so I came across the Jomoshe na Jet X campaign whereby niliona the instructions nikaona they are manageable. One can stake with as low as 50 bob and I decided to hop onto the challenge and I was lucky to have the highest multiplier and posani kwa hapa leo as the winner wa 250,000. So I'll use the money to expand my business na pia I also had some stored projects at home, so maybe a fraction of the money pia nitatumia kuendeleza zile projects thanks to Shabiki. Nimejiomosha na JetX campaign ya Shabiki, so I'd urge the rest of you please hop on to that challenge pia nyinyi mjiomoshe. Wira no waku jiomoshe na JetX wihotanire gicunje giaku hari ciringi milioni 2 besha farifari. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ
utakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe kabisa. Nyĩmbo ici cietio nĩ Mũchai wa Kĩmani kũrĩa Juja akĩharagĩria ũhiki wake mweri wena. Ũcio nĩ Mũngogoyo. Ũcio ũhiki tũtingĩtĩra Friday mweri 11. Ate he mũndũ werũ ekũnyua kĩrĩti egũkinya kĩrĩti kĩgima. Baada he mũndũ ũngĩ nina kĩrĩti kĩgima. Kabisa. Rĩu akĩrĩ itua rĩega rĩa kwaga kwenda mũndũ nĩ ũndũ wa mbeca ciake. Kwĩmendaga mũndũ nĩ ũndũ wa mbeca ciathirarĩ. Kabisa. Ate ngatha ya Kĩrĩnyaga woiga atĩ enda akiwa na mũndũ ũgĩtwo Kennedy Wangari the great changer na wĩkũrĩa Juja. Geithia Mũchai wa Kĩmani mũno
niwe wetia rũrũ rwa Queen Jane ndagũtũmĩra na nĩ tũkũigua macokio ma Makibi James tondũ nĩ magĩtũmwo rĩ mathiĩ makora mwanake rĩ mamũkorire kũ na mamwĩrire atĩa tareke njĩkĩre rĩu tũigue tondũ nĩ mwatũmwo aini rĩ mwakinya kwa mwanake rĩ mwamũkora rĩ mwakorire mwanake ahana atĩa na mwamwĩrire atĩa ke tũigue macokio twĩra macokio makia ma mũigwe ira Queen Jane aratũmĩte aini akanie mwanake ũtũire mũthĩnagia na marũa maingĩ ma wenji no kuri watũtũmire nie Makibi James Timo na Mbũrũ na DK wa Wanja John Ndemethio na Sami Mũraya no Jimmy Wayune na Kenywa wa Thingira icio nĩ thweri nĩ ndĩrathĩtaũka watũtũma ithuĩ twacokanirie ndundu niĩ Makibi na Sami Mũraya Timo na Ndemethio hamwe na DK nĩguo tũkinya ndũmĩrĩri ciaku watũtũmire niĩ Makibi James Timo na Mbũrũ na DK wa Wanja John Ndemethio na Sami Mũraya no Jimmy Wayune na Kenywa wa Thingira icio nĩ thweri nĩ ndĩrathĩtaũka twarĩkia kũneo mbica ĩyo nĩ Jane no mũnyaka mwanake nĩ amenyekire Kenywa wa Thingira kiuga mũĩ mũno nĩ watima ona nĩ mũrĩmi wa ngano watũtũmire niĩ Makibi James Timo na Mbũrũ na DK wa Wanja John Ndemethio na Sami Mũraya no Jimmy Wayune na Kenywa wa Thingira icio nĩ thweri nĩ ndĩrathĩtaũka atĩ makorire mwanake nĩ gĩtonga kĩnene nĩ ta Alex wa Jamii mwanake rĩrĩa tuonire nĩ gũkena mũno makĩria nĩ kũmenya Mũraya Ndemethio DK hamwe na Timo na akĩmenya nĩ amenyana na India Kenya watũtũmire niĩ Makibi James Timo na Mbũrũ na DK wa Wanja John Ndemethio na Sami Mũraya no Jimmy Wayune na Kenywa wa Thingira icio nĩ thweri nĩ ndĩrathĩtaũka Hanel Kenywa niwe wĩna ndahi ndũkanyotie andũ akwa ndahi ĩkĩrĩnyaga na Hanel Kenywa wa kahũa nĩ aramũnyotia twamũyoro twarĩire na tũkĩnywa agĩtũceria macamba-inĩ make timaũnguro tinĩ ta yake yothe ikũgathĩrĩria Jane tũtiri yake watũtũmire niĩ Makibi James Timo na Mbũrũ na DK wa Wanja John Ndemethio na Sami Mũraya no Jimmy Wayune na Kenywa wa Thingira icio nĩ thweri nĩ ndĩrathĩtaũka mwanake ũcio ti taũni yothe nĩ yake 90% ya buroti nĩ ciake mwanake atwĩrire atũire ona mahoya ngaiteithia na tũrie Queen Jane mũthenya ũmwe wa mĩthenya no gakinya twaranĩrie tũrĩanĩre twĩ hamwe watũtũmire niĩ Makibi James Timo na Mbũrũ na DK wa Wanja John Ndemethio na Sami Mũraya no Jimmy Wayune na Kenywa wa Thingira icio nĩ thweri nĩ ndĩrathĩtaũka Bingwa Msafiri Charles Gitonga Nyange habari ya chuka ndugu yangu siku mingi hatujaongea Charles Gitonga Nyange Bingwa Msafiri ũrĩa tũngĩenda gũkwĩra Jane wĩigue mwanake
mwanake akwendete na ngoro yothe kiuria kinene twaremirwo gucokia ikana njeni wewe itanga riene watutubire nie Makibi James Timo na Moro na DK waja Johnny Ndemethio na Sami Muraya Jimmy Wayune na Kenywa wathingira icio nĩ thweri nendera thĩtauko wĩna mamu wa Kenya mũtiambire gũkinyithio kĩrĩti mwanake atwĩrire o mangai ya mũiga ndaenagia ngoro na ndericũkagwo agĩtwĩra mũthenya ũrĩa gakũwini ikiniki ya mbere no kwa mweri atũtũmire nie Makibi James Timo na Moro na DK waja Johnny Ndemethio na Sami Muraya no Jimmy Wayune na Kenywa wathingira icio nĩ thweri nendera thĩtauko rembesha maisha ikira igana rimwe kwa pay bill 5252 for account nĩ Mkigwa Inoro uture mbeca ngogoyo ĩgĩtataga uhane mwanake ũcio watimau mashamba mothe nĩ make kaundu kau karakogia ka 50 tuhurane nako o riu 5252 for 2 tekera igana riu one gavana wa ngogoyo agĩkũhũrĩra inua timekeeper witũ nĩ Mr. Kuria wa Travelers Inn Kuria Longonot na nĩ arenda kũgeithĩrio mũthuri wĩtagwo wa Gathira Longonoti na akendithĩria mũirĩtu wake wĩtagwo Veronica kũhona kwa naihenya. Quick recovery Veronica. Sabina Kajeri Esther Thadi Yori wa Metuba arauga mundu athiere muru agũkinyithio kĩrĩti yori nĩ wageire mbia ate mundu acera arĩ muru tu orie ha yori agũkinyithio kĩrĩti Kiani wa Mũthithi nĩ kore resort Nyanju ya Toireko na niĩ rĩrĩa ũgoka bypass gagũkinyithia kĩrĩti inua Gathire wa Wempa kĩrĩti kiumaga atĩa ndĩmakinyithia kĩrĩti onani. Asante Dr. Kamau Alanet nĩ ũgũkinya kĩrĩti Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duga, the home of discount. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ngugoyo nĩ tate. Kumanga tuohera no keringa thenge
ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkihĩra maithori Morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda choka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia nĩ ũngĩ ũgwetha we wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha tenere buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana one oguo akuĩtwo nĩ mũcabaĩ mũirũ wĩna tint akuĩirwo back left na magathiĩ Mombatha atĩ thigũkũ tiga kwĩyohora mwendwa ke ngũhe ũhoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbondi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore ndiakĩrĩte thaĩri hau caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi kana nduya Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Shesheni hakuwe nawe. Ngogoyo back to back. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa kũririkana mũthenya wa Jumamothi mweri 10 Januari mwaka wa 1987 rĩrĩa Thomas Kahoya wa Mbũgua na Susan Baire wa Mũtũgũti mahikanĩirie kanitha-inĩ wa Catholic Westland Kirungi Nairobi. Susan nĩwetĩkĩra gũtuĩka mũtumia wa Thomas mũteithanie nake kũrĩ ng'aragu kana bũthi ũtũro-inĩ wa muoyo waku wothe? Ĩĩ nĩndetĩkĩra. Nawe Thomas nĩwetĩkĩra gũtuĩka mũthuri wa Susan mũteithanie nake kũrĩ ng'aragu kana bũthi ũtũro-inĩ wa muoyo waku wothe? Ĩĩ nĩndetĩkĩra. Nĩ wega kabisa. Yeah. Nĩ oguo. Nĩ ũrĩkũ ũrĩa twĩrirwo nĩ athiĩ kũgũrwo kuma Kiambu nĩnyuo nĩ a mwana nĩnyuo ĩwa
ndaigua mũhiki kĩongĩ mbaire wa mũtũgũti kuma Kĩambu kĩrangari nĩnyu onenyuo nenyuo nenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo ĩnake mwana kĩoyo nĩ kahoya mũrũ wa mũgua kuma Gatangaro wanu nĩnyu onenyuo nenyuo nenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo Kairoro nĩruo tũgathĩa mweri inya kũrĩa kwa mũcai wa Kĩmani kũrĩa Juja onenyuo nenyuo nenyuo ndĩrĩ nyagacio nenyuo nenyuo mweri 11 ti mweri inya mweri 11 onenyuo nenyuo nenyuo ndĩrĩ nyagacio nenyuo nenyuo engari ciothe ithecetwo gĩca nĩ hingũrĩrwo gũkũ kwa mũgua mũrũ akahoya nĩnyu onenyuo nenyuo nenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo ĩna ciatonya mambe marathimwo gũkũ kwa mũgua maugĩrwo ngemi njagĩceceng'a nĩnyu onenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo ona Profesa Kivisho ũgekĩrĩrwo tondũ ĩno nĩ ya mwana onenyuo nenyuo nenyuo ndĩrĩ nyagacio nenyuo nenyuo mũturi wa mũiro wĩkĩrĩrwo na nĩ ya mwana onenyuo nenyuo nenyuo ndĩrĩ nyagacio nenyuo nenyuo engari ciothe ithecetwo gĩca nĩ hingũrĩrwo gũkũ kwa mũgua mũrũ akahoya nĩnyu onenyuo nenyuo nenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo ĩna ciatonya mambe marathimwo gũkũ kwa mũgua maugĩrwo ngemi njagĩceceng'a nĩnyu onenyuo nenyuo nenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo ĩmatikegwatie huho cia ngoma gũkũ kwa mũgua tũrĩ a kanitha nĩnyu onenyuo nenyuo nenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo ĩmahũrwo naguo maciare ihĩ maciare airĩtu maiyũrie mũciĩ gũkũ kwa mũgua nĩnyu onenyuo nenyuo nenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo ona Jeff Mũngo wa Waithĩra augekĩrĩrwo ya mwana nĩ ekũnyua gũciara gũkũ onenyuo nenyuo nenyuo ndĩrĩ nyagacio nenyuo nenyuo mũtiĩkĩrĩre Jeff Mũngo na nĩ ya mwana onenyuo nenyuo nenyuo ndĩrĩ nyagacio nenyuo nenyuo ĩmacuce wega matue wa ngũi na matue mbũgua matue wa mbũi na mũtũgũti nĩnyu onenyuo nenyuo nenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo ĩmacuce wega matue wa ngũi na matue mbũgua matue wa mbũi na mũtũgũti nĩnyu onenyuo nenyuo nenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo ĩna makia mwaki ndũkanahore gũkũ kwa mũgua mũrũ akahoya nĩnyu onenyuo nenyuo nenyuo nĩ a mwana nenyuo nenyuo one ogua na Ngai amateithie matikanaingĩrĩrwo nĩ Munjuga Kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa mũringĩire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane Ngai ateithie ihiko itikaingĩrĩrwo nĩ Munjugas kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Munjuga anyuaga kaũkĩ na arĩaga ini nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cuku waki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra
Mujuga ya kaharate. Naho ararĩa marigũ. Ketiga komoka na waigua teimĩrĩa nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Gũkũ kwagĩrĩire ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia ndundu kĩmatwaraga ndundu kĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Reverend Gashaja wa SK Matogota Gĩthũngũri gaitheka mũno mũtungatĩri nĩnjũĩ nĩ wendete rwĩmbo rũrũ ma thengia MC Ngaruya wa Tigoni orauga Ngogo ĩko top na Ngaruya witũ ndũgacemania na Munjuga kũu Munjuga anyuaga kaũkĩ na kanyama kororo yeah. Job Igariora. Kabisa. Arĩa marekire ũhiki mũthenya wa ira ona arĩa nĩ hĩndĩ marendana nĩgetha maikaranie ta mũthuri na mũtumia rwĩmbo rũrũ nĩ inyuĩ ndacagũrĩra tũgatigithanio nĩ gĩkuũ part 1 kũrĩ mũthuri na mũtumia kũrĩ kapo mũrekire ũhiki ira kana nĩ hĩndĩ mũrendana Murimo ria negotora no yungiga koro sigino
nacio nyoni ciakabĩte rũtumo nginya kĩanda mwendwa wakwa njeterera nĩenjĩra igua marwĩmbo kwagĩra gakinyire kwa mũciĩ ta ruoro rũgĩtema rĩrĩa hiti namba icokaga mĩciĩ nacio nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ciacuracuraga no nĩ itatũmĩirwo kanio ingĩ atĩ nyoni ciatumĩte rũtumo nginya kĩanda gĩkũyũ gĩcigo njega ngenagio nĩ ha maitũ wao mũtumia ũrĩ ikere aroraga na kamwena nyina wake nĩakenire ona ndirĩ nguraro mũtumia mwerũ mũno rĩkere kabisa arĩ riko-inĩ athekagwo na kamwena twetereire ndagĩka ya mũthia kwarĩ mũthenya wa kiumia ngengere ya ũrago aciari akwa makoretwo makinya ngĩra mwendwa kahinda gaitũ nako nĩ gakinyu tũikaranie ta atĩ mũtumia mwerũ mũno ũrĩ ikere cionyere guothe kwanungĩte o thakame japo ya ici nĩtemĩciĩ nĩ kuoya maiguĩte nĩ kwanwo mũndũ ũraikia banga mairo kenda twaheirwo gwa gũkoma nĩ mũthĩa Father Kim Gaitheka wĩko ũrĩa Nyeri Kamũirũ Father Kim mũpeane wa waheanire gwa gũkoma hĩndĩ ĩyo ya emergency 1952 mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũhĩ kĩrĩ kĩara kana nguo iria ciakwa cia toro nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa mũgaa Jumatatũ tũkĩrire ta maragĩte nyina ngira mwendwa tũrĩrara kangĩma nĩtuonire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya mũciĩ mwendwa tũgatigithanio nĩ gĩkuũ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. thutha wa ndagĩka 8 Jeff Mũga wa Waithĩra nĩegũka na ndeto ici atongoria thirikari-inĩ gũtetera mũnene wa mbirarũ na mũnene wa rũhonge rwa ũgacĩru bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria makoretwo magĩtũngio kambuni ya Royal Media Services Limited nĩyo nyene Inoro FM na Inoro TV gũcerera etĩkia a ndini ya Ithĩramu njera-inĩ nene ya Kamĩtĩ na atongoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a no marathiĩ na mbere na kũgacĩrithia meharĩria ma icera rĩa President William Ruto kiumia gĩũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Gugoyo nĩ tate
gioko kingi murata Nondo wandome liorandekeye Urangeria korwa nire ngoma Liganirwa niwe nduranyenda Na watate kuliganirwa niwe Ea watigire wathukia kiongo Na wendo waku imuro takigwa Mwendo ndingeriganirwa niwe Komandi nacio ndigũkũitha Na ngoma icio nĩwe wanjĩkĩrire Njokeria wendo wakwa ndagũthaitha Woi woi mwendwa njiguĩra tha Ate gogoyo nĩ rũĩ ĩrathikĩrĩrio nginya kũrĩa Also One Resort Donyo Sabuk ate marauga atĩa Ithagu Brook Ngorongoro nĩ buku mũrata Ngoro yathomekana ndarũbini Ona ndigũkwĩringĩrĩria kũna Woi mwendwa kotarĩ mũthaithi Woi mũrata koguo thikĩrĩria Rũĩ nĩ Ngai watuonanirie Tigana nacio marakũyoro Woi mwendwa nĩ ũiru maraigua Teresa Jones Diane kule resort Enjoy ni mundu kuhete oro Na mundu enjoy ni ndia kuhete ye Oro ide ya kwa mwendwa no enjoy Mwendwa ni ngotule yenu Ui murata kotari mudhaidi Kotaro no ya enjetio ni wendo I love you my darling Why don't you come back to me Nyĩmbo citũ kiumia tugaga nĩ kanitha na ngogoyo na kũigĩrĩra kũrĩa kware mbeca maisha igana rĩmwe 525241 nĩyo account number kabisa. Gogoyo ne tate. Akatorora gurufu emwe ndagika ici igĩrĩ itigarĩte tũmaikie mbere. Nani wako tayari? One yoguo ucio nĩ DK kwao nĩ Gatanga kũrĩa Murang'a County na no kuo gũgeithania tũrerwo Happy Idul Fitr nĩ andũ a kũrĩa Gatanga matongoretio nĩ Petra Jerry rũgũrũ wa KU Referral Hospital Shiro Chief Gatanga Queen wae aya kwĩna Queen Gatanga Gatanga Queen gaitheka Gatanga Queen Joroge Kaimenyi mechanic kũrĩa Thika George Josto Waweru officer Wilberforce Mwirore huyu ni mjenzi rafiki yangu sana Jeraine Plana Benson Karaoke Mwalimu Biden Maina John Arap Mwangi Mr. Harris Kenya Domi Mwene Gataga FIFA Mwangi Ithagu bro kwa muthe ararĩ raido cia resort Gathire wega ararĩ raido resort aya resort jimikĩrohe ina bar Rufus Bulls wa TC James Rock Karaoke Kerure wa Matuda Sugar 3 Gates Bogwa Juthu Mechanic
Kimanike Manjuru aya igua Kimanike Manjuru gaitheka muno Kimanike Manjuru ni ritwa ria kenganga gitawa digital tiga guthaka etagwo Kimanike Manjuru. Risk power sizes bar Sami breakdown wa mase broker ya muthaga broker ya muthaga gaitheka muno Cisco gaitheka Shirwa Apples Timothy Goge Amasako MG Computers Limited inyuothe mugaitheke ni akuria Gatanga Gogoyo Fraternity Gataga Gogoyo Fraternity matura moigaga ni marathija netha ikomisha hwaine monga ithiratura bururi hoikaire atia Itwa kuria tangathi aria mega tu Kenya Inoro Musie wothe uri Inoro Ndutugagia tuhiu Igambo minyoro kuwe gataya tunyoni Inoro Musie wothe uri Inoro Ndutugagia tuhiu Inoro hwaine. Atongoria thirikari-inĩ gutetera munene wa mbiraru na munene wa ruhonge rwa ugacero kurumirira mbukirira iria makoretwo magitungio. Kambuni ya Royal Media Services gucerera etikia adini ya itheramu njera-inĩ nene ya Kamete na atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magacĩrithitie meharĩrie maicera rĩa President Ruto kiumia-inĩ gĩũkĩte. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro ona nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ ateteire munene wa mbirarũ bũrũri-inĩ Charles Kaharĩri marĩ na mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa ũgacĩru bũrũri-inĩ Nurdin Haji kurumirira mbukirira iria makoretwo magitungio na muingi hamwe na atongoria ni undu wa kuingirania na uteti wa bururi. Na akiaria kanitha-inĩ wa IC makutano kaunti-inĩ ya Meru Murkomen augite eri acio mararutire mukana kurumirira campaign ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ya kwenda kũhamũrithia President William Ruto kuma ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ, akiuga na wĩigĩrĩrĩki wa honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ ndũnarika mũtondo-inĩ wa ngahĩha na wagarari wa watho. Forget about this thing. You are answering the Chief of Defense Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you. They are warning your country. They are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections, kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea, kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii, kuna mahali pa kushikwa na kufungwa. Onake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa akĩaria mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ateteire Kaharĩri akiuga arĩa maramũkĩrĩra nĩ arĩa mageragia kũgarũra thirikari ya President Ruto hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Tondũ leo ndaigire gũkĩrwo atĩ PDF majeshi ati ameongea siasa sababu amesema hata wale mnasema Ruto must go, ni haki yenu ya kikatiba, na kama mko na haki ya kusema hayo, mungoje wakati wa uchaguzi, muangalie kazi yake, mufanye uchaguzi kulingana na katiba. Naona wengine wamekasirika, CDF anaongea siasa. CDF hakuongea siasa, alisema vile katiba inasema. Kama unataka kuondoa kiongozi kwa kiti, kiongozi yoyote, hata mbunge, ungoje wakati wa uchaguzi ama ufanye reform kulingana na katiba. Lakini wale wanaongea hayo, najua walikuwa wameamini mwaka uliopita ati wamefaulu kupindua serikali ya William Ruto. Ndio sasa wameanza kwaya must go. Na mimi nimwambia mkisema Ruto must go, na mimi nasema Ruto must go forward with this transformative agenda for Kenya. Kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa nĩyo nyene ceceni ya Inoro FM hamwe na ceceni ingĩ cia radio na TV nĩcereire ĩtĩkia ndini ya itheramu njera-inĩ nene ya Kamĩtĩ gũkũngũĩra na thigũkũ ya Eid al-Fitr. Na ĩtĩkia acio nĩ matugirwo na indo itiganĩte cia kũrĩa ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Jathan Kamau aratarĩria.
Nikumana ikeno thini wa njera nene ya kamiti guku Nairobi hindi ria rutio ira the kambuni ya America ya Royal Media Services mathire thini wa njera na gutuga etekia githiramu aria mohetwo thini wa njera iyo. Mohamed Siadali ni munene wa maundu megi githiramu thini wa njera ino. Kwanza nasema minal aidin taqabbalallahu minna wa minkum saira al-a'mal. Leo ni siku ya furaha kabisa, Waislamu wanakutana kila mahali. Leo Royal Media Services wametukumbuka sisi hapa jela gerezani la Kamiti, walituletea kitu ya kuidi nayo, chakula ambao mimi siwezi toa shukrani zangu, lakini shukrani mtapata kutoka Mwenyezi Mungu. Ile fadhila na ile mema ambao mtapata kutoka Mwenyezi Mungu. Leo wanasherekea kiwa wako na nia na wanajua kwamba wenzao katika Royal Media wamewakumbuka katika kuidi na watajihisi ya kwamba wako nyumbani. Ni uteithia makandaire kuria gina oho aria ni airetu anini mateithikite makione kumateithia rere makongwira thiguku ya Idul Fitri. Wala itakuwa tofauti sana kwa sababu ile raisi na ile chakula unapata na ile mlelete sahi ni tofauti, kwa sababu zile tulikuwa nazo itaongezeka, ya kwamba kama ni mafuta zitaongezeka, kama ni sukari, kama ni ngano mlileta, watajihisi wa kwamba watakula chapati, watajihisi wa kwamba wako nje. George Beef Mukuzi mumemerekio wa bahari Ruguru Royal Media Services augete ni muthenya wa kurehe andu hamwe na gutangikira mathina mao. Furaha kubwa ya ujio wetu leo hii katika Community Maximum Prison ilikuwa ni kujaribu kuwapatia na kuwaonyesha upendo wenzetu ndugu ambao wamekuwa hapa ndani. Tunavyojua ibada inatuongoza kumshiriki Mwenyezi Mungu katika njia iliyo standard. So wenzetu pia katika mfungo wa Ramadhani hii wamefunga tu kama sisi, na sisi kuja huku ni kuonyesha kwamba ndugu zao kutoka nje kule pia tumewapenda, tumewathamini. Nimeri ranyitwa baru ni Marion Rioko kuma kambuni ya Royal Media Services. We came with some donation items just to show them love, care and that we've not forgotten them during this period. Kutoka Royal Media Services tunawatakieni nyote Eid Mubarak. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi jetago Jathan Kamau. Etekia adini itheramu kaunti-ini ya Kirinyaga ni matogeretie ikinya ria President William Ruto ria guteaneria mihango ya guthurimaga amwe ao mbere ya mahetwo ibande cia bururi. Matogerete ni kamishina wa kaunti ya Hussein Alaso maugite ikinya riu ni rikuhotithia ciana ciao kuoyaga ibande itekuhahithio. Amwe noguo ugite marita maabitha honge cia ugitiri ni meheanite gutigirira raia a mabururi mangi matina kugia wara na kwiyandikithia ta Kenya thutha wa mihingeo guthengio. Hapa kuna school living, hakuna birth certificate ya hapa hospitali, na saa nyingine imekuwa ngumu kupata ID. Lakini tunashukuru rais kwa ile amri alitoa, na sasa watu wanafurahia, wanapata ID, na hawa ni Wakenya. Na wale ambao wanapinga hii story ni watu ambao bila wakati uzuri. Lakini sisi tunajua hawa Waislamu hawa furaha. Na mimi administrator nimefanya kazi kwa utawala mkoa kwa muda mrefu, niko na miaka 28. Ninajua shida wale real Kenyans ambao kwa sababu ya jina wengine wanaitwa Mohamed ama wanaitwa Hassan, na hiyo inasumbua kupata nini ID. Lakini ile directive ya rais ya juzi imesaidia, na hakuna mtu ambaye, na sisi pia kama viongozi wa serikali tuko wa serikali kisha pia hakuna ile mtu aliye mimi kutoka Somalia ambaye atapata ID, kisha kwamba wenyewe ndio wanapata nini ID. Ihinda riu nake mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni uria uraharirie etekia cio ndia ya kuhinga mweri mutheru wa Ramadhan ni amoriti wona marike kwa ibande makeyandikithia mubango-ini wa SHA niguo makahota kwamukira motungata mega ma ugima wa mwiri. Ningeomba ya kwamba Waislamu wote tuje pamoja tutajiri mafamilia zetu, na nimefurahia sana venye rais akafanya ile waiver ya ID cards na tende pia ID cards, kwa sababu ID card yako ndio itakusaidia kujisajili kwa SHA. Kwa hivyo tukipata watu wengi Sei na Hassan na Mina amepata ID, pia watapata kupata matibabu kwa urahisi katika hospitali za serikali na zile za kibinafsi. Atongoria matiganite kaunti-ini ya Murang'a no mathiite na mbere na kuhariria icera ria President William Ruto riria akambiriria kiumia-ini giukite gitaro-ini kia Mount Kenya. Na tore Victor Kinuthia aratariria andu aingi riu metereire kuona kana atongoria aria manyitaga mbaru uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua ni makeyumiria hindi ya icera riu ria President kuona kaunti-ini ya Murang'a nio makoragwo mari aingi.
riri mutongoria wa bururi William Ruto atanyitwo gitaru-ini kia Mount Kenya kiumia twerekeire atongoria aria mamunyitaga mbaru mari mihango-ini ya mehaririria ni mwatuhe rutha tu support William Samoei Ruto manyoni inamo kwa ndwa muruka niguo tugithie tuthie uguo. Kaunti-ini ya Murang'a rita ria mbere mubunge mutumia Betty Maina makioneka kunyitana na mubunge Mwamure Sabina Wanjiru meta mehaririria ma kunyita president ugeni. No mwende ukiarikie project ino ni iria ciambirio ni Uhuru andu matige kuga ati project icio tondu thirikari ti mbeca cia mundu haria Uhuru hotithirio ni Ngai guki ni tonginya tuthina mbere na project icio ni tukwira president ndukahingure no yaria Uhuru kawambiririe njeru na ingikora kwina gathina ni ndaumire thika muthondekaga mwithini na musaragia kihonia mwithini koguo nie kwa Dr. William Samoei Ruto ni ndaremirwo ni kwihitha nyumba ya muthamaki tumaga tondu maundu maria mothe turenda ma maendeleo na maundu ma barabara na maundu ma mai no gatuthire nyumba ya muthamaki. Atongoria angi aria manyitaga president mbaru ni mubunge wa Mathio Edwin Mugo na Murunae wa Kangi Mapita Kihungi. Atongoria aingi kaunti-ini ya Murang'a ta mubunge wa Maragwa Miri wa Maua Edward Muriu wa Gatanga Joseph Munyoro wa Kigumo na Senator Joe Nyutu manyitaga mbaru uria wari munini wa president Rigathi Gachagua riu gukiriga kana ni makeyumiria icera-ini ria president. Turathire hindi ingi handu kurai na mucemanio wa bunge othe ya Central Kenya abunge maretwo mucemanio aria maraonania ati matirenda gu support thirikari maragagwo ramona maredio ni makiuga matihetirwo gutire mundu utetirwo mucemanio ni guturi. Onake mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ari rita ria mbere gukorwo president agoka Murang'a matari hamwe kuona akoretwo agithiururuka Kiharu kuruguria tabarira cio thii wa na mbere gukirikana nicio president William Ruto arioke kuruguria Kiharu. Koguo ngona ni wega tuhinyie mbere no tukihinyagia mbere ri tikuga tutirorera bururi ni ngiri mwana siasa kana ni atia ona maundu maragiokanio makangora makanjeheria hau makanjikia na haha ni mutikionete kagitira nyitirire we rekia kinengerwo mundu ungi ngauga ni sawa. Riu muingi wetereire na kinyi kuona kiria mugathi akamarehera. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Magana ma mathikueta kuma mugunda wa Rwaici wenjigo kumashwa Nairobi ne matafanĩtie mũcemanio wa mbere mugunda-inĩ ũcio thutha wa kuhota cira ũrĩa mahandĩte magĩtatia kũhamũrithio kuma cikaro-inĩ ciao mugunda-inĩ ũcio. Maugĩte harĩ bata thirikari ĩmahe ũgitĩri makiuga nĩ maretigĩra kũhamũrithio rĩngĩ nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa makoretwo makimeneria mugunda ũcio mata. Mwandĩkĩtwo Sam Njuguna nĩ ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩyo. Mathikuota a mugunda wa Rwaici wenji Kasarani ni matafanĩtie mũcemanio wa mbere wa oro mwaka kuma rĩrĩa mahotanire cira igoti-inĩ wa kũmetĩkĩria kũhũndũka mugunda-inĩ ũyũ. Rĩu magĩtaria nĩ mebangĩte gũcoka thanju-inĩ icio. Alifungicha ni mũikarĩri gĩtĩ wa mathikuota aya. Tumefikiana kwamba shamba yenyewe ni kubwa, sisi wenyewe vile beacon zilikuwa zimewekwa sababu ziliondolewa zote, bado tuna mlima mbele yetu ya kurudisha beacon vile zilikuwa, ndio ndiposa kila mtu apate kurudi mahali pake. Ndocio arwaire tureta riu tuheo tondu ni tuthigineire muno tondu na tariu mungenyo no uria ndirathie tiguo ndathiaga tondu no gukura ndiragikura na tutire twanero riu ni ngiuga thirikari ituteithie itunengere tiri ucio witu. Indi matariirie mariona wagagu wa uria mekuhunduka kuria metaga mucii magikuwa maya kuhithukirwo na kuhamurithio o ringi ni ikundi cia aria makoragwo makinyotera thanju ici. Riu ni ngahoya ihoya atiriri gwe thirikari hoya na twathurire etonyitirire tucoke mugunda-ini matuhe undu mangituteithia tutikarwo thie itu kwenda urithi bwega Ngai akowe mbere itu. Members wenyewe wamepropose wapate kuendelea, wamepigania hii tangu miaka na mikaka bila kuchoka, wakahakikisha tumefika hapo tumefika. Riu mendekithĩtie thirikari kugacĩrithia ugitĩri mwena uyu oro makendekithia gukinyio gwa tabarĩra cia uthii wa na mbere ta borithi mathukuru oro ũndũ ũmwe na mathibitarĩ na nĩguo macokererie mĩtũrĩre yao. Riu thirikari igwetha itucokie kuu na nitugukena muno marute thukuru na kira kindu nigetha tuthie na mbere. Kwina karia nima aroka ati nigetha atutunye mugunda kana atutunye iwanja citu uguo ni twahoya kwi raisi witu na Ngai we mwene atutongorie gutikagia na uici ucio kugia na uhoro wa guthie na mbere na njira njega undu murungireru undu wina gitio undu mundu wothe gukenerera mwanake muthuri mutumia. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Rwai Kasarani gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Arĩmi iria itũra-inĩ rĩa Moroko wodi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mekũgunĩka na mũtambo wa kũhehia iria
uria gwakwa itura-inĩ rĩu nĩ thirikari ya kaunti ĩyo, na arĩmi acio maugĩte mũtambo ũcio nĩ ũkũhũra njeki ũrĩmi wao kuona matũire na mathĩna ma kũiga iria, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra rĩngĩ rĩgathũka ona kana makarĩendia na thogora wa igoto. Gĩthui wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩkeno gĩaikaria gũkũ kiumanĩte na kwĩrĩrwo kũrĩkĩrio waki wa thito ya iria ĩrĩa makire ĩndĩ makĩaga ũhoti wa kũmĩkĩra macini cia kũiga iria rĩrĩ ihehu. Twĩna ndĩri haha tũrenda iria ritũ tondũ twĩna ng'ombe nĩ tũrĩithĩtie tũthondeke ndĩri tuma na maũndũ maingĩ. Twacokia ngatho mũno andũ hakwa itũra rĩrĩ rĩa Mũrũkũ nĩ twakena mũno na ithuĩ tũrĩ atumia nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo mĩciĩ na nĩ ithuĩ tũrĩ mathĩna maitũ, na mahinda marĩa ngabanoka nĩauga nĩ agũtũhe mbegũ cia ng'ombe cia iria nĩgetha tũgĩe na ng'ombe cia iria tũhotage kũiyũria kĩganda kĩu na iria. Next week nĩ kambĩrĩria gũkĩrĩkĩrĩrio tondũ nĩ twakĩte twamĩkĩte 1.5 andũ kũruta mbeca ciao, no nĩ gũtũteithĩrĩria ĩthire nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na development ya iria na ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ. Oho nĩ merĩirwo atĩ nĩ makwenjerwo ndobori ya maĩ o gũkũ, ũndũ ũrĩa ũkũmahũmũra mĩnoga ya gwetha maĩ nĩ amu rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matũra ma Laikipia marĩa magũmagĩrwo mũno nĩ ũnyihu wa maĩ. Kaũndũ kau nĩ twakaiyũkia na gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ tondũ borehole ĩyo nĩ gũtũteithia kũu kĩganda-inĩ kĩa iria na ĩtũteithia mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ gũkũ tũrĩ thĩna wa maĩ. In fact ndĩuga next week nĩ gũtũma engineers cia gũthima maĩ na magoke Wednesday after Eid al-Fitr nĩgetha moka mathima maĩ thĩinĩ wa Mũrũkũ Dairy ground, mangĩaga gũtũthima thibitarĩ-inĩ magĩkinya thibitarĩ-inĩ no tũthiĩ kũrĩ community arĩa marĩ nĩgetha maĩ macio menjwo nĩgetha mahote gũteithia Mũrũkũ Dairy mateithie thibitarĩ ori na mateithia wananchi a dairy. Gavana Joshua Irũngũ nĩ orĩtie ikari gũkũ gũthingatithia ũrĩmi wa iria nĩ amu mangĩrĩithia mahiũ na njĩra cia kĩrĩu itũra rĩrĩ no rĩtuĩke rĩmwe rĩa marĩa mangĩruta iria rĩingĩ mũno Laikipia. Na tũiguithanĩrie na andũ a Salama that dairy is one of our main value chain ya ũtonga witũ. Niĩ ngũitĩrĩra na ngũinvest gũkũ na njĩra nene. One, mũthondekere mĩũki kure ĩno wega, njoke ndĩmũrehere mbegũ cia foda cia bomber grass, njoke ndĩmũrehere nyeki ĩngĩ njega ĩtagwo June cow. Inooro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na riboti ya Gĩthui wa Wairimũ nĩ gũtũtirihĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 nĩ kwamũkĩra matamona cia handa thaa 11. Eno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kenare, andũ arĩa mendanĩte andũ maiguithanĩtie mata
Na thegio muno Gitiha Gogoyo Diehards, asante sana. Ngaithiri amwatuma Pauline Karaja wa Royal Media Services neshia Kenya. Atera tata ku Gitiha mugakena. Asanteni sana. Dikoshi Gogoyo thiaginya thina shara cia hwaine. Nigetha thutha ucio Jeff Kuria kaigira na Kererembe. Akajikia kageka DK getagwo Shiro Murata. request ya rere bororo etio ne Dr. Karo Wanjiru Karuga, ule wale deputy governor kule county ya Nyeri na ule wamuritwo gutuika PS. Yeni arenda roro rwa Shiro Murata alio kule ya Nyeri Dr. Karo Karugo. Eyo request yako kabisa. Egyo Brigadier Kimani atene yakuo ya Brigadier weka bereko
Gogoyo back to back. Kabisa. Mundu wothe muhure kireio eyumirerie na rwimbo ruru Shamura Thegio muno Brigadier Kimani we Moi Airbase Isli kou nĩ gũceragwo ndio kagũkua na Brigadier Kimani na thigũkũ thegio Karaja wa Ozone Resort kũrĩa Kiambu. Aya Kiambu kwenda resort Ozone Resort gacoma nĩ kaheu Karaja enua Kireio kihuranagwo muthenya kihuranagwo kainge tarwana no kuri urahurwo Kireio Gogoyo nĩ tate ate kuri undu uturaga mundu ngoro thiinie toyo wa kuhurwo Kireio Ongere na mbeca ciaku ndũngĩraigua ũru ũngĩgerete kũrĩa kwa mbeca maica ũgekĩra igana rĩmwe 5241 nĩyo account number account name kiugo Inoro ona kũhũra Kireio ndũngĩigua ũru tondũ wĩna mbia cia kumondo kuma kwa mbeca maisha. Hanel Kenywa wa Kirinyaga Coffee niwe wĩna ndahi na andũ akwa mũtikanyote muthuri ũgwĩtwo Kuria harĩa Travelers in Longonot niwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ Egetata Harokata Firamona Oimo Muranga wonka kina ngovu
Remona mwendo wa tene ndiro ino njire ogwo Odumira maruo koiga ati ni urenda tucokano Mandigire na maithori na ruo runene ngoro-ini Gutiga cembia ciaria kwaro kiceni kinyacite Nokiuga yakwa yaga na mambere ndugeikara Kwa mundu wacang'ana bangi ndira ciao nigurukaga Kabisa. Remona mwendo wa tene tarakuma mugoiri kinya Nyandarua ni mairo cigano tigite thoko kahuro Ngoma ciaku ni ciarora ati ciangandu wa enyeri Gutiga waerera ciana rungu rwa ikombe ta mbũri Nogĩciĩra ciũria kũrĩa ũrĩ cuge wathiĩke na ngobu Kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuo wendagio Na wathiĩ kuo nĩ gũkora nagi wa harĩa magumu mena kĩũnyũ Wambogo wa Kanoru Gaithania magutu Nyeri Muthoni ĩgĩkũruta kwanyu no ndaiguĩte wĩ wa gĩthemba ngĩrega gũkinya kinyĩra ngiuga kwĩyonera nĩ kwega Githĩ nĩ thĩna nĩgereire ti mũnyaka ndarĩ naguo Mwendi wa thaka ndacoyaga ndaticirwo nĩ ũthaka waku ngĩriganĩrwo nĩgũragwo ĩrĩ gĩcegũ nĩumagio nyambũri ũkũra ndatũngagwo nĩndekarangire na makwa Nguguyo nĩ tate Muthoni nengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake Wambũi okire handũ hakuwe karangire ngĩkaranga Onire kĩonge wanduta kĩnjahĩti kĩo kĩa mwere Kĩndũ kĩa mano mũnyaka mũrimũ wendirwo no Na wanina wĩkĩonge mwendwa wendo witũ nĩ wa tene Rĩrĩa maburi matokĩte twehumbagĩra macoya Atĩ kĩanjahĩti kĩo kĩa mwere Andũ agatanga nĩ mũigua ũguo kĩanjahĩti kĩo kĩa mwere Shomora Remona mwendo wa tene ndiro ino njire ogwo Odumira maruo koiga ati ni urenda tucokano Wandigire na maithori na ruo runene ngoro-ini Gutiga wacembia ciaria kwaro kiceni kinyacite Nokiuga yakwa yaga na mambere ndũgĩikara Kwa mundu wacang'ana bangi ndira ciao nigurukaga Kabisa. Muthoni ĩnengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake Wambũi okire handũ hakuwe karangire ngĩkaranga Wanina ciĩtionge wanduta kĩnjahĩti kĩo kĩa mwere Kĩndũ kĩa mano mũnyaka mũrimũ wendirwo no Na wanina wĩtionge mwendwa wendo witũ nĩ wa tene Rĩrĩa maburi matokĩte twehumbagĩra macoya Kwarĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo maburi matokĩte Mĩaka ĩrĩa andũ mehumbagĩra na macoya Tondũ na maburi moka na mũthũngũ Arĩa kũrĩa kĩrĩa-inĩ Andũ a kĩrĩa-inĩ nĩ mũgeithĩkire Nyoka biwa Easter Andũ a nyama kĩma maroiga atĩa Biacara ihana atĩa nyama kĩma Anthony Muriuki wa Gathigia Karatina gwĩ thayũ Nĩ hamũrĩaga kanyama Karatina Mũndũ wa Karatina nĩ hangĩigĩrĩra kahũtĩro Nguguyo back to back. Kabisa. Kwa oe, nika bushuna de mumo kanye, rosi mwe.
Ateiga iri muri ya Nyagondo ni kuri ya bypass. Oyo mwe haki ni athuka. Ainukagio tuko ni arume. Moimeta keno. Tenga project ya 250k weekly juu Shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by Sahi, ushindi in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings and withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Inoro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutaburo kwa irima cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiegu
Aneagua. Tusifu Mungu Baba. Kale ni kale. Anasema DJ Flash. Masharia wa Kenya Power kuma Kiambu County. Niwawedete ruru rwa Nadina, rwa Bilia Bell. Simon Wanyeki wanagwa mheshimiwa wa Korea Lake View Regio. Waboi wadhu, Gogoyo Diva.
Hata mzee wa nyama akiwa Pipeline Nakuru amefurahia sana. Asante baba Ian. Gikonyo wa thoko ya Kayole Waigarwe baroro ne pio Rocio ne thigoko by the way. Rocio totiraroka kana tigwa Njoroge wa Githĩnji. Oguo muthi no thie resort doimera. Yeah. Tusifu Mungu Baba. $52 for 2 ni kuwa turekera shiringi igana rimwe tukarembeshero maisha. Gogoyo back to back. Kabisa. Unirumie rumie na kulilia unite, unipeleke kwa mama atatupatia mali tungeondoa yalote. Mpenzi o mimi na wewe ndoa yalote. Karibu o karibu yangu. Sesa usinitese moyoni, naomba usinitese. Unipeleke kwa baba atatupatia mali tungeondoa yalote. Mpenzi o mimi na wewe ndoa yalote. Karibu o karibu yangu. Unirumie rumie na kulilia unite, unipeleke kwa mama atatupatia mali tungeondoa yalote. Mpenzi o mimi na wewe ndoa yalote. Karibu o karibu yangu. Etago shala mwana. Karibu yangu. Gogoyo ni tate. Usinitese moyoni, Nye boshito. naomba usinitese. Unipeleke kwa baba atatupatia mali tungeondoa yalote. Mpenzi o mimi na
lote